mandikitwo hahe na arutani birithi na no iguo ni andu anini muno ni gakundi kanini muno kando riu ndoro rataru kibira ndoro ranga oguo ri tene twathiaga kwendia iria kuu na kwendia thukuma oguo na kuu ndana ini sabaga twikira oguo na kuu twathiaga ri ndirakorire andu methe muno na ndio ni ate tungita mundu umwe gwatuika ati utonga wa bururi ni ukurite na njira nene muno gwatuika nginya World Bank ni rauga ni tutongire no nake mundu uria withi ni aciagite na njira nene muno hari andu eri tungita wa mbere etagwo Dr. Gashie na hari mwiri tungi wetagwo Winnie Kimotho ukumenya ndeto ino acio ni mami oyo biyo gutwika no ganima ni ithu tutoi mathabu uria mekagwo ma kibururi ona mundu ucio murai nake ha wetagwo Comba ri no akuhe horo ucio muno Comba ni mukari Comba ora ndaiguire akiaria horo wa maguta ri ni amoi aramenyaga muno no muthiri ni tukona ndagitari uyu horo wa mirimu ya kugwatanio muno makirie no ya ciega cia thiri na maundu ma mithemba iyo hatiri undu ungi rucio ni tugakorwo na mubunge wa kuria mwena wa Mwea nigetha agitwire mucere tondu Mwea ni mucere na mucere riu urerete kuguthwo haha kahaco-ini ri harathi atia haya basi karibu sana muthikiriria turore maria makirikuo no mbere ndaya muthikiriria reke nyambe nguthomere maya kana nguthomere thimo 13 muhari wa kenda ekugo utheri wa andu aria thingu ni gucangararaga no kimuri kia mundu mwaganu ni kuhorio gikahorio utheri wa andu aria athingu ni gucangararaga no kimuri kia mundu mwaganu ni kuhorio ukahorio ari thinashara ehitukitie ndagika 13 Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM kundu kuingi muthikirie ni gutanyitwo gukorwo kuri na kaheho urugari wa rero kiambatira nginya 24 uri coka gwe nginya 11 guku ni Nairobi Kiambu mwena wa Nyandarua County degree Celsius 20 uri coka gwe nginya 8 guku Kajiado 24 na kugwa 11 mwena wa Murang'a na Nyeri na Kirinyaga urugari wa rero ni uri gwa nginya 15 uri coka wambatira nginya 22 Garissa Mandera na kuria na Mombasa urugari wa batire nginya 25 uri coka gwe nginya 21 noguo niguo gutinda muthikiriria gena muthenya mwega Rĩarĩkana yure Inoro FM turio mbere na rucine rwa umuthi reke twambe tuheo ndeto njega ya kuma kuria kuri Rembesha Maisha ni wega tukwire uhoro wa ma na niwe igwiriire Jumatatu muthenya wa Jumatatu ni ndeteire mundu umwe ni tweteire mundu umwe wa kuma kuria mwena wa Surumak ni hakuhi na Kamae haria Nyandarua ucio ni broker ya misiri ciringi nuthu milioni muthenya wa ira Tuesday ninge mutumio mwari kuria Kirugo ya tauni ugwitwo Selina na keramukira nuthu milioni gutiramakania wi kwa andu magwitaga atia kana makoya atia ihi kiuria ni atiriri ni uingirite thiini wa Rembesha ni wiyandikithitie mahinda-ini maya ni moigiuga mega muno ma ukiyandikithia nigetha ucoke uthi maundu maku no thenya atigaria ndagika 5 korwo ugieterera kwiyandikithia kana kuingira thiini wa Rembesha ni kuga atia uroya thimo yaku ugathie haria huragira ukahinya *272*1# wahana tari kuhura hura *272*1# Deu wahuna tari kuhura hura niguo kuona kanyamu goka wikire pin yaku oguo ni kuga atia ni kuga ni waingira thiini wa draw na ni kuga ati ni warengwo mbia ati ni waingira thiini wa draw na iguru ri oguo ri ni kuga thainya yatigaria ndagika 5 uri umwe waria magikorwo na munyaka wa kwihotanira ciringi nuthu milioni by the way tari guthukite oguo ungianukira nuthu milioni ni manowo ni maundu ni moka wega hatiri undu ungi muthikiriria na tukuririkanie we ukoretwo ukiruta wira gwathirika kana we ukoretwo ukiruta wira ngurani hii ni maundu ma thitima hii ni maundu megie gutuma hii ni maundu megie ona maundu ma ngari na maundu mangĩ ta macio riu tathikiriria NITA metagwo the National Industrial Training Authority NITA ni ruhonge rwa
thirikari na nirukoragwo ruhitukitio kwitukira Industrial Training Amendment Act ya mwaka wa 2011 gukorwo tukiambambatiria murutire wa wira wa andu aingi thiini wa thirikari kana kuria makoragwo makiruta wira na toguo tugukorwo na makiheo maratathi ni makoragwo magithomithio wega level-ini ciothe cia industry ria ukoragwo muthikiriria na NITA ni makoragwo na honge ithano cia maundu megie gutuma NITA Textile Training Institute, NITA Nairobi, NITA Kisumu, NITA Mombasa, NITA Athi River na maheanaga ugi kana githomo gia kirathi kia iguru thiini wa electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction mundu uraka na toguo tukuri kothi ingi cia mwanya ta fashion design, hospitality and hairdressing orodumwe na beauty therapy. Ni makoragwo na kundu ngithomera part time na uthie kuo ukibodi mahinda mari mothe na ni makoragwo na kundu ungithomithirio nicio tutaga training rooms. Ni mathiaga ma workshops muthikiriria na ni makoragwo na recreation facilities kana recreational facilities ungihota gukorwo githoma wega. Riu mwaka uyu muthikiriria turari horo wigie September intake iria roka riu ambiriria kwiyandikithia wiyandikithie namba ni 0720 917 897 0720 917 897 nigi 0736 290 676 namba esho nisho ndakunegereria nigi no thie kwa www.nita.go.ke wiyandikithie oro riu wamukire kothi uheo maratathi uhote gukorwo kiruta wira utegucoka na thutha. National Industrial Training Authority tugaga enhancing skills noguo niguo ngihota gukorwo ugiikara cihandite wega thinashara kana thinashara ehitukitie ndagika 16 wona twacokereria nitugukorwo tugithio na mbere na kumurika maundu maria twina mutu wa ngima ni tuna maundu megie TB uguo ndugathenge mitambo ino no tugukorwo tukirora horo cio wigie kwamukira motungata ni oy mwarimu ati ungithie kuria gwa borithi kuria Kiambu taru kuria gwitu Kiambu police ukenda kwamukira utungata ni abstract ureda kana ki ureda niramenya wagene gukorwo gitungatirwo utekuruta orna thumuni ndugo ndiraiguire mundu gwitagwo David Oginde akiuga wathie gwa passport the same wathie gwa kibande the same wathie kwa bathi the same no riu akenya aingire ati maracungirwo kuruta ciringi 5,000 guthie na iguru ngiricio 5 guthie na iguru na ni iria itaroneka na in fact thirikari kono yuga tutikarutari ni haigiuga tondu motungata maya mothe ni magi thirikari motungata maria makoragwo mari ma mundu kiumbe macio matikoragwo na thina oro na hani kana kambuni ici cia andu kiumbe matire thina noguo kana ma thirikari ha ne ho thina mutheri tariu ni tuge tuwe kambuni teria murare ya Safaricom ungenda guthi ku register ni tuge urenda guthi ku register sim card njeru kana utungata wothe uguthie no hingirio ni andu meru teire muno taru ko kambuni yo ne ya thirikari kana hena undu uroka no wa thirikari no tungata thigithigire tungigomanaga nayo nduri wa meona riu karigwo thirikari kayendaga ate na nire na honge ici ciothe cia gutigane twatumikirwo riu wathie kuya passport githina wathie kuya gibande githina wathie kuya bathi githina nginya ndethi certificate kuratuika ati andu ni maretio kanyamu kanini yani nigetha ono wone utungata taito thina ungiona ndumiriri iciroka haru cineri no witikie tu ona keigua mundu ati aiyetwo ng'ombe wathie ku report kuiywo ni ng'ombe yaku ni njie na ni ura suspect no uyite na maundu macio no kinyo rute kanyamu nigetha na we muiye ng'ombe nigetha uthuthuririo ndaguthaitha ine ni githina na nitukihoka ati andu acio ni marakiigua na no turai na ndeto haha nawe ciengie kwagira muoyo bata tari utigani andu aria high profile tuiguikaga hanini ri tuigua hanini tari ungegoithio ruwi tondu kuri andu mana ikio ruwi na maundu maya mangiri uhoro waku wa githira no mundu riu gitanga muteti tari mundu rawirigite kurathwo mubunge wa were arathwo andu acio manyitirwo within no time no kuri andu angikure icagi-ini matunyitwo
indo ciao makoragirwo andu ao makarathirwo andu ao nginya umuthi uyu kihoto kiao gitiri giakinyanira muthikiriria ni kahinda kega thinashara ehitukitie ndagika 20 tugithina mbere ni tugucokerere tuthie kuria kwanita na wona twacokereria no gukuririkania umuthi ni muthenya wa Wednesday mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ni wega ngwire atiri wari thinashara na ndagika 21 mahinda maya riu ni mogukorwo ugiukira korwo ukigagura no korwo ukiruma kanyamu. Ni wega hindi uraria breakfast okorwo ni urebanga wega tondu riu maundu ni magikorirwo makiritohana na ona mari huthu kana maritu ni wagirirwo ni kwigagura kanyamu. Riu mutu uria mwega muno ugikorwo ni urarugire hwai ucoke uroke kuwigagura rucini ruru ni mutu mweru, mutu uthondeketwo na utaramu wa kiriu na mutu uyu witagwo Lea. Wona wagura mutu wa Lea, waruga ngima ya Lea, ni ukuona ati ngima ino ni ngurani na ngima iria ingi. Wa mbere kuria mbembe ciethagwo, uria mutu uyu uthondekagwo, ni ugutigirira ati waruma ngima iyo ona gitoero ndugukionera bata. Riu haha ni wega ngikwire ati umuthi wathie nduka-ini abotigirire ni wagura mutu wa Lea, tondu mutu wa Lea niguo mutu uria uri iguru muno. Na mahinda-ini maya turauga Lea familia na Lea, Lea watoto na Lea, Lea watoto jamii na Lea. Riu wagithie nduka-ini mutu ti ungi, mutu wetagwo Lea. Na ni wega ningi ngwire ati murimu mwe weria miuru muno thiini wa thi ni murimu wa TB. Kuringana na uthuthuria uria wekirwo thiini wa bururi wa Kenya mwaka wa 2023 uroiga ati murimu wa TB ni murimu thiini wa Kenya gwacamanirio na andu kana andu aria manyitirwo niguo thiini wa Kenya tu mwaka wa 2023 ni 97,126. Oguo ni kuuga atia? Oguo ni kuuga ati oroitha hari utuko na muthenya andu 11 ni moneka na murimu uyu wa TB. Murimu wa TB ni murimu gwati muno na reke njuge TB tikoragwo. TB ni murimu tere ingi no rehagwo ni bacteria. Riu ni wega ungeigwa wina kaundu uigue kaundu gataraingira na wega thie uthimwo murimu wa TB. Tondu wathimwo murimu wa TB ni ugukorwo ukirigitwo na warumirira uria wokwirwo ni ndagitari urumirire dawa wega ni takuga warigitwo no ukorwo ukihona na thina uyu ukorwo githira. Na njira nguhi murimu wa TB rekei tuwihuge muno. ndacoka nanie nguthie kuria kwa Nita nigetha njaririe we uraruta wira
na no wende gukorwo kiongongerera ugi makiria, no wende gukorwo no kiheo certificates. The National Industrial Training Authority NITA ni ruhonge rwa githirikari rukoragwo ruhitukitio na negatifa ikuhitukira Industrial Training Amendment Act ya mwaka wa 2011 gukorwo magikinyaniria gikiro kia mawira maria mararutwo ni andu ona gukorwo makinengera andu maratathi nigetha hote gukorwo gikinyukia ngathi thiini wa wira uria ukoragwo kiruta. NITA ni makoragwo na NITA igukinya o ithano. Hari NITA Athi River, ni hari NITA Mombasa, ni hari NITA Kisumu, NITA ya guku Nairobi, na ni kuri gitagwo NITA Textile Training Institute. Maundu maria ungithomera guku muthikiriria ni electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, na ni kuri kothi gita fashion design, hospitality and hairdressing, orodumu na beauty therapy. Muthikiriria horo uyu ni mwega na no twende uririkane ati ungienda kwiyandikithia September intake namba ni 0720 917 897, namba ni 0736 290 676, na uthie kwa www.nita.go.ke wiyandikithie oro riu no hote gukorwo githoma kothi iria ungienda. NITA tugaga ni National Industrial Training Authority, enhancing skills. Reke tugacere riu niguo tondu maundu mothe to gukiuga hihi ni guthukire rimwe ngiona gwikuru ni wagirirwo ni gukorwo ugikena, ugakorwo family yaku nayo ni irakorwo igikena, na kuria riu kurahatigia mahinda-ini maya kuri ungithie ukorwo ati thi yothe nayo ni murekete no guku Kenya kuria mwena wa Masai Mara. Masai Mara wathie riu ni hindi ukuona nguno ni hindi ikoretwo ikirite ciumite kuria mwena wa Serengeti, na riu ciarikia kuingira Kenya mutamburuko ucio wacio igithie niguo koragwo gitwo the 7th wonder of the world, modern 7 wonders of the world. Iyo ni imwe yacio, ona we ndukorwo uri umwe wa guciona. Riu ndenda gukunyitithania na View Travel nigetha no makutware kuria no korwo kiona na wone nyamu ingi no korwo ugikungwira. Ani magukubangira rugendo rwega muno, na namba yao ni 0703 254 254. Namba ya View Travel iria ungimandikira WhatsApp ini kana mahurire ni 0703 254 254. Njoke kwa NITA oro ringi ni twakuririkania ati ungienda guthomera kothi iyo koragwo gika no korwo wi mundu mwega nayo muno makiria no hote gukorwo ugikinyaniria maundu macio mothe. National Industrial Training Authority ino ni kana ruhonge rwa thirikari muthikiriria na ni ruhitukie gigatiba ya mwaka wa amendment ya mwaka wa 2011 gukorwo makiongongerera ugi na standards cia githomo ona murutire wa wira ona to murutire wa wira ni gukorwo riu turi na andu ega muno maraturutira wira kuria gugwitwo mwena wa electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, gatagati ga kothi gita beauty therapy, hairdressing, hospitality, fashion and design. Ici ciothe urarubuyo na njira njega. Makoragwo na kundu ngithomera ona no ukomage kuo mena full accommodation, training rooms, workshop na recreation facilities. Toguo tumuthikiriria namba ciao ni 0720917897, 0736296676, na ningine uthie kwa www.nita.go.ke. Mena NITA Athi River, NITA Mombasa, NITA Kisumu, NITA Nairobi na NITA Textile Training Institute. Uguo niguo makoragwo maikarite muthikiriria wewe ifange nigetha hote gukorwo githoma no thome maundu mangi guteithiriria na njira njega. Thinashara etukiti dakika 28. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out.
Shesheni hakuhe nawe. tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa Tuginotana. nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara. Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Muciĩ wa Tuginotana. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ngũkumio ya ciringi bilioni 11 kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen gũkũmithio na njĩra nene. Onjoria gũkũ Nairobi kũhatĩkwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre hamwe na marĩhi ma igoti na mũingĩ gũikia kabirũ atongoria arĩa mathuririe mĩaka 2.5 kana mĩaka 2.5 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Macio mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 28 na mũthenya wa ũmũthĩ itigarĩtie wega ndagĩka oro 5 nĩgetha timu thĩrĩrĩka maingĩre nĩguo tũgũkorwo tũgĩta mũhotani wa ciringi nuthu milioni kũrĩa gwa *272 *1# *272 *1# warĩ ha ciringi icio igana rĩmwe mũthikĩrĩria. Rũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya 500,000 Kenya shillings nuthu milioni mbeca cia gũgũkinyũkithia ikinya rĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku. O rĩngĩ mũthikĩrĩria ndagĩka ici 28 itigarĩte wethi na mbere na kwĩgũrĩra voucher o ũkĩrutaga mawĩra maku. Mũhĩa wa Maina, karibu sana. Thank you muno Jeff Kuria muri na mwarimu Mucwe. Karibu sana. Thank you. Nĩ ithaa rĩa kũingĩra magathĩti. No gĩthurano rĩ ti mĩaka 2.5 nĩ mĩaka 2 na thikũ 4. Oh, okay. Tarĩki 6. Mũthĩ nĩ tarĩki 6. Gĩthurano gĩgekwo tarĩki 10 wa kanana 2027. Ũguo nĩ ta kuga Friday, Saturday exactly tũgakorwo tũtigĩtie mĩaka 2.
haya hau ni haria ugaga tukutane kwa debe hatiri undu ungi. Reke tuingire ngatheti-ini ya Taifa Leo, na ngatheti ya Taifa Leo irauga kuria ungumania ukirire na njira nene. Kaunti ĩrĩa ĩtongoretie nĩ Uasin Gishu harĩ mũndũ ũraruta ciringi 25,000 o mũthenya. Kaunti ya Baringo 16,000, Embu 12,000, Homa Bay 12,000 na Bomet 11,000. Arĩa matongoretie mũthikĩre nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na 47%, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ 19%, kũrĩa kwa mbeca 5.8%, kũrĩa mĩgũnda-inĩ 4.7% na kũrĩa kwa gĩthomo 4.1%. Arĩa matongoretie kana rũhonge rwa rũtongoretie nĩ rũhonge rwa birithi na 38.2%. Onakuo kũrĩa kũrutagwo mbeca cha lazima kana no nginya nĩ kũrĩa gwa Teacher Service Commission. Mararuta kana metagia hongo kana metagia mbeca cia ihaki mategwĩtigĩra oro na hanini. Ndaigathe page 1 ndaigira kũrĩa gwa dondoza hapa na pale. Hari mũndũ ũrerwo aonywa kwa kwenda kwa mganga usiku akiwa mlevi chakari. Mũndũrũme ũmwe nĩ athiĩte kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũganga gũkorwo akiuga no ende mũtumia wake acoke, na athiaga kuo mũrĩu na njĩra nene mũno. Arerirwo ithaa rĩrĩ ũkaga ti ithaa rĩaku, nĩ ithaa rĩa mapepo na arogi, no tũtikwenda mũndũ mũrĩu oro na hanini. Mũganga aramũkĩrĩire na aramũingatithia na njĩra nene mũno. Kũrĩa Maraba kuo hari mũndũrũme ũmwe ũmakĩte mũno nĩ tondũ arekire ũhiki juzi na mũtumia wake arathi harĩa anyuaga njohi, na athiĩ ho arauga airĩtu arĩa makoragwo magĩkuhĩrĩria mũthuri wake mamwĩmenyerere mũno nĩ tondũ nĩ hĩndĩ arahikanirie. Atishia vipusa kwenye baa wasimnyemelee mume wake. Nĩ ndaigathe ngathĩti ĩyo ya Taifa Leo na ndagũkora ngathĩti-inĩ ya Business Daily page 1. Gatheti ya Business Daily muthikiriria uhoro ũrĩa ũhetwo rito karatathi-inĩ ka mbere nĩ sako igana rĩmwe rĩa 50 iria ciorire na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 na milioni 300 cia rũhonge rwa Cusco rũrĩa rũkoragwo rũkĩramata kana rũrĩa rũigithagio mbeca nĩ sako ciothe. Sako 42 nĩ cia kuma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩ na 35 gũkũ Nairobi, Rift Valley kũrĩ na 36, kũrĩa kĩrĩma-inĩ 21 na kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩ na sako 16 ciothe cionganĩrĩrio na mamilioni ma mbeca iria ciagire kũrĩha nĩ ũndũ wa kũhara igagĩcũngĩrĩra sako ĩyo kana rũhonge rwa Cusco gũthiĩ hathara ya ciringi bilioni na milioni 300. No he rũgano rũngĩ rwa ngucĩrĩria maitho rwĩ karatathi-inĩ ga 6 tondũ rũu nĩ rwahutia andũ aitũ a kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Kambuni ya East Africa Breweries hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩga kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ umithio kana baita ĩrĩa ĩrathondekire harĩ ihinda rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025, ithabu-inĩ rĩayo nĩyoigire nĩ yathire hathara ya gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana harĩ wendia wa njohi ndũrũ kana iria ciĩtagwo spirit. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya EABL wĩtagwo Jane Karuko, aroiga hathara ĩyo ĩroimanire na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũkorwo andũ rĩu nĩ magire mbeca na manyuaga njohi cia ndũgũgio. Thikĩrĩria wĩigue kũringana na Karuko, aroiga andũ thutha wa thirikari gũkorwo ĩrikĩte mĩhuko-inĩ yao na makarengwo mbeca nyingĩ macia igoti hamwe na marĩhi mangĩ marĩa andũ marengagwo, rĩu andũ matigirio na tũbeca tũnini mũno ũndũ matangĩhota kũgũra njohi ĩrĩa njega, magathiĩ kũnyua njohi iria ngananie. Nĩ ũndũ ũtaroima kambuni ĩno ya EABL mbeca ũroima nginyagia thirikari igoti, gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana 60% ya njohi ĩrĩa ĩnyuagwo Kenya nĩ njohi ngananie kana njohi ya ndũgũgio. Nyambe gũcokie kũrĩa tũmenye ũrĩa share ireka na thũgũrĩ ya mbeca thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK. Tũima hau tũgũtwarwo nĩ mwarimũ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye nĩkĩ Amerika ĩrendera Kenya. Bũrũri kana euro ĩrũgamĩire ciringi 149 ĩgĩcenjania na mbeca cia Kenya
pound ĩrĩ ciringi 171 na thendi 6, nayo dola kũu auga Amerika nĩ tũgũkorwo na ndũgamano nao marĩ na kana maracenjana na ciringi 129 129. Ndatigana na icio rĩu ndakora mũrutani arĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere na kandĩkĩtwo na ndemwa nene mũno na ma-president merĩ wa Amerika na wa Kenya. Ruto on US radar. Nima rũgano rũu nĩruo rwĩkĩrĩirwo mũno ngathĩti-inĩ ya The Standard na no ruo rwĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Daily Nation ta tũthomere headline Jeff. Irauga US probes Kenyan officials over RSF links abductions. Nĩguo ndũgamano nĩ nene mũno rĩu twerekeire kuona nĩ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri mũnini wa Kenya na bũrũri wĩ hinya mũingĩ thĩinĩ wa thĩ ũyũ nĩ bũrũri wa Amerika. Kũrĩ June kana kũrĩ mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire na nĩma kwarĩ mweri 24, Kenya nĩ yambatĩririo ngathĩ mũno nĩ bũrũri wa Amerika na ĩgĩtuĩka nĩ a non-NATO ally. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ waingĩrire thĩinĩ wa mabuku ma kĩriga wa Guinness thutha wa kwamũkĩrwo ta bũrũri kĩũmbe thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gĩa Sub-Saharan Africa ta bũrũri ũrĩa ũgũkuhĩrĩria US mũno maũndũ-inĩ megiĩ mĩbango ya kĩmbara, maũndũ-inĩ megiĩ nginya kũheo mbia nĩ Amerika nĩgetha marutage wĩra hamwe wa kĩmbirarũ. Rĩu gũkĩrĩ gũkinya hau bũrũri wa Kenya nĩ wagĩire na ngumo nene no gĩkorwo ũkĩambatĩra na njĩra nene mũno. Gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ a major non-NATO arĩ nĩ kuuga atĩ kũrĩ mwaka wa 1949 nĩguo NATO yathondekirwo. NATO nĩ kuuga North Atlantic Treaty Organization. Nĩ mabũrũri mebangire thutha wa mbara ya kerĩ ya thĩ yothe na makiuga atĩ mabũrũri maya marĩrutaga wĩra hamwe na mũndũ angĩkahutia bũrũri ũmwe wa maya nĩ ahutĩtie bũrũri ũyũ ũngĩ. Rĩu Kenya nayo nĩ ĩrahithĩtwo njegeke-inĩ ya Amerika na nĩguo ĩrenda gũthuthurio wega nĩgetha ĩmenyeke kana nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara haha kana ndĩagĩrĩire. Rĩu gũkĩrĩ ũguo bunge ĩrĩa nene mũno kũrĩa mwena wa Amerika ĩtagwo Senate, nĩ harĩ senator ũmwe wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Republican wĩtagwo Jim Risch. Jim Risch nĩ atwarĩte ndereti thĩinĩ wa bunge nĩgetha Kenya ĩmũrĩkwo wega na ĩmenyeke kana nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ haha kana ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ ti Jim Risch na ũyũ nĩ senator wa Amerika, ĩno arĩ bunge ĩrĩa ya igũrũ mũno kũrĩa mwena wa Amerika, aratwarire ndereti ĩno nĩ kuga ongorwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ Senate nĩguo minister kana secretary wa defense, secretary wa maũndũ ma nanja na secretary wa kĩgĩna thĩinĩ wa Amerika makũheo thikũ 90. Maheo thikũ 90 nĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa marerwo kana nĩ mama, no ngorwo nĩ mama macokie thĩinĩ wa bunge ĩyo ya Senate. Wona macokia thĩinĩ wa bunge ĩyo ya Senate, ningĩ nĩ gũgũkorwo nayo bunge ĩgĩthuthuria na thutha wa thikũ 180 riboti yume kana Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ĩmwe yao kana ndĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Kenya ĩkoretwo ĩgĩthitangĩrwo marĩa maranjia kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo ngoga ĩno kũrĩ June 24 mwaka ũyũ ũrathirire nginya ũmũthĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanagĩra na gĩkundi gĩtagwo RSF, gĩkĩ gĩtagwo Rapid Support Forces, nĩ gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine nĩ bũrũri wa Amerika ta itoi cia ngathĩ ya igũrũ mũno. Na njĩra nguhĩ gĩkĩ gĩtagwo a terrorist group nĩ ũrĩa ĩkoragwo gĩkĩnyamaria andũ kũrĩa mwena wa Sudan, na Kenya nĩ ĩratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ ona nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitwo ũgeni gũkũ mwena wa Nairobi nĩ President Ruto. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kũragĩtuĩka ndeto ĩno ĩgĩthuthurio, bũrũri wa Kenya nĩ ũkweherio thĩinĩ wa ngoga ĩno na nĩ ũgũkorwo ũkĩeherio na njĩra nene mũno kana ũkĩagĩrwo gĩtĩo mũno nĩ mabũrũri marĩa manene. Nĩ kũratuĩka atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Swiss Aid Investigation, Kenya nĩ bũrũri ũkoretwo gĩthambia mbia mũno
na muno makiria ugikorwo na gold kana thahabu ya ngungo ikigerera Kenya na yumite kuri icigo iria ikoragwo na bara kuma bururi-ini wa Sudan, DRC, Ethiopia na South Sudan. Ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ bururi wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na mabũrũri ma China, Russia na Iran. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩno ya Jim Risk nĩrenda ndũmĩrĩri na njĩra nginyanĩru na njĩra nguhĩ details iria ciagĩrĩire ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na China, Iran na Russia na maũndũ marĩa makoretwo makĩnyitanĩra namo na nĩ mambia cigana na nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩingĩrana na njĩra njega. Ũhoro wĩgiĩ wa bũrũri wa Amerika gũkorwo ndwendaga andũ maragia mũingĩ wao nĩ ũratũma ndeto ĩno nayo ĩkĩrĩrwo mũno atĩ bũrũri wa Kenya no ũkorwo wĩna thĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩnyamaria mbeũ njĩthĩ magakorwo makĩnyitwo kĩa hinya ona angĩ magakorwo makĩũragwo. Ningĩ nĩ kũrĩ ndeto ĩngĩ ĩrarorwo kana hihi nĩ harĩ mbeca ikoragwo mĩitũ ĩrĩa yakorwo ĩkĩyambia ĩkĩnyamaria andũ ya ikundi cia kuma kũrĩa Sudan, na aya nĩ andũ kĩũmbe a South Sudan akuma nginya Somali, kana kũrĩ mbeca ciumaga mwena wa Somali ikundi iria ikoragwo gũkũ ta Al-Shabaab igakorwo ikĩhithio gũkũ mwena wa Nairobi. Hangĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wa maya, Kenya rĩu nĩ gwĩkora ĩhaceke na nĩ gwĩkora ĩkĩeherio thĩinĩ wa NATO arĩ. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa ndĩrona rwĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na ngũririkanie atĩ rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 45 kuga ciatigara mathaa 3 na ndagĩka 10 tũgwĩtĩre ciringi nuthu milioni we ũgeretie kĩoe thimũ yaku harĩa ũhũragĩra hihinya *272*1# thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 wahota gwĩkora na mweke ũyũ. Ngathĩti ya The Standard nĩ wega mwarimũ mũcwe nĩ gũtũhinyĩria kuma karatathi-inĩ ka mbere, na ona ũhoro ũcio nĩ ũkũigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1. No karatathi-inĩ ga kerĩ kũrĩ na kamĩtĩ ya mbunge irenda minista wa kĩgĩna John Mbadi oro hamwe na mwandĩki mũkaru gwĩtwo Chris Kipto makorwo makĩrutwo kuma iturwa-inĩ ciao. Maracukĩrwo mahĩtia ma gũkorwo makĩnyarara matua ma mbunge tondũ nĩ metĩtwo thabarĩ ciganona gũthiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca na mũno kũrĩa rũhonge-inĩ rwa Kenya Power, ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa thitima hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari, nginyagia ũhoro wĩgiĩ thitima na hinya wa kũhũthĩka, no nĩ maregete gũkorwo magĩthiĩ gũcokia ciũria. Ũrĩa tongoragia kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka etagwo Mheshimiwa David Kosing, nĩ wa kũrĩa mwena wa Pokot ya mũhuro, aroiga aya erĩ nĩ makoretwo makĩagarara thamanji iria marutĩirwo nĩ mbunge na marega rĩngĩ gũthiĩ mbere ya mbunge ĩyo nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Karatathi ga gatatũ, ngathĩti ĩno ĩratũmenyithia cia mwanake wĩtagwo Shadrack Omondi Okindo na rĩtwa rĩa konanio etagwo Honorable Mosquito. Nĩ aranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira thutha gũkorwo ekĩrĩte video mũtambo-inĩ wa ũkinyanĩria wa TikTok yekĩrirwo tarĩki 1 mweri wa kanana agĩtetera atongoria gĩkundi kĩrĩa gĩta FBI. Marĩ maabitha kana marĩ thigari, ũmwe wao etagwo Patrick Osoi na Hiram Kimathi oro hamwe na Jackson Kihara. Thigari iramũgĩririo gwake kũrĩa mwena wa Mombatha, iroiga ciakinya gwake nyũmba nĩ irakorire arĩ na nguo cia matũra tũrĩ ihana ta cia jeshi, na marerĩkana nĩ makoretwo magĩthugunda ciĩko cia ũtoi wa wĩkinaĩ. Nĩ arakorirwo akĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, arahingĩrwo ceceni ya borithi ya Gigiri na aracoka aratwarwo igoti-inĩ rĩa Kahawa, kũrĩa maabitha a mwena wa thitango matongoretio nĩ Harrison Kiarie, Kennedy Owanyi na Fatuma Mohamed marahoire igoti rĩkorwo rĩkĩmũhingĩra thikũ 14 nĩguo akorwo akorwo akĩhingĩrwo thikũ 14 cira ũtanathiĩ na mbere. No kuona acirithania igoti rĩu rĩa Kahawa Richard Koech na Gideon Kiage matirarĩ kuo. Mũcirithania ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ rĩu rĩa Kahawa aretwo Maresa Opondo na nĩ aroigire cira ũyũ ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Thirikari ĩroiga gĩkundi kĩu kĩreta FBI nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na muoroto wa gũthoga thayũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Icio nĩ ndahinyia karatathi ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndaingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ ga gatandatũ. Mbunge nĩ yendekithĩtie gũkanjwo gwa kandarathi ya ũngania wa mbeca cia motungata kũhĩtũkĩra mũtambo wĩtagwo eCitizen
thutha wa audit report kuonania atĩ kũrĩ na ũici kana hathara ya ciringi bilioni 9.4, na riboti ĩyo ya mwanya kũgerera kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩtagwo Public Accounts Committee nĩracokire kuonania ũrĩa Akenya marĩhĩte ciringi bilioni 2.6 kũhũthĩra mũtambo wa mũndũ kĩũmbe kambuni ĩtagwo Webmasters Kenya Limited. Toguo tu riboti ĩyo nĩronania atĩ mbeca iria cirarogotirwo irathamagĩrio akaunti-inĩ ĩmwe ya bengi ya Equity ciringi bilioni 3.3 na iragereirio akaunti ya bengi ĩyo na ĩretwo PesaFlow. Akaunti ĩno ndĩahĩtũkĩtio nĩ bunge ĩkoragwo ĩkĩoya mbeca, na bunge rauga kandarathi ĩyo no nginya ĩkanjwo narua na mĩtũkĩ. Tareke tũrore na njĩra nguhĩ mũno nĩ ene kambuni icio cia Webmasters Africa, PesaFlow na arĩa angĩ. Webmasters Africa nĩ ĩrungurwa kambuni ĩtagwo Lexo Company Limited ina 50 ordinary shares, na harĩ mũthuri wĩtagwo James Ayugi ena 50, Derek Onyango ena share ĩmwe, Abdallah Twahil na James Kiarie Gaciũ na Sydney Gunyi othe nĩ directors matarĩ na shares. Kuma hau nĩ kũrĩ na Thomas Isaac Juma, Robert Obel, Charles Karori, Kennedy Oduori na Okech Joash na Samuel Gomba arĩa nao makoragwo na share o ĩmwe. PesaFlow nao directors maretwo Samuel Wambani Evid Araka 10 shares, Sibilare Ochieng 15,000, Frank Lawrence 15,000. Harĩa andũ angĩ maretwo Olive Tree Media Limited mena director Charles Wambani Sewe na James Kabiru Kihia. Na nĩ kũrĩ na kana location kana kũrĩa kambuni ici irĩ itiramenyekana wega ona gũtuĩka ciĩ na ithandũkũ rĩa marũa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũguo nĩguo riboti ĩhithũrĩtio ĩkonania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Akenya mbeca ciao cikoretwo ciũrĩte kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Nake Duale arerire ma senators gũtirĩ na watho ũkoragwo kuo wa kũramata wendia wa mĩraa oro ũndũ ũmwe na mbaki. Aramerire maikare thĩ mathondeke mawatho macio. Araragira arĩ kũrĩa mbere ya kamĩtĩ ya Senate kũrora maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũtarĩ mwega wa mbaki. Ciĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja nathiĩ hinyĩtie ũguo. Karatathi ga 12 katuni ka mũthenya wa mũthĩ nĩ gathaka mũno ndirĩka kangĩta gaka. Maya nĩ macindano ma nyĩmbo na ngerekano na marekĩkĩra kũrĩa mwena wa Meru harĩa rũthingo-inĩ rĩ nĩ tuonio iretwo Kenya National Music Festival 2025 na marathiĩ na mbere kũrĩa Meru. Ena kamwana haha na kairĩtu no kũina maraina nyĩmbo cia kĩndũire cia Meru. No rĩu hau kĩanda hena kabica kangĩ nĩ goka harĩ ona macindano mangĩ maretwo Kenya Kwanza Music Feast Evo 2025 nĩ ĩrahanĩkĩra gũkũ Nairobi. Harĩ na mutumia mo UDA ona ndamumenya mutumia mo UDA haha nekirite karinda wega no kuinia reinia na marageithania na mo ODM nake haha ni jamba iho mũndũrũme na ina kĩhara kĩnene no kũrĩa mararĩ kũrĩa mararĩ mena mĩhuko ya mbeca. Haya, karatathi ka mũthia nĩcio cia mũndũ wĩtagwo Austin Odhiambo arauga nĩ mũhotu mũno gũkorwo agĩteithĩrĩria Kenya kũhotana kana kũhotana gĩkombe gĩa CHAN. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo, ngathĩti ya Nation, ndeto icio nĩ icokeretwo cia bũrũri kana ngirimi kana ndogo ya bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Amerika. Kĩrĩa kĩngĩtũma Kenya ĩkorwo ĩikĩtio nja nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyiti mbaru wa RSF, gĩkundi gĩa kuma kũrĩa Sudan, ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano. Ciana citũ iria irĩ kũrĩa Meru nĩ iraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa maratũgũmĩra ithuĩ tũrĩ ta bũrũri, na nĩ ndakora andũ mamũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno. Andũ agima marerwo atĩrĩrĩ, nĩ wega makarũmagĩrĩra ũrĩa ciana ciao ireka thimũ-inĩ, nĩ tondũ thimũ nĩ ikoragwo na mĩthako ĩtũmaga ciana ikorwo ciĩna addiction, na no nginya mamamenyerere tondũ maga kũmamenyerera nĩ mekũremwo nĩ gũtiga mĩtugo ĩyo. Nĩ ndarĩkia ũguo tondũ tũtigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe peke yake. Jubilee mũthenya wa ira nĩ rarĩ na gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩragomithanĩtio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Kĩrarĩ gũkũ Nairobi. Uhuru arakĩarĩirie na njĩra ya video. Na amwe arĩa mararĩ gũkũ nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama Mheshimiwa David Murathe erĩte ngathĩti ĩno ya The Daily Nation atĩ Jubilee rĩu nĩ gũcoka kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra ĩhake rangi mwerũ na ĩkorwo ĩgĩũka
nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 no aroiga no maramũkũrana Mheshimiwa Raila Odinga ta mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio, ona gũtuĩka tondũ Raila nĩ athire makĩgĩa thiritũ na Mheshimiwa Mũgathe William Ruto nĩ marona nĩ megũkorwo magĩcũrania kana nĩ makamũnyita mbaru rĩngĩ kana nĩ agakorwo agĩthiĩ irebe-inĩ ithurano-inĩ icio cia 2027. Karatathi ga 15 nĩho katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ na ũyũ nĩ Professor Kithure Kindiki areka ithabu rĩa ũrĩa mbeca cigũkorwo ikĩgaywo. Ithabu rĩa mbere nĩ ũrĩa ndege cigwĩkĩrwo maguta na kwĩna ndege cihũire rĩera-inĩ nĩ nyingĩ kũrĩ nyoni. Harĩ na ũhoro mbeca iretwo kũheana handouts tũbeca tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ iria ndaiguire Sam Njogo na agĩta mang'otore na iretwo economic empowerment. Ciarutithanio ithabu rĩu rĩothe rĩ anja yonania why andũ mahũrwo njeki maratigĩrwo ciringi 64 na agacoka koria why not. Reke tũkinyie hau twambe tũthiĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi tũkĩmenya ũrĩa arĩmi marauga. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩ gũkũ Ndeia na nĩ gũkũ Ndeia ng'ombe nĩ itũra rĩa Dioni na gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi. No nĩ mũrĩmi wa ngũkũ, nĩ mũrĩmi wĩũĩ na nĩ mũrĩmi wĩna kĩoneki. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kengũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 wanjie kuona ũrĩmi wake. Njĩtagwo Josephat Mũthima wa Mbuthia na gwitũ nĩ itũra rĩa Dioni thĩinĩ wa Ndeia sub county. Gũkũ nĩkuo nĩ magĩra na nĩ magangũkũ. Ngũkũ ndambĩrĩirie kũrĩithia 1978. Kuma hĩndĩ ĩyo ndikoretwo itarĩ na ngũkũ. Mũthima na harĩa kabereri ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ gwathiaga atĩa? Tũkĩambĩrĩria tũcui tũtiarĩ na goro tondũ rĩu gacui kamwe twagũra ciringi 10 ũguo, na irio nacio ciarĩ na raithi mũno tondũ twagũraga 200 ma 20 ma 50, na rĩu itumbĩ rĩu hĩndĩ ĩyo narĩo twendagia kĩndũ ciringi 50. Rĩu tũgagĩũka ũguo maica makĩhaicaga, irio igagĩũka igakĩgĩa goro. Ikũnia rĩa ciki tũrenderio na 4,400, rĩrĩa tũkenderio na 3,700. Ciambatĩte mũno wathiĩ kũringana na ũrĩa itumbĩ rĩrauma, tondũ itumbĩ rĩrauma kĩndũ ture ya matumbĩ 30 ĩkauma 370. Thahu macio wameka matiroka wega tondũ rĩu irio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarana na bei ya matumbĩ ũrĩa marauma. Mũthima wĩna ngũkũ cigana ũmũthĩ? Ta rĩu ndĩna layers kĩndũ 6,000, tũcui ndĩna 2,000. Ngũkũ ciakwa ciothe nĩ kĩndũ ngũkũ 8,000. Nĩ tuge okorwo nĩ ta icio layers o kiumia cirarĩa kĩndũ ngunia 55 to 60 hau ũguo. Tũcui natuo tũkarĩa kĩndũ ngunia 15 per week. Nĩ ta kuonania thogora wa irio itiratwarana na thogora wa matumbĩ. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ tũraria na mũrĩmi, no nĩ mũrĩmi ũkinyĩtie ngũkũ 8,000, no ũyũ nĩguo ũrĩmi. Mũthima atĩ haha ũroiga atĩa? Okorwo nĩ ũrĩa tũrendagĩrio irio tene, tũrendagĩrio kũringana na thogora ũrĩa mbembe, tondũ nacio mbembe nĩ irarĩ na goro iraumaga kĩndũ wa 6,000, no rĩu ona ciacoka mbembe ciagwa cigoka kĩndũ wa 3,000. Thogora no ũrĩa tũrenderio ũrĩa tũrendagĩrio tene hĩndĩ ĩrĩa mbembe irarĩ na goro. Rĩu hau no thirikari ĩikarire thĩ ĩcirie ta mũrĩmi wa ngũkũ, tondũ ta rĩu okorwo nĩ mũndũ athiĩ ritaya
acokaga muciĩ na rĩu wĩra ũrĩa angĩruta rĩu tocio wa ngũkũ akĩona gĩa gũkĩrĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtonyerera ũhoro ũcio, ĩrore mathabu ma ũrĩa tũrenderia irio na ũrĩa tũrendia matumbĩ, ĩhote kwaria na athondeki a irio nĩgetha tũkĩhote gũkĩona kanyamũ gangĩhota gũtũteithia. Mũthima matumbĩ makoretwo magĩthiĩ atĩa? Matumbĩ nĩ marahaicĩte tondũ maraumaga 400 ma 20 maracoka rĩu ningĩ maragwa. Rĩu harĩa marorete tũtiramenya nĩ atĩa, no kũharũrũka maraharũrũka na irio itiroka thĩ, no kũhaica irahaica. Ha president nĩ abatiĩ arore tondũ mũrĩmi nĩ arenda kũrorwo na njĩra njega. President nĩ augĩte atĩ nĩ tũkũreherwo mbembe cia gathirikari kuma mũrĩmo, na rĩu mbembe icio kono ciũke icio ikoragwo ci cia mifugo. Rĩu irio no tũkorwo tũkĩenderio na njĩra njega, no rĩu ndio ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Ko irio no cigwe, andũ aingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩrera ngũkũ, makarera na makona kanyamũ kanini. Na rĩu okorwo nĩ wagĩa na wĩra ũcio wa ngũkũ, nĩ ũgũkorwo wĩna andũ ũhotete gũkorwo wandĩkĩte nao no maragĩteithĩka. Ona mbeũ njĩthĩ hĩndĩ no igũkorwo igĩkĩona mawĩra, ikarĩrĩria mawĩra gũtirĩ nĩ rĩkwaga, tondũ rĩu ona mũndũ nĩ ekũkĩrĩithia ngũkũ cia matumbĩ na akarĩithia ngũkũ cia nyama, kinya ng'ombe no ũkũrĩithia na hakĩrĩ o kanyamũ karĩithiaga gagĩtigaraga hau na hau ũgakĩona gĩa gwĩteithia. Mũrĩmi ena mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩu wathiĩ warora irio cia ng'ombe ciĩna goro, itiratwarana na irio ũrĩa rĩrauma. Okorwo nĩ irio cia ngũkũ itiratwarana na ũrĩa matumbĩ namo maroka. No njũrie thirikari ĩgerie gũteithia mũrĩmi, yũke hau ĩrũgame ho nĩgetha ĩgerie kũrora mathogora ma irio na mathogora ma okorwo nĩ ta irio ũrĩa rĩrauma no okorwo nĩ matumbĩ ũrĩa marauma. Ũyũ nĩwe mũtumia wa Mũthima na mĩaka ĩyo marĩmĩte 45, we nĩoĩ bata wa ngũkũ. Njĩtagwo Agnes Wanjirũ wa Mũthima, na gwitũ nĩ gũkũ Ndioni na ndĩ mũrĩithi wa ngũkũ. Ngũkũ nĩ niĩ ndeithagia na nĩ niĩ ndĩciroraga na nĩ ndeithĩtie kahinda kanene, tondũ tũrorete mĩaka 40 na kĩndũ tũrĩithĩtie. No nĩ ithiaga rĩngĩ igathiĩ ikambata, rĩa rĩngĩ igaikũrũka, ndĩngĩrarĩ njũru mũno. Kona korwo nĩ matumbĩ macio nĩ magwa biũ, ta he hĩndĩ maraimaga Uganda, maima Uganda moka na gũkũ tũgathiĩ nginya Ndũnyũ, tũgakora gũtirĩ gwa kwendia. No rĩu ta gĩtiribũ kĩa mwaka ũmwe nĩ harathiĩte hokĩte wega, ningĩ nĩ hacokwo ro harĩa itoĩ kana nĩ Uganda mararehe mangĩ kana nĩ kũndũ kũngĩ ndiramenya, tondũ rĩu ningĩ nĩ macokete thĩ na irio itiragwa. No korwo nĩ ithiege matumbĩ makambata o ũguo irio iroka ciambatĩte, kana tũgĩcarĩrie ũndũ ingĩũka matumbĩ mamoke raini ĩmwe, atĩ akorwo nĩ 400 ma 50 kana ma 40 hau hoke ũguo na irũgamĩre hau no hoke wega. No rĩu mara nĩ ciagwa, mara nĩ mambata, na gũthiĩ mũndũ tangĩrĩithia ngũkũ Ngai angĩmũteithia, tondũ ngũkũ nĩ ũkwambĩrĩria 20, nĩ ũkwambĩrĩria 50 ũthiĩ ũthiĩte ũguo, tondũ ta ithuĩ thaa ici twĩna 8,000 twanjĩrĩirie na ngũkũ 120 na rĩu twĩna 8,000, ũguo gũtirĩ mũndũ tangĩrĩithia. Niĩ hau ndikuongerera, tondũ ũyũ nĩ wĩra mũrute no karutĩka, na ũrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ndioni. Ndioni nĩ ndĩia, nayo ndĩia ĩrĩ mũru njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetĩrwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Akĩrĩ hĩndĩ cihandĩte thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia ndagĩka 2, Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro. Nĩ wega ngũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ciringi nĩ 500,000 kana nĩ nuthu milioni, na reke njuge mathaa 3 matirĩthira nĩgetha wamũkĩre nuthu milioni. Rĩu kĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Rebesa. Gũthiĩ ha Rebesa nĩ gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhihinye *272*1#, *272*1#. Weka ũguo rĩu weterere kana hihi thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩwe ũkwĩhotanĩra nuthu milioni. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Ngukumio njerũ ĩrĩa hithũrĩtio ya ciringi birioni 11 kũhetũkĩra mũtambo wa eCitizen nĩ kũmithĩtio na njĩra nene. Onjoria gũkũ Nairobi kũhatĩkwo mũno nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na marĩhi ma igũrũ ma igoti, aingĩ magĩcũngĩrĩrwo gũtirania mĩrango ya biacara na mũingĩ gũikia kabirũ atongoria arĩa mathurire rĩu arĩ mĩaka 2 na thikũ 4 tũtanathiĩ ithurano-inĩ nene. Tutafikiria kuhusu kuchaguana na mtu akonja 3 meals atupati ona turakinya tukoria bururi tukaraga hii ni gucenjia tugicenjanĩri maica magathi iguru tondu indo tũtirataxwo muno zaidi na customer biacara cithi riu tukarigwo na ni tukurora nako. Thirikari ino ni atuhenirie tondu tukimicagura yatwirire Jerusalem igitwirira Kanani kundu tugaikara wega tugatonga no ndarora ndirona mathina maria twinamo me iguru muno. Tigithomo kiria magirire gucurukira kuu no mbwira ugo na mbugiririo ona no makarigwo kana ciana iguthoma wega kana itigũthoma wega. Nĩ mũndũ agoka akenyitĩra bake akerwo atĩrĩrĩ the empowerment program ũka we ũnyitaga aka thiĩ ũmamenereri na mboco rĩu karigwo atĩrĩrĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ na onjoria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirio ũrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ kumana na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũhinga mĩrango ya biacara kumana na wagi wa mbeca iria iracenjania moko na gũcũngĩrĩra thũgũrĩ kũhacĩka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ mekĩrĩire nganja mĩario ya atongoria nene thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka. Njathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, thogora wa mũtũrĩre mweri mũhetũku wa mũgwanja nĩ wambatĩrire makĩria ũkĩringithanio na mweri wa 6 mwaka ũyũ. Na matũũra-inĩ na mataũni-inĩ onjoria mathiĩte na mbere gũcakaya wagi mũnene wa mbeca. Mwena wa Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, ndĩracemania na James Kamau ũrĩa ũrutaga wĩra wa kĩnyũthi hamwe na David Macharia mwendia wa nguo magĩtũtarĩria ũma wa ndeto. Tris nĩkĩo ũrona nginya andũ makinyĩte orogo mũtũrĩre wakorwo mũritũ ti kũrĩ ithuĩ nginya kũrĩ ciana ona rĩngĩ nginya no ende gũkenia mwana na ndũngĩhota no mbere ĩyo nĩ twahotaga gwĩka tũmaũndũ tũtũ tũnini. Circulation yarĩ kuo thaa ici gũtihana nginya reke angĩkorwo nginya circulation ya mbeca gũtirĩ toko ĩkũreke angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩra enjoy nginya benefits ya biacara ona tũrakinya tukoria bũrũri tukaraga hii nĩ gũcenjia tugicenjanĩri maica magathi iguru tondu indo tũtirataxwo muno zaidi na customer biacara cithi riu tukarigwo na ni tukurora nako. Ndeto no ta ĩno mwena wa Zimmerman kũrĩa Purity njerũ ũrĩa wĩna saruni na mũruna wake araigĩte nduka no aracoka kũmĩhinga kuma na wagi wa agũri. Ni kubaya. Kama mimi nafanya kwa salon, saa zingine unafungua kazi asubuhi, unashinda the whole day bila kuhudumia mteja hata mmoja. Token unaweka inaisha tu juu. Sasa ni wakati wa baridi nyumba ziko na giza. Unawasha tu stima unashinda umeota stima peke yako na kulala ndio kwingi. Hakuna flow ya pesa. Biashara ni mbaya sana. Kama mimi nilikuwa nimefungua hii ago, sasa nimekuwa nikilipa rent kutoka kwa mfuko wa miezi 5. Mimi mwenyewe natoa pesa kwa mfuko naongezea hapo, nimetumia mpaka za mtoto za school fees. Kuweka kwa biashara nione labda, unajua biashara unafikiria labda kesho kutakuwa kuzuri. Nilifunga last month. Pesa iko kwa mifuko za watu kidogo. Tunateseka. Kama sasa niko na miezi kama 3 sijalipa rent, nikusumbuana na landlord. Akikuja najificha, sasa unaona. Kazi nilifunga, sasa ni kungangana na oshia watu nguo. Mtu analia na kulipa 300, niko na watoto 3. Mathina maya maroka rĩrĩ atongoria thirikari ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto makoretwo makiuga ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte ũndũ ũrĩa onjoria gũkũ Nairobi marakararia. Irĩ gũkĩra mau no anga maũndũ make tondũ tũtionete matũtikinyĩrĩ ithuĩ mũingĩ-inĩ. Ũrokĩra na njĩra ĩrĩkũ na thaa ici mũtwathi tũthiĩte thĩ. Watu angalie. Kwanza hizi siasa wanafanya saa hii siasa sisi hata hatujafikiria kuhusu kuchaguana kwanza. Tutafikiria kuhusu kuchaguana na mtu akonja. Hatukuli 3 meals atupati. Sasa siasa waacha kwanza watushughulikie vile walituahidi. Gerifota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Ũmũthĩ nĩ mĩaka 2 na thikũ 4 ciatigara mbere ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 na rĩrĩ thikũ irathio na mbere gwĩtana mbere ya Kenya marikĩte irebe-inĩ matũũra-inĩ. Mũingĩ nĩ wĩikĩtie kabirũ thirikari oro hamwe na atongoria arĩa mathurire na kũmaha iturwa cia wathani hĩndĩ ya ithurano iria ciahanĩkire mweri tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2022 na kũrĩa mwena wa Moro
Aikari nĩ makũmithĩtie ciĩko cia thirikari kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũkorwo ĩkĩnyamaria na kũnyita mĩgwate arĩa maramĩruta mahĩtia hamwe na ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ. Ningĩ moigĩte ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thengia ya ciĩranĩro iria ciaheanirwo nĩ thirikari. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Wathani wa itĩna rĩa mbere rĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa itongoragio nĩ President William Ruto ũthiĩte na mbere na kũinĩkĩrĩra ĩgĩtigara mĩaka ĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 harĩa Akenya mambĩtie kũgereka gabiro wathani wa Kenya Kwanza. Kĩũria kĩnene arĩ hihi ciĩranĩro iria Akenya merĩirwo nĩ cihingĩtio mĩaka-inĩ ĩtatũ ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ho. Ta mũikari wa Moro he maũndũ maingĩ mũno twerirwo nĩ thirikari ĩno ya William Ruto, tukĩrĩrwo maũndũ manene mũno atĩ ma bottom up, tukĩrĩrwo nĩ tũgekĩrwo mbia mũhuko-inĩ, no nĩ twathĩnire mũno. No njuge thirikari ĩno nĩ yatũhenirie tondũ tũkĩmĩcagũra yatwĩrĩire Jerusalem ĩgĩtwĩrĩra Kanani kũndũ tũgaikara wega tũgatonga, no ndarora ndĩrona mathĩna marĩa twĩnamo me igũrũ mũno. Twarĩ na matanya manene mũno na thirikari ĩno ĩkĩingĩra wabici, no rĩu matanya macio nĩ mahwererekeire tondũ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩreka, ona mbunge gũtirĩ ũndũ mareka. Rĩu no okorwo nĩ ta cukuru gũtirĩ mbeca, SHA ndĩraruta wĩra, ti mabarabara marĩa magĩrĩire gwaka tũkona magĩakwo, gũtirĩ kĩndũ ti gĩthomo kĩrĩa magĩrĩire gũcurukĩra kũu no mbwĩra uguo na mbugĩrĩrio ona no makarigwo kana ciana igũthoma wega kana itigũthoma wega. Thirikari cia matũra no njuge nĩ igeretie tu hanini, no wathiĩ ta rĩu kurĩte bara nyingĩ ihana mĩgũnda, waingĩra bara ta cia gũkũ mũtirithia na kũrĩa kũngĩ bara cihana mĩgũnda tondũ itiraturwo matawa ta gũkũ Moro nĩ mahorire mothe. Macinani mabarabara marĩ mathondekwo nĩ county government magerete MCA, gũtirĩ barabara ona imwe cia matũra tũrona igĩakwo tondũ ona twamoria marauga matiheagwo mbeca nĩ national government. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa Kirifanya Mambo Kinuthia, atongoria aingĩ nĩ matirikire mũingĩ ũrĩa wamathurire, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya aingĩ kũmagĩra mwĩhoko. Andũ a Kenya Kwanza kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩ gũtara thikũ iria matigĩtio ũtongoria-inĩ, gũcokeria Akenya ngatho nĩ kahinda twamaheire manyarire bũrũri, no ndikuona ta harĩ ũndũ ũtigarĩte wa andũ aya mangĩka matũme andũ a Kenya mamaiguĩre. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria morĩtio kũigĩrĩrĩka na kũhũthĩra ihinda inini rĩrĩa rĩtigarĩte kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩguo gũcokeria Akenya mwĩhoko ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhoererekera. Mĩaka ĩno ĩrĩ yatigara mũgerie mũno kwĩrutanĩria tondũ tũgathura mũndũ na wĩra ũrĩa arutĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, aikari nĩ morĩtie kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria meharĩria ma ithurano nene iria citutungĩirie. Maugĩte nĩ mekũmenya ũhoti wa kamĩtĩ ĩyo kũringana na ũrĩa gũtabarĩra ithurano nini iria itanyĩtwo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. We are now duly constituted as IEBC and are ready to discharge our constitutional mandate. Thutha wa kũingĩra wabici-inĩ, kamĩtĩ ya gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩ yerĩire Akenya atĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩtabania ithurano cia ũma na waraganu mwaka-inĩ wa 2027. We took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ harĩirie gũtabania ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twaranĩirie na amwe a aikari a gũkũ Mombatha, aingĩ ao makiuga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno. Niĩ njĩtagwo Ani Nyambura. Ĩro ndĩngĩkorwo ĩtayari tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ maracagũrirwo rĩ na matirĩ na uzoefu wa kũruta wĩra rĩ, ndĩmenya kĩndũ kĩbataraga uzoefu, aya matirĩ na uzoefu wa kũruta wĩra, ũguo rĩu no kũhĩngĩcana tũrahĩngĩcana, hatirĩ wĩra ona hatirĩ wĩra mararuta na hatirĩ wĩra mekũruta, tũtikahĩngĩcane. Kiukweli sina imani na IEBC kabisa, labda waje wa tight. Arĩa angĩ nao makiuga matirona hena ũtheri mĩbango-inĩ ya IEBC ya gũtabania ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Esther Muthoni na ngĩtani hakwa
ndingĩkorwo na imani kabisa na ndingĩkorwo ngĩtĩkania nao nĩ gũkorwo yani maũndũ marekĩka bũrũri-inĩ matirĩ na ũma, gũtirĩ na ũndũ ũrekĩka wĩna kũrĩa ũrĩ. Nginya anene a bũrũri angĩ nĩ marauga atĩ tuta fail the ballot, nĩ kuga atĩ nĩ mekũihũria ballot papers make sure anene arĩa marenda bũrũri-inĩ nĩ magũkorwo makĩingĩra rĩngĩ, magĩkorwo magĩtongoria rĩngĩ, okorwo nĩ kũiya kana nĩkĩ, they will fill the ballot. Ugo niguo marauga. Mimi kweli mimi sidhani kama nitakuwa na imani na IBC, ushona, sababu IBC tayari tumekuwa tukiona tayari ikifanya uchaguzi hapo nyuma. Unapata nyinyi mnachagua viongozi lakini IBC ndio inachagua viongozi wao. Riu maitho mothe maroretio kuri kamiti ino ya IEBC wira wayo wa mbere uri gutabania ithurano nini kigera kiria aingi matanyite kuhuthira hari kuona kana IEBC ni gatabania ithurano cia waraganu mwaka-ini wa 2027. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũgĩcoka gũkũ mũciĩ mũnene nĩ atĩ Kenya ĩrĩ hatĩka-inĩ ya korwo gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra ngwatanĩro-inĩ ya mwĩgitio ya NATO, thũmbĩ ĩrĩa yahumbirwo mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru bunge ya Senate bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene nĩkuo gũtemanĩtio ndereti mĩeri ĩrĩ mĩthiru makĩenda minista wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kĩmbirarũ na mũrune wa kĩgĩna marĩ ũnyitanĩri na mũnene wa ũgacerũ mathũrime ciĩgiĩ ngirimiti ĩyo ihinda-inĩ rĩa matukũ 90. Maya marahanĩka thutha wa Kenya kwĩrĩkana ningĩ nĩtaganĩirie thiritũ gatagatĩ kayo na Amerika oro hamwe na bũrũri wa China. Maabitha mwa thirikari ya mũgathe William Ruto magĩkuruhanio na thũgũrĩ ya matharaita ma ngungo kũrĩ arũi a bũrũri wa Sudan RSF. Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Thutha wa bũrũri wa Kenya kuonekana gũtaganĩria thiritũ yaguo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma irathĩro rĩa thĩ ta China hamwe na marĩa ma gĩtarũ kĩa ithũĩro ta Amerika, rĩu ikinya rĩrĩ rĩkirie kwaũrithia bũrũri wa Kenya gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra thĩinĩ wa kanjũ ya NATO. Kenya yahumbirwo gĩtĩo gĩkĩ gĩa gũtuĩka mũmemba wa NATO na kĩrĩa nĩ kĩgiĩ thiritũ cia kũmatia maũndũ megiĩ kĩũgitĩri na kĩũthii wa na mbere na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Amerika hamwe na marũraya mũthia-inĩ wa ũtongoria wa President Joe Biden hĩndĩ thutha wa icera rĩa President Ruto bũrũri-inĩ wa China mwaka mũthiru, kũrĩa China ti mũmemba wa kanjũ ĩyo rĩrarakĩte ũtongoria wa President Donald Trump. Is Kenya facing east to China or is it facing west to the US? And I have answered that question that Kenya is neither facing east nor west, we are facing forward. Riu bunge ya Senate bũrũri-inĩ wa Amerika ĩkendekithia thũmbĩ ĩyo ya bũrũri wa Kenya gũthũrimwo werũ. It's time to reassess our relationship with Kenya and others who forge tight bonds with China. And it isn't just an embracement of China, but also the quote, New World Order, end quote. Watho ũcio mwerũ ũkĩenda ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ megiĩ nja wa bũrũri, mũrunawe wa ũgitĩri hamwe na wa kĩgĩna kuma bũrũri-inĩ ũcio oro ũndũ ũmwe na mũnene wa ũgacerũ makorwo magĩthũrima maũndũ maya. Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners. Just last month, President Ruto declared that Kenya a major non-NATO ally. Hamwe na mangĩ megũthũrimwo nĩ thiritũ ya bũrũri wa Kenya na China, bũrũri wa Kenya na Russia, bũrũri wa Kenya na Iran maũndũ-inĩ megiĩ kĩmbirarũ, hamwe na maũndũ mangĩ Kenya ĩgũthũrimwo nĩ ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩire na mabũrũri maya kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru rĩrĩa Kenya yahumbirwo thũmbĩ ĩyo, hamwe na ũthuthuria ũngĩ ũrakinyanĩrio nĩ thiritũ ya bũrũri wa Kenya na ikundi ta cia RSF kuma bũrũri-inĩ wa Sudan oro ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabaab. Ona ngombo cia kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Kenya na China no igũthũrimwo hamwe na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhũthĩkaga kũhithia mbeca nĩ andũ marethwo nĩ Amerika na arĩa mekĩrĩtwo itari-inĩ cia itoi kuma mabũrũri-inĩ ma Sudan, Sudan ya mũhuro oro ũndũ ũmwe na Uganda. Perhaps symbolically Kenya can serve as a bridge between east and west, north and south. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Kenya rĩu marenda honge cia ũgitĩri itige kũmaĩrĩria rĩngĩ no ĩndĩ itigĩrĩre arĩa othe makuruhanĩte na ngukumio njerũ
Harĩ ũcenjania kana harĩ mũtambo wa gũtũma mbeca wa eCitizen nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũingĩ ugĩte nĩ kĩeha kuona mbeca imwe cia iria marĩhagĩra maĩ ma gũkũria mũcere nĩ imwe cia iria irekwĩrwo nĩ irĩkĩtie kũnyua kagera. Johnson Mũrĩithi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Hasũra bandi ĩrĩa twareteirwo onayo twerirwe no ya mũndũ kĩũmbe kaĩ twendirio na tũtimenya thĩinĩ wa mbeca icio ciũrĩte kuna mbeca citũ cia mwanya tũngĩũria thirikari makĩria iria cingĩ ciothe mamenya ici citũ nĩ cia ndoro-inĩ nĩ cia thakame. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũmakio nĩ ũrĩa mbeca ikoretwo ikiũra kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Maũndũ arĩa mathiĩte na mbere na kũhithũrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu na mũtambo ũrĩa wakoretwo ũkĩhũrĩrwo ndebe na njĩra nene nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. I was sent a list this morning of people who are still mangamangering, and I want to put them on notice. People who still are playing games with us must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ mathabu nĩ ĩrathire na mbere na gũtarĩria mũthũrimo wa mathabu ma mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mbeca ikoretwo ikiũra na njĩra na kĩriga kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩratigĩrwo nayo yathamĩtie kanua. We need to invite these companies. This is total fraud. And we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. And the PSS will not help us. We want to know who's behind this company. The whole thing is a crime scene. I don't know where to start. I am actually, I don't know. I'm stressed. The two private entities that had been paid 127 million was under Wandabo Associates Limited, 63 million, and Gold Rock Capital Limited, also 63. The money was in exact equal. Let's be sincere as Kenyans. This eCitizen is not supposed to be operational. From these findings of this audit report. No kiuria kinene kuri Mukenya ni kuria mbeca ici irakorwo igitwarwo. Tele tũ mutambo tũ wa eCitizen nĩ woka na tweciragia ria president yokire akiuga mbeca ciunganagio igatwarwo kĩondo kĩmwe. Tweciragia irũnganio iteithie mwananchi. Kumbe nĩ njĩra maceragia ya kũiya mbeca. Imanĩnjagwa nĩ private entities which is very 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 wrong. Ibati gũkorwo ikimanĩnjwo nĩ thirikari. Ũmũthĩ ũyũ million 144 nĩ ndebe a private entity atia Kemburi nĩ yarũgamire baria na mbeca no kũrĩo irarĩo nĩ mũndũ agoka akenyitira bake akerwo atirĩrĩ the empowerment program uka we ujita gaka thio mabenereri na mboco riu karigwa atirĩrĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ mbeca cia eCitizen ikarutagwo igĩtwarwo kambuni cia mũndũ kĩũmbe ũndũ ũyũ nĩ ũratũmakia mũno tondũ nginya hasũra bandi ĩrĩa twareteirwo onayo twerirwe ũyũ rĩ ũrarĩo nĩ andũ anini twĩroreire tũkĩendio o mũndũ ainũke na gacunjĩ gake irathagumio gũthagumio ikamerio kũmerio iria ingĩ tũtiramenya kũrĩa irathiĩra apana. Riboti ĩno Royal FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwini mwihoko wakwa ti muthenya waku no ambiririe wega hotari na kauru na uri hinda ringi riega nigetha tukorwo tukuguthuka 1-1 honginyi haru-ini citu turu na ciana cia tumia iria garika makiria thiini wa mbitika cia CHAN na karibu mbitika cia gwetha njorua cia gitaru kia Afrika yathakira mathakaga mubira wa maguru thiini wa rigi cia mucii ni cietagwo cia CHAN ni ringirie thiku ya gatatu muthenya wa ira na ngucanio cia group D na rita riri irathakagirwo gicigiri-ini gia Zanzibar kiaro-ini kia Man Stadium. Muthaki Christian Gomis anakuirwo bibindega makiinuka kandi kwetera Lions ya Senegal mweke wa gufuta njo ya timu ya Super Eagles ya Nigeria na ngurio ya mumwe mubiro tigiritie ndagika 15 thire. Attempt to power through here. The goalkeeper makes the cardinal mistake of getting out of the goal area. Here is a shot, it's in the net! From the mistake by the goalkeeper, Christian Gomis has gotten onto the score chart here. Looked like a very innocent move from
from Sarid Mokhtar Koite in the midfield. And the goalkeeper makes the mistake of coming out of his line on the left side. Senegal nĩo mena gĩkombe gĩkĩ kĩrĩa mahotire mwaka wa 2022 na rĩrĩa rita rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ici, na ũguo marenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩcokia kwao. Hau kabere kũrarĩ na ngucanio ya Congo makiuma draw ya ngũru ĩmwe kwa ĩmwe na Sudan, kũrĩa mũthaki Musa Hussein arahete Sudan ngũru ya kũmaikia matatha mbere ndagĩka 29, no ĩndĩ manacoka kũimba data ng'ombe ĩmeretie kengere na ngũru ya kũiganania ya Congo ya mũthaki wĩtagwo Kale Congo ndagĩka 80 na ithathatũ. Lost possession now. Good run on the right side for Sudan with a perfect chance in front of the goalkeeper who has a touch on the ball. Here is the last kick coming in and another hard one that puts the ball in the net. And Sudan opened the score here at the Amman Stadium. Mbĩtĩka icio iracokereria mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ thĩinĩ wa ngucanio cia Group B igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa, kũrĩa timu ya Burkina Faso arĩa marumirio ngucanio ya mbere megũkorwo magĩthaka na timu ya Central African Republic, timu ya Mauritania nao magĩkorwo magĩthaka na harĩria mbĩtĩka ici bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania nĩyo timu ya Taifa Stars. Na mũndũ haruinĩ ni bamba moto sana njete kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku. Haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria ruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Timu na 19 igitungana guku bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kuria mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi arĩ mabũrũri mayarĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithabedi. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Tu akiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance.
Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 28 na ũndũ ũrĩa niĩ ndaikara ũkĩmakagia mwarimũ rĩ nĩ atĩ nginya rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ yes nginya harĩa rĩu tũrĩ atĩ we ũgĩthiĩ we nĩ ũrutaga nĩ ũrĩhaga igoti tarĩu we nĩ ũrarĩha igoti nĩguo nĩ ũtinagio igoti rĩa pay yes nĩũtinagio igoti rĩa housing ona rĩrĩa ndĩrathiĩ kĩrĩa rĩ ndĩrathiĩ kũgũra ongo nĩ mũtu wa ngima kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ kũingĩra supermarket ũguo nĩ nyonaga harĩ kĩmanjika kĩa mbia gĩathiĩ igoti-inĩ yes nĩ ũkĩgũra thitima nĩ ũrĩhaga igoti by the way kĩndũ gĩothe rĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ igoti ona tiga toguo ona maguta ngari gwĩkĩrwo maguta ũguo ile tũraĩ na bwana Sobara njĩra atĩrĩrĩ kũngĩherio magoti mothe rĩ maguta mangiuma kĩndũ ciringi 102 harĩ marama 186 rĩu nĩwona rĩu nĩ ta kuonania magoti makĩrĩ oroho na thirikari ndĩngĩranie tarĩ magoti ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wĩho koguo magoti no kinya tũrĩhe fact yes rĩu rĩ no nĩ ũgũcoka ũkĩenda kĩndũ rĩ igũrũ rĩa mbeca iria ũkũrĩha rĩ wongerere Jeff 1,000 2,000 3,000 4,000 ita imagine atĩ gũtuĩkĩte kaunti ya Uasin Gishu o mũthenya nĩ marogotaga nĩ maheanaga magoti ma 25 25,000 gukumio 25,000 in fact reke njuge kĩndũ kĩrĩa kĩninĩte na kĩngĩnina bũrũri o wothe na witũ nĩ ta wagĩthirire rĩ nĩ ngukumio na twagĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ona harĩ hĩndĩ Irũngũ Kang'ata hĩndĩ ĩyo gwĩciarĩ senator na nĩtũrĩ mwĩta haha hĩndĩ ĩmwe atwarĩte endaga gũtwara recommendation wanyitwo na ngukumio rĩ ũkohwo no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo law enforcement officer iba gutigirira watho ni wafuatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niwe ũratuĩka mungumania na tithĩ tũrawika nĩ ũthuthuria niwe mungumania mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩwona rĩu watho ndũgakĩbuatwo aya yes as if that is not enough ati umuthi between umuthi na ira Auditor General arauga ati kuri ciringi bilioni 10 na kĩndũ ciũrĩte kũrĩa kwa e-Citizen icio rĩu nĩ iria araugire na kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩhe rũrenda rũrũ rwa e-Citizen rĩ harĩ gachaji wetagio 50 rĩngĩ 50 na icio ciatarwo wega nĩ iroka bilioni 3 irĩ mathiriba 2.6 billion na itiramenyeka nacio ithiaga kũ ira ningĩ ngĩgũthikĩrĩria rĩ ndaiguire wa gweta NTSA nĩ kũratuĩka kũrĩ nguku yani kũrĩ mũthako ũthakĩtwo naguo ũcio nĩ ũrahutania na nginya andũ anene mũno thirikari-inĩ atĩ kambuni yao ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩguo no ngĩthiĩ ũkore andũ acio anene thirikari-inĩ rĩ ndũgakora mũndũ rĩtwa rĩake kana mwana wake no mũndũ anyitithanagio nake rĩ agathiũrũrũka gwatuĩka nĩwe mwene rũrenda rũrĩa rwa NTSA na ruo rwĩna ciringi bilioni 45 gĩtagatĩ-inĩ kĩu icio rĩngĩ no ikorwo itirĩ ngukumio no nĩwe thaka muthako ona ngĩheo thĩinĩ ona ngĩheo 10% rĩ ndokiona ũcio mũndũ na milioni 450 450 million faida yake tondũ nĩ faida rĩ nĩ mũndũ ũrĩke tuge nĩ ta nuthu ya icio rĩu ndĩ faida yake tondũ rĩu nĩwe mwene rũrenda rũu rĩu twakĩrora bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũngĩ wĩ mbeca nyingĩ na gũtuĩkaga atĩ bũrũri wothe ũkona atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna mbia biũ nĩ ũteti nĩ bũrũri mũthiru tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbia biũ rĩ nĩ iganda nĩ biacara na maũndũ macio nĩgetha bũrũri wandandũke no rĩu ũngĩenda biũ kuona mbia harĩa gatũrũ-inĩ thĩinĩ wa Kenya ingĩra ũteti na nĩkĩo wonaga andũ arĩa marĩ ũteti-inĩ rĩ ta rĩu ũngĩrora ihinda rĩho rĩ ta mĩeri 3 ona fairo ndĩreciria ndigwĩciria ndĩraigua deputy president amwe wabici no ndagĩka nini mũno tondũ arĩ na gũkũ nja na arĩ na kũu nja nĩ mbeca irahũthĩka rĩngĩ no akorwo rĩngĩ hihi we nĩ kũringana ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo kana kũringana ũrĩa athĩtwo no ũkona twĩtire handũ hega
we riu kure kwa Jubilee na kuokire na horo ndaigwa magweta na kwira Jubilee ri Jubilee gwiciria iri na horo marauga atiriri yes Raila ri ari othiini wa ngwataniro yao ira ya Jubilee na ODM na niagire ni kweherania na thirikari ya Kenya Kwanza narua na mituki na inivotio na marauga atiriri agituika ni akweheria ri ni David Murathe uroigire na Murathe ugite ri maundu maria mothe anoiga ri nimo maraugo nimo makoragwo magwetetwo ni munene wa kiama ndoyo okundu ni gutuikaga ni hari ngui iria ya iheta na taru kuri mundu ungiaria umenye ni waria ndiu haha ri kuratuika ni aroigire ati Raila ri niwe mutongoria nginya riu wa Azimio na omari thini wa Azimio na aroiga matingia kumunyita guoko kana kumunyita mbaru githurano-ini giki giko ni akeheria thini wa kiama kia UDA ngwataniro yo na wathimira wega ukona Raila niwe ndaumukanagia ona ndangikwira kana ni makanyita William Ruto augire marakinyania 27 marikane 27 hati no ndamukanirie ati niho kana uria gugathie na niĩ ndĩrona rĩrĩ tigari tiga no akorwo ari mbere muno kingituika ni akanyitwo guoko ni Jubilee na ni akeheria tondu tariu mwena wa Mount Kenya tukiaria mari andu ni tamarona mwena uyu wa Jubilee wa kire wa UDA nduraingirana koguo mangiruga mwena uyu ngiri na akiari na ciakeri acoke ringi Gen Z ikorwo hihi hari kaundu ona kendo no arore uguo ne ringi namba igiri ni akorwo ari Gen Z uguo gitagate-ini kiu ndigwiciria ni hakwa ri ndigwiciria Tiga ni akarugama 27 ona 22 gutwikaga ni ateti ni andu aria mohegire maundu ma kiuteti maugaga atiriri 22 ndari arugame ni guthingiririo kiru no nginya urugame uguo ri ni hakwa ni woni wakwa ndireciria Tiga ni akarugama 27 ni njoya atiriri ungituika ni ugutwika no ngo ni muthenya umwe uikarire giturwa kire ari tiwe uracaina kaundu gothe ri Tiga ni akarugama Tiga gutiri undu kungiukage kurugama angeigua kwenja ni kiranunga ndwe ni wengiona kia munyonyokire hanini no riu angeigua biu ni kiranunga na thimirio ni uria kuhana ri Tiga ni akarugama na ni hakwa ndiciragia atiriri ndwe hari ndungi ikara we ugaikaraga ta uria thirikari ni ona ko nduri thirikari-ini waikaraga maundu maku mothe ni marore wina security wina to packs to iguaga to former prime minister former MP uguo leader of opposition ndwiri una benefit ni cio nyingi gukira maundu maria mangi in fact ona jigua andu makiuga he is a man who reigned but never ruled yani ati ni mundu ukoragwo tare we urathana no ndari anengerwo federa haria kana ruhiu in fact tari wende ya makoragwo na Uhuru ri ndakeigua ni ungathire kundu ta gwa TSC agogekate gutwike Tiga ndaugite na no igwe tiwe mutongoria kuguo ni mundu uri power nene muno uguo kiure ni atiriri kweri ni arabatara kurugamba ni arabatara hau ri ndoi riu ndari akorwo ari haria ati niwe uragutha itaumite irima na nie no nyone biu angirugama ri no akorwo na ikuringana ta umuthi no akorwo na mieke na ni waiguire hindi imwe ni uririe atiriri koruto no ahurirwo vote ya no confidence ri oe Kidiki riu nona riu ndangienda ringi hi undu tocio korwo kihanika ketwetere turi Kenya ni ya maundu maingi na thiini wa githurano mwaka umwe ni miaka mingi muno tuigwe tutigitie miaka 2 na thikũ 4 nigetha githurano kia mwaka wa 2027 giko na andu ni mekwambĩrĩria kuerwo scorecard makorio mubunge wa kuria kwanyu Gikuyu ekite atia mubunge wa kuria kwanyu Kangima ekite atia kuria kwanyu Roysambu mu Afrika kuria gogwitwo Kiambu Town Mashua ekite atia uguo ni andu mekwambĩrĩria gukorwo makioerwo scorecard na President William Ruto scorecard yake na ndaiguire akiaria muthenya wa iyo ngwiciria arauga ni athiete wega muno kuma gukorwo ena urumeta wa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta guthii uguo agakorwo atongoretie na njira nene muno Jeff tukiaria mari
tugicenjia katiba ino gwatuikaga atiriri hinya wothe wina president na hinya wothe wagirirwo riu ni gucoka county uria korwo ndari na hinya muingi itondu tariu ninyonaga tari president na to uyu kuringana na uria hakiri niwe budget angiuga atariu taguku ni mwaheo bathi mwe thukuru fulani auga ni mwaheo barabara ona itari budget ni no ukuone giakwo kungituika hari undu kungioka katiba ecenjio ndeto teo ikorwe ikinina hinya haria gatagatiri ni anga no nyone hari wega orio kaingira tondu anga hinya ni wambatirire muno kuria State House gutiri undu ungi ngwicira mwathanire witu naguo niwe tukiguaga ni ngurani na maundu maria mangi no ideally kana tugiikiria kura gatiba ya 2010 tuikagire nigetha hinya wothe riu ucoke kure matura-ini kure makaunti-ini MC wakwa corona uge governor senator na maundu mangi ta macio no riu wakirora ri hinya wothe urakorwo imwe reke twambe tuikirie tuthie kure ugima-ini wa mwiri tugicokereria na turithie kure gwa TB na tucoke tukuhecia kure gwa Mbesha maisha thae mwena ndagika 38 twambe tuikirie oro hanini tucokererie ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu Nidakwamukira na uririkane kiria turarora kiumia giki ni World Breastfeeding Week na theme ya mwaka wa 2025 ni prioritize breastfeeding, create sustainable support systems. Riwoguo na cisnyathira nidirakwiri umite kure St Francis Hospital mwena wa Mwiki Kasarani na tugukorwo tukirora atiriri ni mathaa mariku ubati gukorwo kiogithia ciana ona kana nginya hi tarege kahinda ona maundu ta macio megemaini no horo wa kunyitirira atumia ya marogithia twana otugithiaga na mbere kuthomithia mutumia kugithia mwana niwega kumwira ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo kuongithia mwana agia mwana ũguo the first 6 months tucitaga exclusive breastfeeding months agĩrĩirwo kuongithia mwana atakũmũhe kĩndũ kĩngĩ ona maĩ kana cumbĩ kana maĩ ma cumbĩ kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ agĩrĩirwo mwana ũcio no kuonga kũmũ position wega nyondo-inĩ akalatch wega hau nyondo-inĩ hena kapat kairũ kau gakairũ mwana agakarũma wega niguo ũkaigua mwana ũcio akĩonga no kũmeria arameria no gũtirĩ inegene rĩrĩa no kumeria arameria silently when yurigwa mwana akimeria no ndararuta inegene kuni konania mwana ucio ndarameria rĩera ni iria arameria akakorwo ni aranywa iria comfortably wakere wona ogithia for the first 6 months na ntuga ndakamuhe maĩ ni undu iria rina maĩ ya kuigana rina nutrients cia kuigana carbohydrate protein fats cia kuigana ndakamuhe maĩ ona igwo ni araigwa ati ni aranyota ndakamuhe maĩ iria riu rina every nutrient ĩrĩa ĩbataranĩte ina nginya kindu twita laxative ya kumenyerera mwana ucio ndaromirwo ni kioro na nda ya mwana ndikoragwo fully developed oria arathia gikoraga noguo system ingi cia mwiri wakithiaga developaga koguo ona auga aroga iria riu ni riganu riake ria kuonga wamuhe kindu kingi na digestive yake ti fully developed nirio igwa ciana ni iragia mathina mada kugiririria maundu mau ogithia mwana the first 6 months exclusively niguo ugie na iria ria kuigana to advise mutumia arie irio healthy igwa kwina irio ta njahĩ kwina protein nyama kwina vitamins kiria uraria nikio githondekaga iria ria mwana so wari irio njega noguo mwana akwa kunywa iria riega akwonga iria riega koguo tuka encourage mutumia tumwiraga eat for one but drink for two anywe maĩ maingĩ the more drinks you take the more milk is formed but kuria rimwe nituga ati mundu ni arongerera kiro ni aragire mwana riwe na makiro maingĩ ni atukire munene na baby fat darahana wega kona ta nginya mone memenaga da ni ku discourage maundu ta mau ndakaririo nyingi arie enough for the mother but a healthy meal iria igutuma nginya mwana akorwo na healthy milk kunywa no anywe drinks nyingi koko warm water ucuru na nirumira avoid macani tondu rimwe macani mena caffeine na caffeine ni tukane nyihanyihagia iria na kahua but kitu kama koko it is good for the mother, it's also healthy for the mother. Na nitugira gitwira mutumia aepukane na stress. Tunajua stress iko maybe na mtoto anaangalia naona kama mwana kwa gadara huna wega kana kuna maundu magiki mushi marato mage na stress. Nitumwiraga avoid stress if possible. If the stresses are too much, can seek a counselor aririo ahote kucope na stress yake, maybe ni shake wera shake family aweze kucope na stress niguo avoid
avoid mwana iria gukorwo ritiriganu. Mwana akoma to advisaga na mutumia onake akahuruka nigo by the time mwana arokira she's also relaxed to continue caring for the baby. Koguo again enough sleep, akwena avoid stress, no nake agie na ugima wa mwiri ndagakona mirimu tondu owe murwaru no gwa kusamazira mwana murimu. Akorwo na kahoma no gwo mwana nake akugie na homa. Nitugo no ko nitugiria riri ni ya he mwana ugima wa mwiri, she is also prone kuhe mwana murimu but akorwo na ugima wa mwiri. Mwana niguo onge wega kwi position tunitaga mwana tumitaga a C shape na twira mutumia ikare upright, mugongo korwo wi upright, kana ni kahuthu noko kena kilo 5 kena kilo 10 kana ni kahuthu no ahote gukoya haha iguru we akarehehe nyondo. No ti mutumia augethie mwana ainamite ati atware nyondo kanoini ka mwana, ni kana ukanitire haha iguru, nda yaku na yake irorane, uthio waku na wa mwana urorane na ukamunitira nyondo nigo ndikamuhumbire maniuru nigo kahote kuga wega. Kwi nipples tuona cina thina, ukaigwa mwana ucio na thina wa kugani undu wa nipples ya mutumia. Kwina types ya nipples igituga thia short nipples, ni kanini muno ndangihota kunita, koguo kai kanini muno ni thina, but tuna encourage mama the mom mtoto anaishika vizuri no gukahota kuga wega. Kwingi very long nipples, kana ni kanini kanwa ni kanini kekahana ta kiraita mwana. Pia hiyo the more akijijua ataweza kuadjust na uria kuongithia mwana wake. Kurigizi kwa retracted nipple, warora ukarigo hatiri nipple ni shokete na thiini. Kuri uria ta ithu ta nurses na nituthomithagia tumia kugucia nipple yo niguo yume, especially even during pregnancy. Kliniki ni agiko examination ishingi ona the breast ni examinagwo, na okorwo ina retracted nipple agathomithio uria ari migucagia niguo by the time mwana araciarwo the nipple and the breast is ready for breastfeeding. Niwe igwira uhoro no gikorwo wina kiuria ni gutumaga thiini wa 22989 ino ni namba itu SMS kuhota kukuria kana ona kuga kaundu tu ungigwa kwiyari ona kana kiuria ungenda kuria nigetha tuhote gukorwo tukinyitirira atumia aya. Uririkane ati kuongithia mwana utegutinda ukimuhe kindu kingi ni gwa bata muno makiria nginya ihinda riria ungitarwo ni ndagitari. Ni na ni njitagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ukaririkanaga hani kirathimu. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ rĩu thaa kana nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ mũthenya wa Wednesday, na tukoragwo tukiaria ndeto ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. No mbere ndaya areke twambe twĩbange nĩ twari icio ciĩgiĩ 2027, twari horo wĩgiĩ mĩaka ĩrĩ na thikũ 4, twari horo wĩgiĩ Tinga kana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, twari horo wĩgiĩ William na maũndũ mangĩ ta macio marĩa makĩrĩ kuo. Ungumania kana ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo matũhutĩtie na njĩra nene mũno. Ĩndĩ reke twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe tumenye ũrĩa mbeca igũkorwo ikĩinũkwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ. In fact rĩu matigara mathaa merĩ tu na ndagĩka 10. Thutha wa mathaa merĩ na ndagĩka 10 no kinya tũngĩhorera mũndũ ũmwe. No ũyũ nĩ ũrĩa ũingĩrĩte kwa Rebesa. Mũthenya wa mande nĩ twahũrĩire mũthuri ũmwe wĩtagwo Waciko wa Minji arĩ kũrĩa mwena wa Solmark. Mũthenya wa ira hararĩ mũtumia ũtarenda kwaria mũno gwĩtwo Selina, no nĩ tũracokire tũraria nake thutha-inĩ na ndĩrakĩmũria na arakĩhe itũmi cigana ũna na ni mutumia urari mukenu muno. No riu umuthi ri hi ndwata gukorwo na mweke uyu ndukambe kumaka wiku, ndukambe kumaka andu magwitaga atia, ndukambe kumaka uikaire atia, na ndukambe kumaka ati kuhana atia. Undu ingeba ukwira ugikorwo wina ciringi 100 na hari undu ungika nario kana hi ni urona wi muhatike muno aba wiki undu ucio tondu wahota kugeria na wage kuhotana. No ugikorwo ni uraigwa wi free na 100 na ukaigwa kaundu karakwira ati no uhotane ta mutumia ucio urahotanire ira aranjirire arambite kuhoya ni undu wa maria makimuikarire. No ni turakiaririe nake riu weri nawe wina mweke na mieke yothe ni iganaine tondu ingienda mundu wothe agerie rita rimwe. Oya thimu yaku riu ni thaa 1 na ndagĩka 46 uthie haria huragira thimu neho kuingira kwa Rebesa nigetha ukorwo kigatari thiti uhinye star 272 star 1 hash star 272 star
*1# nĩ weka ũguo hau harĩ kanyamũ goka gakwĩra wĩkĩre pini kuga nĩ warengwo mbia na nĩ weyandĩkithia atĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 no ũkorwo na mweke wa gwĩtĩrwo kana wa tũgĩgwĩtĩra ciringi $500,000 *272*1# nĩ wega ngwĩre ũkĩgeria wahota kũgeria na wage kũhotana no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Ningĩ nĩ wega ngwĩre ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe, rita rĩmwe nĩ rĩiganu. Ũngĩigua rĩngĩ hihi kwanja mũno ndũraigua to kũhotana tiga ũtinda ũkĩgeria, no watua kũgeria geria rita rĩmwe nĩgetha no wĩke ũndũ ũngĩ na mbia icio, na nĩgetha hihi ũngĩka ũndũ kũhotana ndũgagĩkorwo nĩ wakĩũrĩra. Good morning *272*1#. tuthiite o wega ngwenda kwamba guthie kuria turore ciĩgie mũrimũ wa TB. Mũrimũ wa TB nĩ ũkoragwo wĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno na nĩ ũkoragwo ũkĩhutia andũ othe. Tũraugire ciana nini, andũ akũrũ, tũraria horo wĩgie mũndũ mũtongu, tũraria horo wĩgie mũndũ mũthĩni, tũraria horo wĩgie andũ othe no manyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Noguo twĩragwo tikoragwo mũrimũ ũcio ti therũ ũrĩ kuo, na nĩ ũkoretwo ũnyarirĩte andũ aingĩ mũno nĩ tondũ hihi wa kwaga ũmenyo wa mũrimũ ũcio, na tũkwĩraga ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kwamba gũthiĩ thibitarĩ na gũthimwo. Wathiĩ thibitarĩ wathimwo, ũheo ndawa, waheo ndawa unywe ciothe ũrũmanĩrĩirie ũtegũtigithĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhona mũrimũ ũcio. Na tukauga rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ningĩ ũkoragwo ũkĩhutia mũndũ na njĩra nene mũno nĩ horo wĩgie fever kana ũrugarĩ mũingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ, horo wĩgie gũkorora ũtegũtigithĩria, kũgũithia kiro na njĩra nene mũno na maũndũ mangĩ ta macio. Mũthikĩrĩria, we guthũka thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi kana ũkorwo ũkĩamũkĩra ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mũrimũ ũyũ wa TB. Na tuikaraga tũgĩkwĩraga TB nĩ tiba kana TB nĩ hotaga gũkorwo ũgĩthondekwo na ũgakorwo ũkĩhona ũrĩa kwagĩrĩire. Wona waguthũka thibitarĩ-inĩ mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrigitwo na njĩra ĩrĩa njega. Tũtikwenda ingo ciothe ũkanegenaga ũkiugaga ndũramenya nĩ atĩa. Reke tũkwĩre ici ciĩgie mũrimũ wa TB, na tuga TB no ũkorwo ũkĩrigitwo no ũkorwo ũkĩhona. Reke tũthiĩ tũrĩe ngima nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ndagĩtarĩ ũgeni rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ wega mũno ndagĩka ĩyo yothe rĩu nĩ tũkũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Kĩmotho. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wĩna ũgĩ wa mwanya mũno wa mĩrimũ, nĩ urologist na nĩ agũkorwo agĩgũtara makĩria. No rĩu rĩ thaa ici nĩ thaa 1:49 rĩngĩ wahota gũkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda kwĩgagũra kĩndũ na ngakwĩra thaa ici no wĩgagũre ngima kana no wĩgagũre cabaci kana kĩndũ gĩothe kĩrugagwo na mĩthemba ĩyo kuma kwa mũtu wa Lea. Mũtu wa Lea uthondeketwo nĩ kambuni ngothi mũno, kambuni ĩranjĩrĩirie ica ikuhĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩna maũgĩ ma kĩrĩu ma gũthondeka mũtu, atĩ mbembe cioka ikamba ikahuhwo igaikio rũgongo handũ igathambio ikomithio igĩikũrũka ũguo igathĩo, ũkĩrĩa ngima ya Lea ona nĩ ũragĩra gĩtoero bata. Wona wathiĩ nduka-inĩ aborore mĩtu ĩrĩa ĩkuo ucoke ũrore mũtu wa Lea. Wona woya mũtu wa Lea thiĩ ũruge ngima yaku, ona rĩngĩ thiĩ ũruge cabaci ciaku tondũ wa ngano ũrĩ okuo. Wona wethukia waigua ũrĩa ũracama na waigua ũrĩa ũhana, nĩ ũgatua itua rĩaku kana nĩ mũtu wa Lea ũgũthiĩ naguo na mbere kana nĩ ũyũ ũngĩ. No ndĩnama andũ arĩa othe makoretwo makĩnjĩra nĩ mahũthĩrĩte mũtu wa Lea, hatirĩ mũtu ũngĩ makoretwo makĩbatara kũhũthĩra. Good morning. Tũraria horo wĩgie mũtu mwega, ngima njega ona cabaci njega, na ningĩ ikĩria mwena ũyũ ũngĩ no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ kwega na tũrenda kũrora ciĩgie mũrimũ wa TB. TB tũikara tũkiugaga mũthikĩrĩria wĩmenyerere, wĩtumberie na njĩra njega na ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩhota gũikara na nĩ gũikara na ũkarigitwo mũrimũ ũyũ wa TB. Tugire ikinya rĩa mbere rĩega makĩria nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ũthimwo. Wathimwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenyekana ũrĩa wĩikaire, na wona warĩkia gũthimwo ũgakorwo wĩikaire wega. Tareke tũrore maũndũ megie TB.
TB turari horo wigie murimo wa gukorora tugaga pimwa TB wa ishi poa. TB irehagwo ni bacteria na ni kuri TB maita meri, pulmonary TB na extra pulmonary TB. No ni koragwo ikihutia ngothi, ikahutia mahindi, ikahutia joints, ikahutia tobo, ikahutia pati cia mwiri, na ni wega uguthuke thibitari-ini. Ni kuri andu metagwo drug sensitive, maheyagwo dawa ikamarehera githina, na ni kuri andu manyuaga dawa, manyua dawa matekurumaniriria makagĩa kindu gitagwo drug resistant. Na nikio turerwo wona waheo dawa ici nyua urumaniririe nginya haria igathirira. Ni atia ũngĩgĩa mũrimũ wa TB? Ũngĩikarĩra na mũndũ ũrakorora, mũndũ ũratheka, mũndũ ũrathimũra, mũndũ ũraina, mũndũ matamakurũgira, no ũkorwo na mũrimũ ũyũ wa TB. Wĩthemana na maũndũ macio mũthikĩrĩria, andũ arĩa makoragwo kũndũ kwĩna andũ manyitanĩrĩire mũno, ta rĩu kũrĩa tũthiaga kũhũra puru, andũ makĩnyuaga thigara kũu, makĩnyuanagĩra thigara, nĩ maũndũ mangĩkũiga ũgwati-inĩ mũnene. Ũguo wĩmenyerere na ũthiĩ ũthimwo na ũhote gũkorwo ũikarĩte wega. Ũngĩkorwo ihinda iraya, ũngĩkorwo ina fever, ũngĩkorwo nĩ ũrathithina mũno ũtukũ, ũngĩkorwo weight yaku nĩ yaharũka na njĩra nene mũno, gũturwo nĩ gĩthũri, thiĩ ũthimwo mũrimũ wa TB na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu. Rĩngĩ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno, either ni x-ray ya kuhurwo githuri kana ni bisheriko, ni kuri x-ray, chest x-ray, ni kuri CT scan, ni kuri MRI, ni kuri ultrasound. Ici ciothe iraringana na ni ha murimu uyu ukoretwo uhutĩtie. Wehiũka na njĩra nene ũthiĩ thibitarĩ-inĩ ũrigitwo na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka oro 8 tu. Nĩ wega rĩu tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ witũ nĩ Dr. Kimotho. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire mũno ũhoro wa ũrigitani, mũno makĩria nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka mĩrimũ ya higo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Na ndagĩtarĩ atanoya microphone ngũririkanie wĩna ciringi nuthu milioni. Thutha wa mathaa merĩ na ndagĩka 2 nĩ ithuĩ tũgũgwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ũguo ndagĩtarĩ akĩoya microphone, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra hinya *272 *1#. Gwĩka ũguo nĩ kuga nĩ wĩyandĩkithia kware mbeca na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 *272 *1#. Kwĩrota ndagĩtarĩ nikoga muno mucwe. Good morning. Gũtirĩ kaũru. Ndako na mwena Jeff. Yes. Acha karibu sana ndagĩtarĩ. Asante. Marĩtwa mothe nĩ ndagĩtarĩ. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Jackson Kimotho. Na ndĩ mũrigitani. Yes. Na muno njĩra cia mathugumo. Kana njĩra iria twĩtaga urinary tract. Yes. Cikagĩthio ũguo ciandũkĩte ciothe. Nĩ tũkoretwo tũgĩcirora na njĩra ndaya. Na mathĩna marĩa macihutagia. Na rĩu mũrimũ ũcio wagweta kana wagweta ũhoro wa UTI rĩ, thikũ ici nĩ tuthiaga cioro, nĩ kũrĩ cioro cia public, kũrĩ cioro ici ikoragwo ciĩ kambĩ, nĩ kũrĩ yani nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno. Hihi nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthemana na maũndũ macio? Tondũ rĩu ningĩ ndũgũkĩhingĩrĩria, ningĩ hĩndĩ ĩngĩ wĩrĩgĩte ndakuiguire ũkiuga atĩ ningĩ wahingĩrĩria kĩoro kĩnini nĩ thĩna. No thĩna. Tugaga atiriri, first of all, on haha turi ni environment imwe twagirwo consider muno haria turi. Tondu hĩndĩ ni ndoka ndanyita okorwo ta metha teno, ndanyita microphone ino, kuringana kuria nyuma, moko maitũ ni makuwa nginya germs. So first of all, kana mbere ya maũndũ mothe ni gu consider kindu gitagwo hygiene, utheru haria hothe uri, kana ni kioro kana ni ku, tondu kamuhano tugithiaga tugakĩgeithia mũndũ. Yes. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ twagwetire ona nginya tissue iria tũtũmagĩra. Tarĩu ũngĩthiĩ cioro icio cia public nimwe nĩ gũthia gũkora nĩ iria cia tũ fashion na ciina tũmaĩ harĩa thĩinĩ. Yes. Na rĩngĩ nĩ ũkũbatara gũikarĩra. Hĩndĩ waikarĩra kĩoro kĩu rĩ, nĩ ũhotaga gũkua germs. Yes. Equally hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ũkorwo nĩ kĩoro kĩnene na kĩagwa maĩ-inĩ marĩa kaingĩ nĩ tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo splash. Maĩ marĩa mangĩkũrũngĩrĩra rĩ, nĩ magĩa na ũhoti ũcio wa gũtũma mũndũ anyitwo nĩ germs icio njĩra ya kĩũciari. Yes. Na haha nĩho ũrathiĩ ũgakora atumia nginya arĩa matarĩ sexually active kana matirĩ active kuonana kĩmwĩrĩ, ũgathiĩ ũgakora mena mathĩna maya maingĩ ma njĩra cia ũciari. Aingĩ mageragia kwĩyũria nĩ gũciarwo ndaciarĩtwo naguo kana umaga kũ kana gũka hĩndĩ ya ũkũrũ-inĩ, but matirĩ maragĩa na ũtaũkĩru atĩrĩrĩ environment ĩrĩa maraikara rĩ no ĩmareherere mathĩna ta macio. Yes. Ũguo twagĩrĩire gwĩthamba moko mbere ta ithuĩ arũme kana twagĩrĩire gwĩthamba moko thutha?
in fact tugaga atiriri at any given time ogena opportunity ya gwithamba moko withambe regularly as much as you can hindi ciothe todo haha Jeff ni goda twarie shararuko todo ni tukoretwo na mathina mana me maingiri kaingĩ na kaingĩ the question ĩrĩa yũkaga nĩ atiriri thina umaga ku thina ni mutu todo ni otogo ndagweta ta oya muhano mwega a mechanic mechanic kaingĩ na kaingĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũirore mathia magethamba tumoko ũguo agathie na nĩ arĩinũka nĩ arĩ kĩgĩa na mwendwa wake nĩ marĩhutania hĩndĩ ĩrĩa mahutania ũguo rĩ transmission ĩkauma hau no mũthuri kaingĩ na kaingĩ we akoragwo akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikoragwo na thĩna in fact nĩ ndĩrena mũndũ wahũrĩire thimũ ira akanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩrathire thibitarĩ ndĩrwo na ngandĩkaria ndakĩmũria atĩrĩrĩ karia wake no rĩu karia rĩ no korwo wĩ karia na moko transmission yaku rĩ koragwo wĩ moko-inĩ kana transmission yaku rĩ meka through environment ĩrĩa wĩikaraga so kĩndũ kĩa mbere twagĩrĩirwo gũconsider kana kũrorera na kũrongoreria mũno nĩ kũrĩa tũraikara na ũrĩa tũraikara kũrĩa tũraikara na ũrĩa tũraikara tondũ theru nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno njĩra ici citũ cio ciarĩ they are very sensitive na nĩkĩo tukaga atĩrĩrĩ ũngĩũka kwĩ ndagĩtarĩ kana ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ hĩndĩ tũkori horo wa njĩra icio cia njĩra ya mathugumo rĩ twanjĩrĩria kũrora kuma harĩa kayũrethera ũririkane mũndũrũme na mũtumia urethra citũ itihanaine mũndũrũme nĩ akona urethra ndaihu gũkĩra mũtumia ũguo mũndũrũme nĩ akoragwo na opportunity ya gũikara ihinda inene atarĩ araigua ndariri o ciothe cia infection mũtumia nake nĩ akona kayurethra kanini ũguo within 2 to 3 days after kũgĩa na infection nĩ ahotaga kũmenya equally mũtumia nĩ akoragwo na chances nene mũno cia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo recurrence gwĩcokera kwa mũrimũ ũcio thutha wa kũrigitwo tugacoka tukauga atĩrĩrĩ hĩndĩ warigitwo rĩ nĩ twĩyũragia kĩũria atĩrĩrĩ warigitwo atĩa nĩkĩ kĩarigitwo ngũtarĩria gĩtũmi kĩa njuge ũguo tondũ ndingĩenda mũndũ ũrĩa tigwa kĩũria ndagwo ũguo nĩkĩ hĩndĩ tũkori horo wa long urethra na short urethra nĩ ndũ urethra nĩ kamũberethi gaka ka mũico harĩa mathugumo maumagĩra kamũberethi kau rĩ hau nĩho twanjagĩrĩria gũconsider treatment tondũ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ mũberethi ũyũ wagĩa na infection infection ĩyo rĩ tũmĩtaga urethritis urethritis ĩno ĩngĩkũrakũra rĩ ĩthiĩ ĩgathũkia kĩndũ gĩtagwo kana ĩgatwara infection ĩno thĩinĩ wa thũngĩ ya mathugumo ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo cystitis wama hau rĩ thĩna ũngĩ gũthondekwo wega rĩ wambambataga na hau rũgongo ũgathiĩ ũka-infect kĩndũ gĩtagwo kidneys ũkagĩa na mũrimũ wĩtagwo pyelonephritis mathĩna maya mothe rĩ nĩ kĩndũ nĩguo kũringana kĩrĩa ũthondekagwo na nĩ ngwenda mũndũ wothe anyite hĩndĩ tũgũthondeka urethritis tũtingĩmĩthondeka ta cystitis na tũtingĩmĩthondeka ta pyelonephritis tondũ wakĩ ici ciothe rĩ nĩ stages tofauti na no thiĩ ũkore mũndũ ena urethritis nena cystitis equally ena pyelonephritis yũkĩte ambatĩte kuma harĩa kĩanda ĩthiĩte ũguo na marũngo na rĩu rĩ nĩho thiĩ ũgakora mũndũ ena ndariri ciothe cia mũrimũ ũcio twĩtaga urinary tract infection kana UTI kana ĩno twĩtaga UTI na gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ kũgĩa na infection njĩra-inĩ ya mathugumo rũgamĩro hau twĩna ndagĩtarĩ Kĩmotho tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na maũndũ marĩa tuonaga ta matarĩ serious na nĩ waigua kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru maũndũ mangĩ mothe no marũgame ũtheru nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũrutani no igua nĩ mbere ya ũtanathiĩ mũndũrũme ndĩrarigagwo aragĩtinda agĩthamba kĩ no harĩ ũndũ ndaigua ta na nĩ agũcokera hanini tondũ mũndũrũme aragĩtinda agĩthamba kĩ no rĩu ndĩraigua ta arĩ ũndũ agweta makanika rĩ magĩa na ũiro rĩ megiritanagia moyaga tĩri na mũthanga makegiria magacoka makehutia ũguo magathiĩ hau no makorwo magĩkua Infact na ndĩreciria tarĩ wona to makanika tondũ tarĩ kanyamũ ta gaka kamausi gaka ga computer rĩ kahutĩtio nĩ mũndũ utaramenya harĩa oimĩte ona rĩngĩ ndagĩtarĩ kana mũndũ ũngĩ karĩ ona germs nyingĩ mũno no we ũgatua we mũndũ mũtheru mũno ũgĩthiĩ ũkarigwo aragĩthiĩ gwĩka atĩ nĩkĩ no mahũrĩ ta maya nĩtũgũkorwo tũgĩcokeria tondũ twĩna ndagĩtarĩ tũgĩkũririkanagia mũhĩa wa Maina gĩthoma mohoro twĩna mbia ciaku na nĩ nuthu mirioni ũrathiĩ kwa Rebecca Kainya
272 star 1 hash nigetha uingire thiini wa draw ya kwihotanira ciringi nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5 na riu cihandite wega thaa 2 cia rucini na thaa 2 cia rucini tugukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi. Inoro FM twihaha niguo tukomenyithia kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naivasha kũrĩa aikari itũra rĩa Mirera mwena wa Suswa thĩinĩ wa ward ya Hell's Gate magithĩtio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ nĩ matũngĩtio hathara ĩtangĩtarĩka nĩ mbogo iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao na ikonoha irio ciothe iria mahandĩte. Nĩ thĩna matigĩte hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũhĩtane na nyamũ icio mĩtũkĩ. Aningigi wa nyamũ niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũgũnda wa Jona Ndung'u nĩguo tũratonya wa mbere na atanamba gũtũnyita ũgeni. Mbica ya mbembe bute ingĩ ngũithie nĩ wĩira wa mbere wa kuonania hathara ĩrĩa ĩgeretwo nĩ mbogo iria iramararia matarĩ toro na atanamba gũtwarĩria akamba kwĩhe hinya thutha wa kũhotwo nĩ kĩeha kĩrĩa kiumanĩte na hathara ĩrĩa atũngĩtio. Rĩu niĩ kuma thaa 5 ndikomaga ndutaga wĩra gũtinda ngĩũrũra mũgũnda ndũrĩ waci nĩ njirigĩte kũ paundi yothe yathiĩ ikamomora tira-inĩ imwe momorire ikamoma mwena ikamoma na ndahinga ikamoma hangĩ. Kũringana na arĩmi a gĩcigo gĩkĩ ũthũkangia ũyũ ũratabanio mathaa ma ũtukũ metoro mbogo ici ikĩrĩkana irauma kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot kuona mĩciĩ yao ĩrĩ o magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩkĩ. Ciunangaga igakohora mbembe igacoka karĩa mabebe ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa iriaga igatũthĩnia mũno na ti mwaka ũmwe nĩguo itũrĩte gũkũ. Ngĩrora mwena wakwa wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ mũrona he irio irĩte ciothe. Mbogo ici ciũkaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 7 nĩguo cingagĩra mĩgũnda na twacigua tũkageria gũcingata ona nĩ tũraikara na kĩeha mũno tondũ rĩmwe iroka nginya mĩciĩ-inĩ harĩa nja. Zina target mahindi, vitunguu pia na maragwe. Saa hii shamba yangu iko empty, saa hii ni kulima tena, nimeanza tu kulima lakini sina matumaini. Nalima tu lakini sina matumaini. Ihoya rĩao nĩ nyamũ icio ihingĩrwo na rũgiri rwa thitima. Arĩmi aya makiuga gĩkĩ ti kĩmera kĩa mbere mahanda macoka mauma moko matheri. No nyamũ warima ũrarĩma no nyamũ warima no nyamũ mũgũnda to nĩ mũgũnda ĩka 3 ndarimĩte wothe ũrĩte ng'ombe 2 na mbũri 5 nĩ ithirĩire mũgũnda ũyũ ndĩguo gũkaigua mangĩhota na ona ngemu rĩrĩa cioka magoka makahota gũcingataga nĩ kũmenya nĩ iraingatwo itige gũcoka handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Aningigi wa nyamũ. Ndũgamano ĩgiĩ University ya Momwe kũrĩa Nyandarua nĩyoete mwerekero ũngĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa aikari gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda kũrũgamia tabarĩre o aikari acio marateti ikinya rĩa kũninwo gwa thukuru wa secondary wa Salient kũrĩa university ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo gwakwo. Ĩndĩ gavana Kerie Badilisha augĩte itua rĩu rĩakinyanĩirio gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ rĩrĩ nake mũmbunge wa Karau Njũgũna Kĩaraho augĩte ndarĩ na itemi o rĩothe cira-inĩ ũcio. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Ũhoro wa university ũcio nĩ ũhoro mũthiru tondũ andũ a Nyandarua nĩ maraumĩrire othe na mararia na mũgambo ũmwe na marauga ihinda rĩakinya nĩ rĩakinya.
Gavana wa Nyandarua akiaria badilisha agitheirie kiene mateta ma aikari acio akiuga mawoni ma muingi ni mamukirirwo na aingi ao makinyita mbaru kunino gwa thukuru ucio akiongerera ati matigwitikira uteti gukungio ndeto-ini iyo. Ihinda ria Nyandarua ria kugia na university ni rakinyire. Oguo andu acio mararia uhoro wa kubinga university. Gwiciria matiramenyora mareka mundu akienda gugithira no nginya agicarie maundu ma guthira namo tondu declaration yekirwo mweri 21. Gwiciria ni matestete patience ya andu a Nyandarua kuigana tondu ni ndaigua ni maradwarire igotini. Uthio thitangia andu a Nyandarua othe ni marugire ni marenda university. Tutiracoka na thutha September ciana iranjiriria na tuguthio ura turabangite. Mubunge wa Olkalao Njuguna Kiaraho ni areganite na uhoro ati niwe uranyita mbaru aria mandikite marua mau kuhitukira wakiri akiuga ari muhari-ini wa mbere kunyita mbaru kwanjiririo kwa university iyo indi akendekithia gutigakorwo na ihenya ria kunina thukuru wa secondary wa Salient hatari mibango mega igi arutwo aria mari kuo na uria thukuru ingi njeru ingianjiririo. Aikari othe Akarau na Nyandarua haruma mehuge muno atongoria amwe aria marageria kurehe horo wa siasa thiini wa maundu maria mahutitie githomo gia ciana citu. Andu aya amwe ona maraingirire siasa mwaka 2022 uhoro wa university wambiririe 2014 miaka 10 mithiru ndwagirire kurugama ofisite kirindi maikare makimenya ati university ya Nyandarua ni kwambiriria tiri mundu urabinga uhoro wa university iyo no gwika tureka maundu in the right way na koguo mungigwa mundu akiuga akirugama mbere ya andu kuga ati he mundu urabinga university mundu ucio gwiciria ni agirire kurorwo ndarekereirie thukuru ngima niguo tuhote kwambiriria uhoro wa university no ni ndiraro uhoro wa siasa ni ndiraro uhoro wa githomo gia ciana citu twakinya 2027 ndio tutaanza kuchapa maneno ya siasa. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Onjoria guku bururi-ini aria magiraga mbembe bururi-ini turigine wa Tanzania ni mambiririe kugumirwo ni moritu hamwe na thogora wa indo kwambatira. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ-inĩ thutha wa thirikari ya Tanzania gwĩkĩra mĩkana ya kũgiria wonjoria kuma na nja kũruta imwe cia wonjoria bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire kũnyiha kwa indo imwe na ingĩ kũgĩa goro thĩinĩ wa thoko. Fare ya kuleta bado imepanda. Tuseme tukienda huko unaweza nunua mahindi huko, lakini kigunia moja tuseme ukitoa Tanzania ndani ama Uganda ndani, gunia moja unachachiwa na 300 shillings. Zamani mafuta kama ilikuwa chini ilikuwa kama 200 220 hapo. So sasa demand ya kubeba pato iko juu sababu ya mafuta kupanda. Riu ni moritie thirikari cia mabũrũri maya merĩ kunanĩra njũng'wa na gwethera ndeto ĩno kĩhonia. Nilikuwa naomba uhusiano iwe Kenya na Tanzania wasikate uhusiano ndio sisi tupate nafasi ya kwenda bila uoga, tununue bidhaa tulete tuuzie watu. Ngorono ya wonjoria. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩ aranĩire atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie kũhũthia njĩra cia Kenya kũrĩha igoti na kũrehe mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo Akenya mahũthĩrwo nĩ mĩrĩhĩre ya magoti. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Irimũ kuma Nanyuki kaunti ya Laikipia nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũrĩithia ugĩte no Akenya milioni 4 marĩhaga magoti ũkĩringithanio na Akenya makĩria ma milioni 21 arĩa mandĩkithĩtio kũrĩhaga igoti bũrũri-inĩ. Ũngĩrora andũ arĩa tũkoragwo na PIN tũrĩ andũ makĩria ma milioni 21 arĩa tũbairaga tarĩ mwaka ũcio ũrathirire wa June 30th nĩ nuthu yacio, koguo andũ milioni 10.5. Thĩinĩ wa acio milioni 10 milioni 6 marabairire marauga mationete kanyamũ na karĩkũ, nĩ gũkiuga arĩa mararĩha magoti no andũ milioni 4. Augĩte itanya rĩa KRA nĩ gũkinyĩra arĩa matarĩhaga igoti mamaiguithie gwĩka guo na mamahũthĩrie mĩrĩhĩre. Kĩndũ kĩnene gĩtũmaga andũ mafile nil return nĩ gũkorwo kũrĩha magoti rĩmwe nĩ gũkoragwo njĩra ya kũrĩha ĩgakorwo na ũritũ hanini, koguo tũragĩtũmĩra tekinoronjĩ gũtigĩrĩra njĩra ĩyo nĩ yatuĩka raithi na ndĩrĩ na goro harĩ mũrĩhi nĩgetha tũgĩkorwo tũrĩ aingĩ arĩa mararĩha. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthũi wa Wairimũ. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
Mathogora maido ndonyo-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu tombe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo mahana. Tũthiĩ mwena wa Moro, mwandĩki witũ mwena ũcio Joel Kimani wa Njũgũna atũtarĩrie ũrĩa mathogora ma indo matariĩ thĩinĩ wa thoko ya Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret. Mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret mwena wa Gĩbunja nĩho ahũri a biacara a thoko mendagĩria irio mĩthemba ngũrani. Waru irebe rĩmwe rĩrendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 300 na ciringi 500, hoho ikendio imwe ciringi 10, thũkũma ikendio ciringi 10 harĩ kĩoho kĩmwe, marenge makendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, itunda mũthemba wa thorn melon ikendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, ndimũ ikendio imwe gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, karati irebe ikendio gatagatĩ ga ciringi 300 na ciringi 400, gũkũ nakĩo kĩgwa gĩkendio ciringi 80 mũtĩ ũmwe, namo makara ikonia rĩmwe makendio gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 2,300, gũkũ nako gacuku ka makara gakendio ciringi 80. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndonyo-inĩ kuma mwena wa Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo thoko-inĩ ya Embulbul Kajiado nyanya ithandũkũ cirendio ciringi 10,500, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 65, minji kilo 105 cikendio ciringi 10,000, karati kilo 70 cikendio ciringi 4,000, hoho kilo cikendio ciringi 100, nayo kabici ĩmwe ikendio ciringi 80. Na macio nĩ mũtũkũtete gũkũharĩrĩria kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndonyo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 13 na gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. O ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ nĩgetha tũmenye ciĩgiĩ mĩrimũ ĩyo twerwo ya kũmenyerera ciĩga cia thiri. Na mathaa kwa Inoro FM tũrarikanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Twacokereria twĩna ndagĩtarĩ na nĩ gũthiĩ mwe kwa ĩmwe tũmenye ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ twĩragwo nĩ kĩrathimo. Na nĩ makũrĩ maũndũ maingĩ tũtakĩũĩ. Tũgĩcokereria hau na ndagĩtarĩ nĩ atwĩra atĩ nĩ wega ũtanaingĩra kahinda ũkiuma ũkorwo ũgĩthamba moko. Na tũtanagĩcokereria tondũ rĩu nĩ ithaa rĩa thaa 2, ndũkauge nĩ wahĩngĩcĩka. Nĩ ithaa rĩrĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Rebecca ĩkĩrĩ oro kuo. Nĩ wega tũkwĩre atĩ no wahota gũtwĩra na rĩrĩa muma na ndagĩtarĩ nĩguo geririe na nĩ wahotana. Rĩu tũkĩingĩra na ndagĩtarĩ mũrurumo wa mbere wa thaa 2 no thimũ yaku kuoya ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *272*1# *272*1#. Ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ yaku, wekĩra pini nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ weyandĩkithia, nĩ kuga atĩ nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ kuga harĩ andũ arĩa mangĩkorwo na mĩeke ya kũhotana nuthu mirioni ũrĩ ũmwe wao. Nĩ wega ngũcokerere na ngwĩre rĩngĩ, kugeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ningĩ ũhotane ũtageretie. *272*1#. Ati ndagĩtarĩ harĩ ũndũ wa thitũrarũme aingĩ kũringana na SMS iria tũramũkĩra rĩ, arũme nĩ mamaka. Ta tũcokerere harĩa ha ũgĩthiĩ kahinda nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra mĩrimũ ya njĩra ya ũciari. Nĩguo. Yes. Tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe na ũngĩikara wĩ mũndũrũme wĩcirie ũhoro wa mũikarĩre waku, ona to mũndũrũme nginya mũtumia, tugaga moko maya maitũ nĩmo makuĩte na nĩmo matũteithagia gũkua indo iria ciothe tũkoragwo nacio. Ikua iria njũru nacio no tũcikuaga na moko. Gĩko gĩothe tũkuaga na moko. Na moko maya nĩmo makoretwo magĩteithĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ gũkorwo ĩgĩcambaza. Yes. So transmission nyingĩ iria tũkoretwo tũkĩcemania nayo
ni moko ni ugithire he mundu waku na watinda ukiurura okone hau kugwetete horo wa mouse yo okone horo wa handles okone ta gukwa wenyitirira chuma ya ngari ni to he example jega muno thiko ici arume turathi na thimu kioro tukiaragia wathi ukiaragia ukareki ukathi ukaflash kioro koyo thimu ire ugacenjania moko ukiaragia by the time urakinya nyumba ukuite giko giothe ugacoka ugathi haria ukandariwa githari giaku na ni urenda kuria na moko macio no kurehe murimu muci na ni ikoretwo njire mwe nene ya kurehe mirimu na reke nguire tutanaingira stage yengi hede tukugwetete murimu wa infection ya bladder na ha digwenda mu makegwenda mwetikie uguo niguo kuri ate tene turakoragwo tugiconsider arume aria maragia na prostate gukorwo maria makiria ma miaka 50 guthina iguru thiko ici ni tukoretwo na prostate ironeka cia tene up to 40 years tondu wa hindira mundu agia na infection ta icio twagweta na ni athie yakinya hare steatocytitis ete gikuroruhia kindu gitagwo ngai ngai cia mundu rume wa miaka 30 ikanjiri kugia na kindu gitagwo prostatitis prostatitis ni kuroruha kwa ngai ngai gikinyi miaka 40 no nginya egeanjiri ku enlarge tondu ni aroruhire tene mundu uyu aturaga thondekagwo infection cia UTI iria tuwe kawaida tene UTI ya kawaida no ni ngai cia aroruhire tene uguo gathi wakora andu ingi ni maragia na mathina macio ari ukirorea research yugaga kana through anticipation wathi wakora riu mundu rume wa miaka 40 ngai ni cianjiri kwena njuka kiriga gwatiriri mundu uyu nati murimu wa ndera ri waumaku ni tondu na kuria ni agire na infection mau uguo cithia cia batanetio guigathi nginya igakinya thini wa higo na nikio rathi ugakora riu nginya mirimu ya higo nayo nekete atia ni raigiha data riu duke tugioke hau na ni njui mundu rume wothe uratuigua mbere na thutha na ni ariroraga muno riri aragithie kurugama hau reke tume mirimu ya higo ni mingi muno wa mbere mirimu ino ndagitari yumaga ku mirimu ino ya higo ri tariu ure tukugwetete ri ni kuri ga trend kau kana stages icio cia infection na toga stage ya mbere kana murimu wa mbere witagwo pyelonephritis. Pyelonephritis ni murimu muhuthu nginya guthondekwo tondu ni infection ya kawaida, it is a bacterial infection. Ucio ni murimu muhuthu muno guthondeka no kiraikaga ri andu aingi by the time marathi ku ndagitari ri mathiaho ni too late. Too late ni kuga atiriri ni wanjiririe kuigua dalili haria gatene ukanjiri kuigua ai agane ndaturo ni ha mwena aganda thuguma maita maingi aganda thibitari gerode na UTI no ndirathie kurorwo beyond gukorwo ni wathimirwo mathugumo tondu tugaga guthimirwo mathugumo tio the end ya go confirm the veracity kana urikiru wa murimu waku niguo so tukagwa atiriri reke mundu okorwo ni araigua ena ka symptom kamweri kagi korwo ni karecokera ri tathiwike further test no tukakiuga atiri mirimu ino ya kidney ri yajagiria kumeo tweta pyelonephritis igagithie ginya mirimu ire tugetaga kidney stones tondu tugaga atiriri higo ciaku hindi ciothe cingikanjiri kuremwo ni gucunga giko kiria yagirwo gucunga ugathi wa wakora ni kwina leakage tugeya nitrate cia proteins cia urobilinogens ugathi wakora giko kiu ni kira thiini wa mathugumo maku ri ukamenya hu hena ugwati na icio ni dalili iria twitaga onset cia mbere cia gukuonia kidney ciaku no ikorwo cina thina ni tugithia tugagithii tugagikora mundu ringi ni akoretwo na murimu ta wa cukari kana na murimu ta wa high blood pressure ni undu wa gukorwo hihi andu acio ni makorwo matumirite dawa wa kahinda karaihu ri ni uthia ugakora uritu uria wa dawa iria makoragwo magitumira ni uracungiriria higo kuremwo ni kuruta wira, the functioning of the kidney igakorwo ni iratuika weekend kana kuhutha kwa uruti wira wa higo icio uguo hau niho wa mbere mathina ma higo manjagia ikwere kuna andu amanyuaga indo ciduru taru tuge okono njohi nduru tugaga atiriri mwiri wa mundu urutaga wira o ta ngari ro igua ngari urutaga wira ngari ikagirwo maguta na gukuitangire kona gukuthutha no maguta mo marekagira gutumika thiini wa engine na guku mbere uguo no taguo mwiri wa mundu urutaga wira hindi yothe ungikorwo ni uranyua indo icio nduru wambagirira guthukia ini
na wera wa ini ni gu supply kindu gitagwo oxygen na gukorwo ni rakatia ni raceria ki thakame kuri yagireire hindi ini riu ria kure mo ni kuruta wira ria mago ni kuruta ginya ku produce kindu gitagwo nitric oxide nitric oxide hindi yaga thiini wa mwiri wa mundu yaje gutuma kidney igatuika overloaded no na sequence yo so ugathi waikora ningi mundu aikoro ini ni ria mo kuruta wira ngoro ikara mo ni gwikate kuhura wega ugathi wakora nayo purification ya thakame ni atuika ni yacoka thi ukiro ria yagireire thakame ndiratherio wega no mathina mahigo makanjeria ku ginya eventually ugathi wakora mundu ni anjiri kugia na kidney failure na kidney failure ni hothio wakora riu andu ni marekwo dialysis kana ni arabatara gwikwo kidney transplant no mathina maria moka na sequence ya kwamba kwaga kwimenya tondu tugaga ni kwaga kwimenya tondu kuma kiri uraria kiri uranyua icio ciothe cingagira thiini wa mwiri wa mundu na hĩndĩ cingira thiini wa mwiri wa mundu cina impact ikosaga ku thiini na impact iyo ri iko so severe ati no ikinye handu igatuma ucenjio higo ciaku tarike ture nja ya uhoro ni kuratuika kuria ngathi vitai ndio kana ni ithathatu kana ni mugwanja ire license ya kuruta andu higo kana ya ucenjania wa higo na ndeto no ni rehete muno kinji muti bururi-ini tatwire process ino na njira nguhi muno ithiaga atia na ni thibitari iriku na kana mutaratara ndio kana ngwecia we kwanja wi report-ini yo ya thibitari imwe ina guku mwena wa Eldoret tugaga atiriri otoria utangikwo even na minor surgery a minor utahianite consent yaku na tu yaku peke yako ni ginya mundu itago next of kin mundu ure we kwina we muno no ginya ekire rutha rwa kuga atiriri ni turenda kwika ka operation iye kanini kana ni turenda gwika operation major tondu tari wako ni uruti wa kidney kana gucenjia kidney that is a major operation so tukauga atiriri thibitari yothe kana ndagitari wothe atanagia no horo ucio wa gwiciria ni kwika kindu gitagwo kidney transplant gucenjia higo no kinyambe agutware a series of consultation na a series of programs na nikio mucio ndigwiciria tondu wana keigwa mwena Jeffrey ndigwiciria mundu waiguire athi thibitari muthenya umwe akirwo wina thina wa higo ugoka rucio tugucenjie it takes even a year or even two tondu tikao it is not an event tikao ga guthika hanike rucio rucini tikao ga gukaka hanike uguo turaria tarugo datamuka kiugo it is a series of events na no ginya mundu ucio ekwo kindu gitagwo therapeutical education iyo ne kuma we mwene na andu aria magukuhiriirie wero atiriri gucenjia kwa higori kubataraga mundu akinye stage fulani tuone higo ciake ni twacithambia na ni ciarega kuriuka twagia no horo ucio wa suggestion ati ni tugucenjia higo higo eno yaku ni gethe cenjio ri no nginya ukorwo na ndona uyu mutwe nake ri uri gukuhe higo ri no nginya mukorwo muhanainie thakame na higo iyo okay yani blood group ikorwo ni imwe muthie umurehe okay to serezia event nake na ithimo nyingi itarathira in fact ugithie kore serezia twarithagia andu aria marathie gwikwo kidney transplant ikoragwo iso advance tondu gutire mundu ngiuka ati eko test igiri tondu no igwa kore ngurutire hindo tukoragi na uhoro wa ngoro ngoro yaku no nginya ikorwo ni ra function uria kwagiriire oko ni liver ni rini yaku no nginya ikorwo ni ra function uria kwagiriire na toga ntogi tuingi twikaga ithimi okay oko ni production ya creatinine oko ni production ya urea yaku ikorwo at least ni ratwara na mwiri waku mundu uri ungi nake roka gukuhe higo nake the same in fact akoragwo nake murwaru atari rarwara tondu no nginya ndono wake twara mundu serezie ithimo makiria ma 50 ri na nona ne ndona tu ri ni ku make sure ati mundu ucio dana mutina muingirio gwati-ini mbere ya heanite higo ukoruma hau ugacoka riu gwakihe stage ni twina andu eri haha no the ni arwaru uyu no ora recipient no no donor
mukamanyita eri na each and everyone na next of kin magatwarwo therapy ya counseling makakirwo atiriri rĩu nĩ twakinya hĩndĩ na mbeca iria cirabatarania nĩcio ici arwaru nĩo aya erĩ tatuheirwo thaĩ onokorwo nĩ mũratũrehete rũtha rwa gwĩka ithimo icio ciothe tatuheirwo thaĩ tũthĩnje andũ aya tũrute higo yoyo tũhe ũyũ okay ucio nĩ next of kin next of kin nake athiaga series nacio cia therapy ĩyo tũreta counseling so advance tondũ reke ngwĩre Jeff ndanakona mũrwaru ta ũcio na hĩndĩ ĩyo kwĩna mũrwaru waku na ndauma mũrwaru nĩ arutwo higo na akomete harĩa ndarĩ arokĩra rĩ it is a psychological torture tondũ me yakani arĩũkĩra ũguo no nginya ũkorwo ũhetwo counseling ya kũigana nĩgetha mũndũ ũrĩa angĩkagũkĩra rĩ at least you are prepared yes rĩu rĩ kĩũria kĩu Jeff mũcio akũrĩtie rĩ twĩna mathibitarĩ makoretwo mena ũhoro ũcio wa gũkĩheana services icio cia gũcenjia higo yes no maka misuse the misuse of opportunity no ta ũrĩa ũngĩkorwo hau wĩikarĩire Jeff yes ũgoka gũkũ ũgatinda ũgĩtangatha ũhoro wa Jeff you know yes rĩu arĩa magakĩoya that opportunity rĩngĩ maka misuse marũa license iria makĩhetwo tondũ na kũruta gũcenjia kwa higo na kũheana higo ti kaũndũ kahũthũ aca na gatiĩkagwo nĩ mũndũ wothe aca gekagwo nĩ specialist yes na specialist ũcio rĩ no nginya akorwo licensed gwĩka ũguo rĩu gũkĩrĩ magĩthiaga tondũ higo okay tarĩ mabũrũri reke heana example bũrũri ta wa Israel bũrũri wa Israel gũcenjia higo rĩ kana kuona higo mũndũ gũkũhe rĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na in fact ũngĩakinya stage ya gũcenjia higo mabũrũri ta macio it takes a lot of time yes na nikio ũthiĩ ũgakora aingĩ mathiaga gwĩka atĩa gwetha services icio abroad kuma bũrũri ta wa Israel rĩu nĩ ũgĩthiĩ ũgakora kwĩna mũndũ wĩna kũu ena mbeca nĩ agire ndona okay I'm willing to pay even 10 million kana 20 million for that one kidney yes rĩu ũgathiĩ ũgakora rĩu kwĩna andũ akoroku rĩ magagĩũka magagĩkũhenia Jeff magĩkwĩra rĩu rĩ Jeff ndĩna ciringi 500 arĩngĩ we ona 500 ndũrĩ waciona handũ hey 500 cia higo ũkaheana no igua harĩa tumire ndunatwarwo series icio ciothe ndũrĩ prepared ona ndunaheo mathĩna marĩa ũngĩcemania namo thutha wa gwĩka atĩa wa gwĩka operation na in fact ũthiĩ ũgakora tondũ nĩ nyonete mwanake ũmwe rĩ ũngĩthiĩ mũrore wegĩthiĩ thibitarĩ arĩ mwega tondũ nginya ũngĩthikĩrĩria story ya mamu wao mwana wao ndarĩ handũ aca no kume operation tondũ ciĩkagwo anyhow rĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ agĩire na complications ũguo rĩ gũtirĩ ũgwati mũnene gũkĩra ũcio yes ũguo by the way Jeff utanaingĩra nĩ ndĩretĩkania na ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩ thibitarĩ ĩyo kũringana na riboti ĩrĩa yaumĩte kwarĩ andũ aigana ũna a Israel na Azerbaijan na gwatuĩka na marũa maya kana nyamũ ĩno ndĩandĩkagwo na gĩthũngũ yandĩkagwo na kĩna kũu nĩwona rĩu no hakorwo harĩ ũndũ ũtakĩingĩranĩte exactly ũguo watwĩra atĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ ũhoro wa gũcenjio higo ti ũndũ wa gũkĩra ũguo wĩrwo na mũcio nĩ kwenda gũcenjio higo atĩ na ndagĩka icio ingĩ ũthiĩ wĩrwo wĩharĩrie ũthiĩ ũke wambĩrĩrie gwĩka operation yes it is impossible haya ũhoro wĩgiĩ wendia wa ciĩga nĩ ũkoretwo wĩ na thĩna mũno gũkũ Kenya na to gũkũ Kenya ndonete nginya Nigeria ũhoro ũcio wĩkuo na njĩra nene mũno na kũrĩ na breed ya andũ mokĩte marauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna higo igĩrĩ ndiũka no igwĩte ũguo itirandeithia kana uge ingĩikara mĩaka ĩrĩ mĩega rĩ kana ũrĩa ngoretwo na thĩna mĩaka ĩyo 30 njikarĩte rĩ ĩno nĩ ta mĩega ngũthũ milioni 10 neana ĩmwe niĩ ndĩ maica makwa wega na to ngoro tu ndaigure mũndũ ũngĩ onake akiuga ndienda kanyamũ aragwetaga atĩ karathondekwo karatuĩka karagwo milioni 300 araugire atĩrĩrĩ ahũra mathabu nĩ itherũ ihunyũku rĩu arauge wehũra mathabu we anengerwo icio nĩ agwĩbanga ũrĩa gwĩbanga andũ aitũ nao ethĩ tũngĩmera atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthaka na ũgima wao wa mwĩrĩ no kĩnyitithania na hau rĩ nĩ gũtuĩkaga kũrĩ hĩndĩ kũngĩgĩa na road accident yagĩa na ihenya mũno mũndũ atwarwo thibitarĩ rĩ no akũrwo ciĩga icio na rĩngĩ ona nduka nĩ waigĩte Jeff mĩaka yatuĩkaga kũrĩ andũ maratuĩka
agithikwo ri hari ciega imwe itariho tari mundu no athie ringi arutwo higo na ihenya igwo handu wega hari handu ingi igwo ikahuthika ya batarania riu ni kwina andu matari akinyaniru arigitani kwina omekaga uguo na no kuhotekeke tondu gwicirio na wera na igwa cases nyingi cia tumia mundu ni athire gwikwo CS akiuma tari naki na higo ugathi ugakorwo ngi mathire mochari mundu wao ndabatara postmortem no mathie maikora ni mutarure handu so those cases are there no shikagwo ni andu twita rogue medics atiriri tarikituke ha mundu no athie gwikwo CS na arutwo mwana oho higo iurire gitagati-ini kiu na ringi ona ndamenyekana ni yaumire exactly in fact ege mathia gwikwo scan makero he kayo na higo emwe no igwa Jeff bururi ndakwiro agakiuria how ni enjoy gona higo no you have one so those cases are there na shikagwo ni andu aria aganu madagitari aria aganu yani nduri mundu muru pio tondu ucio ni mundu muru pio gacoka hau thutha hau ha rika riri nini heithero ringi rikoragwo rikiri too much no ririkane na ndirikana maugaga matipangagwo no reke ngwire na ngucokera kesi yo nguheanite ya mwana kicu aheanire kidney ciake yake akiheo ngwiciria 500,000 mwana kicio ona mieri 3 ndiathirire 3 months tigo uciro kwa miaka eri na 30 milioni icio ri ciguthirira ha Nairobi ino no riganirwo na mwendie nginya migunda yanyu mukomborage kambi ogiceni kwibanga urebanga okay the only thing egiguteithia no milioni icio 30 coke we kamba wiciurie ino no advisor jaga ingikuhe tondu riri as long as you anticipate you gwikara more than another 1 year na complication iria ciukaga tondu let me repeat it ungionire mwana kicio gwicirie Jeff wa na muona ndamuonire mene ungimuona niguo ngimenya uria ndirauga tondu athinitie andu ao naugaga ona ndi kana mbeca icio ona ndamenyire kuria ciathire tondu ona nganginya ndarihirwo ciothe yambire kuneo tameri you get it magana meri what is that within a month hatire the next step ni guthenia andu anyu uguo na milioni 30 na ndirona no rakuhe milioni 30 tondu nake biacara-ini so ni broker itheru tu ratoro kuraihu muno na reke ngwire ungerutwo organ utari prepared no iri kurehera thina na nikio wonaga kaingi na kaingi he na example na ritho ungithio guthwo ritho re taruke retihana hata mundu warwarire ritho rikirutwo acha uthio ukakora mundu cio athiana mwena tondu mwiri wake ni wa lose balance okay no ritho riu ringi kone kurwara rirarwara ndagitari arerute wega areruta na mubango ugakora mundu cio ni straight forward ndaina gathina no ritho riu ritiratumika so equally no gutugaga any step ya medication no nginye korwo ina mutaratara uria wagiriire tuna ndagitari na maundu maria twarariria haha ni horo wigie maundu ma kidneys kana maundu megie higo maundu megie kumenyerera miri itu na itherero ihunyo kuturerwo na muno makiria mbeu njithi tutigane nario na njira nene twambe tuikirie tugicokereria ni tuguka kurora maundu macio megie higo no la tungimenyerera higo citu ni tuigua horo wigie nginya uria andu mararwara kindu gigwitwo prostate cancer na miaka minini muno ureke tuikara tumenyerere ketope turie ngima turicoka tuthie kwarembesha maisha na in fact tugicokereria ndagitari ni agutwira koguo higo emwere ni njiganu ne ngeigana mundu nginya miaka igana kana nginya ha kana ukuiganwo ni imwe no ni wega riu tukorwo tukiingira kuria kwa ngima iria njega muno tondu ngima etwikaga kana ngima yumaga mbembe-ini nayo yumaga mutu-ini riu nigetha tukinye haha mbembe ni ikwenda ikorwo ari iria njega muno iria cikinyaniirie ikiro muno na irutwo kuria kwagiriire muno tariu ni gutwikaga thiini wa Kenya kundu kuingi mbembe tiri we na thumu witagwo aflatoxin na in fact kuria gutwika kwina aflatoxin nyingi muno na haha no ngwire uigue ni mwena wa Meru
nä gå tuä ka aflatoxin ä rä a ĩkuo nä nyingä må no na kå rä a mwena wa Kitale kå rä kå ndå gå tuä kaga gå tirä aflatoxin ona hanini nä å ndå wa gä tå mi kä u harä a mbembe rauma nä ha bata må no na andå aya metagwo palea mena må tu wa lea må tu å yå wa lea umethaga mbembe kuria kwagĩrĩire muno ciakinya factory ikarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire muno igathondeka mutu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire muno na nĩkĩo mutu ũrĩa wagĩrĩire muno thĩinĩ wa thoko nĩ mutu wa lea mutu ũyũ wĩtagwo lea umete gwa kambuni ya Palea riu turakiuga Lea Jamii na Lea Familia na Lea ona wenga kwira Jile na Lea hi ni urete mutu wa Lea geria umuthi na nima ni ukumenya niguo mutu uria wagereire muno nduka-ini mahinda-ini maya na ngatho muthikiriria ona tukiroraga icio ciegie mutu wa Lea reke turore horo wigie maundu maria megukorwo matugumeire umuthi na rucio na kiumia giki giothe ni maundu megie mbeca na gutiri undu mwega ta hindi ria ungikorwo wina kimanjika kiri account-ini kana kiri thimu-ini na riu ni ciganagira thimu-ini eta imagine weterwo ciringi 500 ciringi 500 ungitirwo tariu umuthi tugwitire thainye tigitie ndagika 5 ni gucenjia muturire waku kane marehi ma nyumba kane marehi ma kaundu gakwamite gaku taririkana rembesha maisha ni irakuhe mweke uyu wa gukorwo gikinyukia ikinya hinya star 272 hash star 272 star 1 hash ni wakorwo ugiikara wega wahinya star 272 star 1 hash uhote gukorwo wi mbeca-ini na tutigarĩtie rĩu ndagĩka nini nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rĩthire tukorwo twĩna ithaa rĩa kuma thaa ithatũ nginya thaa ithatũ na ndagĩka 55 ũgĩetereire kĩ gura vocha weterere winuke na mbeca kimanjika gya ciringi nuthu milioni mbeca cia guguteithĩrĩria tari muthenya wa umuthi rucini hari mundu weteirwo mbeca ni Wanjiru wa Fausto muthuri ucio kana mundu ucio ekwandikitwo muthe namba yaku ikurigitie na 38 ngiri 10 thimu-ini yaku cia mbeca maisha oro nawe no utuike ta muthe kana mutumia urari kure mwena wa Kirinyaga kana andu aria gitwikiteire mbeca uguo ni kuhinya star 272 star 1 hash wona twacokereria tuna ndagitari tukirikiriria ni gukorwo wikarite uri mbeca-ini ritha igiri ehitukitie ndagika 39 mu mathako Inoro FM tukiririkanio ni thaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika. Nĩwĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karatina taũni hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy J.
Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inono nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Wona thaa ithatũ yarĩkia kwĩhanda na nĩyo yatigaria ndagĩka 18 mũhĩa wa Maina nĩ agũka, na mamwe ma marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ Akenya gwĩkĩrĩra nganja mĩario ya President Dr. William Ruto atĩ nĩwe president ũrĩa mũkinyanĩru kũna wanatongoria bũrũri witũ wa Kenya. IBC nayo nĩrĩkĩtie gũthitangwo nĩguo yanjĩrĩrie meharĩria ma ithurano nene iria itigarĩtie mĩaka 2 nĩguo ikorwo igĩtabanio, na moritũ ma kĩmbeca gũcũngĩrĩra onjoria aingĩ kũhinga mawĩra mao gũkũ mwena wa Nairobi. Macio na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 18 na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Maũndũ merĩ ma naihenya, we wĩhokeire ũ kana hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe hote gũkorwo kuĩtwo no shaba na maũndũ makorwo makĩagĩra. Nakuo kũrĩa PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ marĩ na igongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũirũ gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjia. Arĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center mũthenya wa kiumia tarĩki 10 mweri wa kanana kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Gũkagwa kumahoya maku na ũnyitanĩre na makamũkĩrwo na ngatho ũkaitũrahe mawĩko ma Jehova. Nakuo ira kũrarĩ ũhoro mũnene kũrĩa Masai Mara, andũ arĩa mararĩ kuo ngwĩhoka nĩ mũronire nyamũ ikĩrũga rũĩ rwa Mara rũkoragwo harĩa gataga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Hau nĩ ironekire ira ikĩrũga, na nĩ wega ngwĩre atĩ gũthiĩ Masai Mara ti kuga no kinya wone ngati, ti kuga no kinya wone nguno ikĩrũga hau, wahota kũnina nginya kiumio tarĩ wacio, na no rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo gwĩre ta ira andũ arĩa mararĩ kuo nĩ maracionire. No ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ ngati nĩ nyingĩ
kiriu muno mwena wa Kenya no ngithi ni uguthomithio maundu makumaki ati ciukaga gukorwo ikihikaniria Kenya nigetha igathi ningi kugira ciana na kuria mwena wa Tanzania ni maundu ma kiungai maundu maritu nawe ndukage kumona na tondu wahota kuremwo ni kwibangira na ringi wibangire uremwo ni guthie guciona ona ndijigua andu manebangira ugathie ugacamania na ringi mundu mukorora kuingiria ku ndukuona miruthi ni aramenya hari eri no agakorwo agigwithema ugaikara thiku igiri ati ithatu o wetereire miruthi riu weke ngwire andu aria mangikubangira rugendo rwega muno na metagwo View Travel ne mebangite magugutwara nginya Masai Mara mathimo ya andu aria metagwo spotters na marikane na no nginya mangiona ndea nyama na ndea nyeki no korwo wi mundu mukenu muno namba ya View Travel ni undu waku yongera guthi Masai Mara ihinda riri kwina nguno ni 0703254254 0723254254 bas twacokere na ndagitari kiuria kiria kinene andu maroria uko na by the way andu marauga cigie githomo kiu gia kidney ni marauga ni maraigua ni githomo kiraingira wega muno ona ni mwenyewe ni ndamaka tondu ni andu aingi muno manathie mundu akerwo kurigana uria ukauga ni ndirakunywo ni mugongo ugathinjwo nda koguo ahota gugekora wina higo emwe ni ndirikana mundu wanjirite na ni wakirinyaga na ni njui no ngane aratuigua tondu ni wa moya mutumia wake aina thina wa mugongo no ni ambire guthinjwo nda hihi ahota gwikora hihi niguo gwathire no anyway reke tucokererie na ndagitari atwire higo emwe ni njiganu na we uratuigua hari uri uririkane ciatigara tu ithaa rimwe na ndagika kenda tugwitire ciringi nuthu milioni thi hari uhuragira thimu *272*1# uingire thiini wa draw wahota gwikora ni we ukotana nuthu milioni umuthi *272*1#. Ndagitari higo emwe ni njiganu higo emwe ni njiganu kwidona no wothe ti mundu wothe higo emwe ni njiganu kwidona kwi muheani ni njiganu no kumuheo ni fataraga kindu gitagwo support higo waheo na ugima mwega wothe wayo na njega andi na thina no we recipient kana we waheo higo eo ni ikaraga ukifataraga dawa nigetha icikara igisupportaga higo eo nigetha ikara uria kwagirire na nikio iguaga andu iria ingi maheagwo higo ni matumagira dawa kaida kao ka muturira wao so ni njiganu kwidona no kwi recipient ni fataraga uyu watigwo tondu nake ni aheana ri ithi ndego survive ni ari nyuaga dawa kana we ari ikaraga uyu waheana in fact manyuaga dawa for a very short period kahinda kanini muno no heo ka mweri umwe kuringana ugima mwega wake wa mwiri kana mieri iri at most uguo ani neyo agakorwo sawa na thina ungi ungimukora na ndari undu ungi angigua no uria waheo no nginya ikare akinyuaga dawa at all times na riu ino ri uyu muheani ri kana ndeke tuge muheani ni akuhuma urauga imwe ni gutoria mawira mothe ni kuruta wira ikuruta wira wega no mari ona ndegukoro ona ndangigua ona ndangimenya na nikio tuga atiriri kuri aingi manathie thibitari na magekora matikwenda kurutwo higo no ni marutirwo ni andu acio tugire aganu na magaikara muturire wao wa kawaida ria rigi na ka complication na kuthutha-ini ri niguo akeragwo wina higo emwe tondu we ndari na thina uguo ndona ndakona thina ingi korwo ndiraruta wira ngathithina wega piuri ni ndirateithia higo handu acha hati handu ramiteithia tondu rathigina muno in fact tugaga okone guthigina thigino iko by product ni giko kiria kirauma kirarutwo ni higo na taru Jeff ugithoma horo wa TB hauri ni kugwetete guthigina muno nona iyo ni dalili mo ya kuonia higo ina ki kana wena thina wa mwiri waku uguo hindu rathigina muno ti mwiri urateithia acha ni kaundu irakwe mwiri urakwira ni communication irauma thina wa mwiri waku tondu thigino na mathugumo magiru kuma in fact taru kwa muhano ndiuka ni uramenya we ono giko uhigirire mathugumo muthenya mugima ni hinya muno kinyirite mwe guthuguma mudrume impossible ukinyirite mwe tondu
mathugumo mau rĩ maumaga kũringana nĩkĩo ũkoraga mũndũ nginya ũrĩa ũtanyuaga maĩ marĩa ma kũigana no athugumaga tondũ mwĩrĩ ũrutaga gĩko kũringana na ũhoti waguo na hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ ũrakĩria kũruta gĩko ũkamenya hena gathĩna nĩguo tũranyitana tondũ rĩrĩ gũtuĩkaga thithino nĩ gĩko na gĩko gĩkĩ nĩ maĩ na niĩ yakwa itoĩ cianyu nĩ camaga cumbĩ ngeciria nĩ kuhanĩrĩrie mũno na gĩko kĩrĩa kĩngĩrutwo nĩ higo ingĩthithina wega ta rĩu ndutĩte wĩra gũtirĩ handũ ningĩ higo yahũthahũthĩrwo nĩ wĩra aca tondũ we nĩ wĩra waruta you have overworked ũguo nĩ mwĩrĩ wa overwork ũguo mwĩrĩ ũcio ũrageria kũruta maĩ maingĩ marĩa mangĩarutwo nĩ mangĩathambio higo-inĩ rĩu nona rĩu hatirĩ handũ ũteithirie higo tondũ ona korwo ndũnaruta wĩra no ũngĩthithinire nĩyo mathugumo na thithino nĩ urea yumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu kũrĩ yumagĩra ngothi-inĩ na he ĩkiumagĩra njĩra ĩno ya kĩenda nĩ kuga atĩrĩrĩ wathigina mũno tondũ kwa mũhano wathigina mũno rĩ hatirĩ handũ weka atĩa wateithia higo kũruta wĩra wayo ũrĩa higo ĩkire rĩ nĩ kuova wako ũmĩwova wakire yaruta maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku maingĩ anyita na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ ũthigine hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ wathigina mũno mwĩrĩ wagĩrĩirwo gwĩtia tuongerere maĩ tondũ nĩ ũtũrutithirie wĩra mũingĩ twate maĩ mwĩrĩ wate maĩ ndagĩtarĩ nyingĩre hanini mũtwĩraga atĩ no nginya ũnyue maĩ ngirathi 8 o mũthenya na rĩu rĩ harĩ kamũtugo gokĩte twĩna kũithũe mwarimũ no wĩtonaga nona harĩa thutha ĩrĩa nĩ jerikani ya kũnyua maĩ ũguo are we overdoing it nĩ tũranyua maĩ kũringana ũrĩa gũtagĩrĩire kana kũrathiĩ atĩ na ĩkoragwo ĩna indicated time ta rĩu thaa 3 nĩ ngũnyua thenya nĩ ngũnyua nginya thaa 9 ta rĩu nĩ nyonire wanyua nĩ ngũkũrorete mũno ndinona wanyua makĩria ma ngirathi ĩmwe aca no nĩ nyuire kiwango kia maĩ kĩigana ũna ũguo nĩguo maĩ manyuagwo in fact research ĩyo ya ngirathi 8 nĩ yeherire it is no longer ndiwakaga ũrĩa tugaga rĩ nĩ ũnyue maĩ frequently ũguo kundire ndio warĩkia ũgũthiĩ ũkunde rĩngĩ ũguo rauga nĩkĩ nyandĩke mathaa rĩu nĩguo maĩ manyuagwo na nĩguo twa advisaga andũ ikara ũkĩnyua tũmaĩ ũkanyua na ndũkoe jagiteri yaku jerikani tere yaku ũhũbũtĩrĩrie maĩ mau mothe matigũgũteithia mwĩrĩ ũkuoya kĩrĩa ũkũbataraga mangĩ mathiĩ into waste tarĩu kwa mũhano njoke hau rĩu nĩweka wega nĩwarehe another angle hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ mau maingĩ rĩ ndũikara ndeka 5 ũtekete atĩa ũtathiĩte bata nĩwona hau ndũnateithia bado higo aca bado nĩ kũmĩova wakire kũruta gĩko kĩingĩ gũkĩra ũrĩa ekwagĩrĩirwo gwĩka excessive ũguo rĩ maĩ twagĩrĩirwo kũnyua ũguo ũrona jerikani yaku yandĩkĩtwo ũkanyua maĩ tũnini kwa ihinda inene hĩndĩ ũkoragwo ũgĩteithia mwĩrĩ waku biũ na wenda kũmenya Jeff ũngĩrora ngothi ĩyo yaku ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ tarĩ kamwĩteo wĩnako no ũngĩrora ngothi yaku no ĩkwĩre ndĩranyua tũmaĩ ona ti kũrĩa wega tondũ korwo nĩ kũrĩa wega ũngĩre mũtukangu gũkĩra ũguo no warora ngothi ĩrauga maũndũ mothe harĩa andũ angĩ nao maugaga atĩ niĩ ndinyuaga maĩ niĩ nyuaga maĩ o ndanyota hena effect ĩrĩkũ nene mũno ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ by the time ũkoragwo ũkĩnyota nginya brain hakiri yaku ikoragwo drained hakiri tondũ rĩu nĩ ikoragwo gĩkwarĩria hakiri nĩ ikoragwo gĩkwarĩria gĩkwĩra atĩrĩrĩ he ti kwega tũhe kĩndũ tũrenda gĩtagwo maĩ na nĩkĩo wonaga ona ũngĩnyua cai hĩndĩ ĩyo wĩ mũnyotu ndũnyotokaga until ũnyue maĩ tondũ absorption ya maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na ya cai nĩ indo igĩrĩ tofauti mamwe mathiaga direct into the body system mangĩ mathiaga into digestion system nĩ ũndũ wa separation na maũndũ macio mothe so tũkauga atĩrĩrĩ maĩ nyua na intervals icio intervals rĩ iteithagia mwĩrĩ waku kuoya maĩ mau na kuma-absorb wega na gũtũma mwĩrĩ ũteithĩke na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩteithia higo tareke njũrie hau nĩ ndaiguata ingĩnyua cai rĩ na nyue maĩ rĩ cai nĩ ũkũhutania na insulin ndayaigua nĩ cai nĩ kũruta insulin na nĩ ngũkorwo ngĩnogia insulin tondũ rĩrĩ
Shaire kuna proteins na kuna other minerals. Turungi. Onaguo ukena caffeine. Etiguo etina macani ku. So maundu macio mothe ri no nginya mathima kinya ndari ciko kindu gitagwo separation. Tondu mwiri niguo rutaga wira. No nginya separate indo icio ciothe nigetha hote ku absorb kindu na rita riakio. Koguo mai matheri na cai ni ngurani muno. Ono nginya utonywe cai, ono nywe soda. Ndunginyotoka. Acha. Nyota ni ya mai. Ni ya mai. Na wanywa mai ono nywe ikombe kimwe nigua. Ni wanyotoka. Yes. Na ugate mwiri ni rahota gutigithukania indo icio cieri. Cai uyu wa iria na macani ugathie haguo na mo mai magathie haria magirire. Tondu riu tugaga atiriri. Mai matikoragwo na maundu maingi na gutire separation irabatara gwiko. No ici tariu cai endoke na iria. Endoke na macani. Indo icio ciothe no nginya ciiko separation ni undu wa kindu gitagwo absorption. Otora tugaga carbohydrates, proteins, vitamins na minerals, digestion yacio na absorption yacio itikoragwo ihanaine na ititika ihinda rimwe. Kwa ici kaikaraga kwisi thiaga immediately cikaje gwiko absorption maundu ta macio. Haya hari ndereti ingi watuthura egie kunywa mai na irio. Yes. Nderetio ni koragwo ikuo muno ati he mundu urumaga iciko igire uguo kagwa tamba he mai akanywa agacoka gathi na mbere na kureria hena any effect kana ati Jeff hau no tuhutie ati wokira dio ni ati njigua andu makiuga wambe hure mai ikombe girathi imwe nene one kindu ta kiu iyo nayo ni advisable muno tugaga no just one glass before meal kana before breakfast just a glass na gikoro warm the better it must but the better ni iteithagiriria kuna urish grads hede wokira tondu ngai nyingi hede wakoma cikoragwo citoro okay ni turi cira cikoragwo citoro no hede wanywa mai mararu ni warahura ukarahuka no kaigua watuika relieved so ni maundu maingi na tukauga mai ni kindu kimwe kiega muno no kurianiria kuria na kunywa mai at the same time ukoragwo ke dilute all the minerals iria ciuma irio-ini na rĩngĩ ũkagiria digestion yacio ikorwo perfect. Perfect kuga atiriri okorwo quantispatete kuria to vitamins twega-ri ni twacambiuka hindi twakinyanda tondu ranyukire uranywa mai ugi cigaikũrũkagio the digestion de ko njega hindi uranywa mai uguo. Reke njuke harĩ niĩ niĩ ndokĩra ta rĩu ngĩũka wĩra nĩ ndakunyua gaturungi nĩgetha gaturungi nĩ njiguaga kĩnjiga itagũcũnga mũno na nyambaga kunyua mai ta rĩu ũmũthĩ nyambire ndanyua mai mai makĩra tondu nĩ tũraru rĩ thutha wa sekondi itakĩrĩte 30 nako gaturungi gakorwo kahĩa ciacamania nda kana hagũthiĩ atĩ marĩa nĩ magũkorwo no wega iyo ri na thina provided you have a separation time ya dakika ta 5 uguo that's okay. No no 30 seconds ari anywa tu mai tu hiyo aikaikara gaturungi gakorwo kate hakamaguta acoka akunda gaturungi okay iyo ngikoi na thina muno as long as ti kindu kiguthinia mwiri in terms ya digestion no koguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gweterera ta ndagĩka 5 nginya 10 that's okay. Mwiri ni ukorwo atuika relieved in fact tani uri koguo mucio tondu ndakigwa ni nyua tumai tu rucini muthenya umwe uri ukira wage gutunyua no nywe cai ujeka ni watinda the same hena effect ndagitira the same tondu mwiri umenyeraga kaundu no gagatua mutugo kana habit so you adapt that habit ungimetiga riguaga he kindu worerwo mathaa maitũ nĩ mathira ndagĩtarĩ twĩre kũrĩa ũkoragwo na ũrĩa mũndũ angĩkuona. Yes ni ngoragwo guku Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka 15 ũguo ngoragwo harĩa hetagwo Mfangano Street. Mfangano nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center ngoragwo ngorofa ya mbere mũrango namba F41 Mfangano Street nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center nĩ harĩa mwisho wa Mfangano kunyitana na Haile Selassie ngoragwo ngorofa ya mbere mũrango namba F41
na rucio nĩ ngoragwo na clinic ya Thika harĩa hetagwo Uhuru Street na hihi mũndũ angĩenda gũkĩnjarĩria rĩ kana kũria kĩũria rĩ nĩ kwĩna andũ maragĩtũthikĩrĩria Mombatha Gĩthumo kũrĩa marĩ no manjarĩrie na namba cia thimũ nĩcio 0728 30 42 44 0728 30 4244 exactly Kĩmotho nĩ tarĩtwa rĩa Nyĩrĩ acha okay Kĩmotho nĩ rĩtwa no rĩ kuonginya ikamba-inĩ nĩ rĩtwa widely used no niĩ ndĩkiumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarua umĩte Nyandarua na hihi mwahota gũkorwo na ningĩ kuma Nyandarua mwe maigĩrĩtĩte kuma oro Nyĩrĩ na geithia andũ akwanyu na second ĩmwe geithie my mother etagwo Ruth Oithĩra Ngeco nĩ njo nĩ atũthikĩrĩria na mutumia wakwa ndagaithĩ kũhũra na twana etagwo Macenya Mbura no kũharĩria itharũ njokire wega mũno ndagĩtarĩ thank you mũno ndagĩtarĩ Jackson Kĩmotho nĩ ndagĩtarĩ na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra maĩ ũnyue na mũtaratara irio ũrĩe na mũtaratara na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ acoka nĩ agatwĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa mathaa marĩkũ and especially mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ tondũ wa maũndũ ma insulin na maũndũ megiĩ gũthĩo kwa irio thaa ithatũ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina tũgũkorwo tũtigarĩtie wega rĩu ndagĩka 55 tũgwĩtĩre ciringi nuthu mirioni hihinya *272*1# *272*1# ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa bahati nĩgetha twĩtaga nĩ kipindi cha lala salama Mũhĩa wa Maina agĩthoma mohoro nawe korwo ũgĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai na agĩkũhe kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi nuthu mirioni gwa *272*1#. Thaa ithatũ cia rũcinĩ uramenyithio nĩ Inoro FM uramukĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana Inoro Oroshine. Kenya gwĩkĩrĩra nganja mĩario ya Ruto kuga nĩwe president ũrĩa mũkinyanĩru kũna wanatongoria Kenya. IEBC gũthingatwo yambĩrĩrie meharĩrie maithurano nene iria ciatigaria mĩaka 2 na thikũ 4 nĩguo itabanio na moritũ ma kĩmbeca gũcũngĩrĩra onjoria aingĩ kũhinga mawĩra mao gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tutafikiria kuhusu kuchaguana na mtu akonja 3 meals atupati ona turakinya tukoria bururi tukara hihi ni gucenjia tugicenjanĩri maica magathi iguru tondu indo tũtirataxwo muno zaidi na customer biashara cithi riu tukarigwo na ni tukorora na thirikari ino ni atuhenirie tondu tukimicagura yatwirire Jerusalem igitwirira Kanani kundu tugaikara wega tugatonga no ndarora ndirona mathina maria twinamo me iguru muno tigithomo kiria magirire gucurukira kuu no mbwira uguo na mbugiririo ona no makarigwo kana ciana iguthoma wega kana itigũthoma wega nĩ mũndũ agoka akenyitira bake akerwo atiriri the empowerment program uka we ujita gaka thio mabenereri na mboco riu karigwa atiriri nĩ bũrũri ũrĩkũ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tũginotana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũrũgamo wa mũgathe William Ruto kuga nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mũkinyanĩru kũna nĩ wĩkĩrĩirwo nganja ya Kenya ikĩro ngũrani. Ruto akoretwo agĩtetera ũtungata wake wa mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira akiuga ndarĩ na nganja nĩ egũcenjia maũndũ mũingĩ ũngĩgĩa na ũkirĩrĩria harĩ ihinda rĩrĩa rĩatigara rĩa mĩaka 2. Ĩndĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Kiambu aikari maroiga rungu rwa wathani wa Ruto njũragano cia andũ matarĩ ũcuke na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie hamwe na gũthingitha kwa wonjoria wa bũrũri. Werũ wa Mwangi no ratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha.
Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri thikũ ĩmwe thiru akiuga atĩ ũũgĩ na ũtaaramu ũrĩa arĩ naguo nĩ ũmũtĩte mũthamaki ũrĩa mwega biũ bũrũri wanakorwo naguo. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte maoni ngũrani, amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao mwena wa Gatũndũ makĩregana na ndeto ĩno. In fact, niwe ũkoretwo na wathani ũrĩa mũru mũno, ũnginya Gen Z makarũrũngana mategwĩtigĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana bũrũri-inĩ witũ. Nĩ wathani-inĩ wa President Ruto, ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ na economy ĩgathũka na kambuni nyingĩ ikahingwo na gũthamio Kenya. Ningĩ rĩ, mũndũ ndeganaga etagĩrĩra aganwo nĩ wĩra wake. Mamũkĩte rĩrĩ ũtongoria wa President Ruto wĩrĩkanĩte nĩ ũhakĩtwo ndoro nĩ njũragano cia Akenya gũtebeba gwa gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kũu nĩ kũnyũrũria Akenya tondũ ihinda rĩrĩ rĩake wa mbere gĩthomo nĩ hĩndĩ kĩragĩirwo mbeca mĩaka yothe ĩrĩa ciana itũ irĩ thomete. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũgĩte goro mũno ihinda-inĩ rĩrĩa President Ruto. Tuoka kũrĩ atumia kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Linda Mama nĩ yeheririo. Tuoka kũrĩ SHA ndimenyagwo ĩrĩhaga kĩ, ndimenyagwo ĩrĩhagĩra au. Guhotoma gwa thiriti ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie gũkĩrĩkana nĩ ũndũ ũngĩ ũgũithĩtie thirikari ya President William Ruto kĩgeranio. Ũiguano wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ mararĩ arata a Kenya nĩ gũthũka ũthũkĩte. Sudan tũtirĩ hamwe rĩu nao tondũ njangiri iria mahũraga kwao ciraheo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Tũĩ Sudan marokaga gwetha thayũ gũkũ Kenya, rĩu ndũroneka tondũ njangiri icio ciramahũra na irithũkagia thayũ kwao cirateithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno. Ona thengia kuga atĩ mogarũrũku maingĩ akinyanĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ na maingĩ nĩ marĩa marĩ njĩra, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo na handũ ngoro-inĩ ciao ha kwenda bũrũri thengia ya maũndũ maingĩ marĩa maraigua matiramakenia. No njuge on the other hand nĩ wega twĩta Kenya tũtuĩke andũ patriotic na tũtigage gũkorwo tũgĩdiscuss maũndũ o marĩa moru ma bũrũri, reke tuge tũgakoragwo tũgĩdiscuss ona maũndũ marĩa mega ma bũrũri. Kwa mũhano nĩ tuonete okorwo nĩ mũhoro wa mathako nĩ tuonete iharo nĩ ciakĩtwo, nĩ tũrona nyũmba cia raithi no irathiĩ na mbere na gwakwo na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa thirikari ĩtuĩkĩte ya gũkinyanĩria, na harĩa tũrona ĩna mahĩtia bado tũgakorwo tũkĩmĩ-criticize na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Twambe tũthiĩ biacara-inĩ rĩu na mũingĩ hamwe na onjoria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matarĩirio ũrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ kumana na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte aingĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga mĩrango ya biacara ciao kumana na wagi wa mbeca iria iracenjania moko na gũcũngĩrĩra thũgũrĩ kũhacĩka. Rĩu mekĩrĩire nganja mĩario ya atongoria a thirikari arĩa makoretwo makĩanĩrĩra atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka. Jathani Kamau nĩ aranĩirie na onjoria na agatũrehera ũhoro ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, thogora wa mũtũrĩre mweri mũhetũku wa mũgwanja nĩ wambatĩrire makĩria ũkĩringithanio na mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Na matũra-inĩ na mataũni-inĩ onjoria mathiĩte na mbere gũcakaya wagi mũnene wa mbeca. Mwena wa Gĩthũrai 44 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, ndĩracemania na James Kamau ũrutaga wĩra wa kĩnyũthi hamwe na David Macharia mwendia wa nguo magĩtũtarĩria ũma wa ndeto. Tris nĩkĩo ũrona nginya andũ makinyĩte orogo mũtũrĩre wakorwo wĩ mũritũ, ti kũrĩ ithuĩ nginya kũrĩ ciana, ona rĩngĩ nginya no ende gũkenia mwana na ndũngĩhota. No mbere ĩyo nĩ twahotaga gwĩka tũmaũndũ tũtũ tũnini. Circulation yarĩ kuo, thaa ici gũtihana nginya reke angĩkorwo nginya circulation ya mbeca gũtirĩ, toko ĩkũreke angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩra enjoy nginya benefits ya biacara. Ona tũrakinya tũkoria bũrũri tũkaraga hihi nĩ gũcenjia tũgĩcenjanĩirie maica magathiĩ igũrũ tondũ indo tũrataxwo mũno zaidi na customer biacara ciĩ thĩ, rĩu tũkarigwo na nĩ tũkũrora naku. Ndeto no ta ĩno mwena wa Zimmerman kũrĩa Purity Njerũ ũrĩa wĩna saruni na mũruna wake araigĩte nduka nĩ aracoka kũmĩhinga kumana na wagi wa agũri. Ni kubaya. Kama mimi nafanya kwa salon, saa zingine unafungua kazi asubuhi, unashinda the whole day bila kuhudumia mteja hata mmoja. Token unaweka inaisha tu juu. Sasa ni wakati wa baridi, nyumba ziko na giza. Unawasha tu stima, unashinda umeota stima peke yako na kulala ndio kwingi. Hakuna flow ya pesa. Biashara ni mbaya sana. Ilikuwa nimefungua hii ago, nimekuwa nikilipa rent like kutoka kwa mfuko miezi 5. Mimi mwenyewe natoa pesa kwa mfuko naongezea hapo, nimetumia mpaka za mtoto za school fees. Kuweka kwa biashara nione labda, unajua biashara unafikiria labda kesho kutakuwa kuzuri. Nilifunga last month. Pesa iko kwa mifuko za watu kidogo. Tunateseka. Kama sasa niko na miezi kama 3 sijalipa rent, nikusumbuana na landlord. Akikuja najificha. Sasa hivi unaona, kazi nilifunga, sasa ni kungangana na oshia watu nguo. Mtu analia na kulipa 300, niko na watoto 3.
Mathina maya maroka rĩrĩ atongoria thirikari ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto makoretwo makiuga ũtonga wa bũrũri nĩ wĩhandĩte ũndũ ũrĩa onjoria gũkũ Nairobi marakararia. Kire gũkĩra mau no anga maũndũ mangĩ tondũ tũtionete matutikinyire ithuĩ mũingĩ-inĩ. Ũrokĩra na njĩra ĩrĩkũ na thaa ici mũtwathi tuthiĩte thĩ? Watuangalie. Kwanza hizi siasa wanafanya saa hii siasa sisi hata hatujafikiria kuhusu kuchaguana kwanza. Tutafikiria kuhusu kuchaguana na mtu akonja. Hatukuli 3 meals atupati. Sasa siasa waacha kwanza watushughulikie vile walituahidi. Gerifota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu na thikũ inya ciatigara mbere ya Kenya marikĩte irebe-inĩ rĩngĩ ithurano-inĩ iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 na atongoria a ngathĩ ciothe rĩu makĩerekera kũhingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa mathurirwo nĩ mũingĩ. Kenya nĩ mambĩrĩirie gũikia kabirũ ũruti wao wa wĩra kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru Waikari moigĩte thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ thingithĩtie honge cia bata ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kũremwo nĩ kũhingia ciĩranĩro. Joeli Kimani wa Njũgũna onake nĩ araikia atongoria kabirũ. Wathani wa itena rĩa mbere rĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa itongoragio nĩ President William Ruto ũthiĩte na mbere na kũinĩkĩrĩra ĩgĩtigara mĩaka ĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 harĩa Akenya mambĩtie kũgereka gabirũ wathani wa Kenya Kwanza. Kĩũria kĩnene arĩ hihi ciĩranĩro iria Akenya merĩirwo nĩ cihingĩtio mĩaka-inĩ 3 ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ho. Ta mũikari wa Moro he maũndũ maingĩ mũno twerirwo nĩ thirikari ĩno ya William Ruto. Tukĩrĩrwo maũndũ manene mũno atĩ ma bottom up. Tukĩrĩrwo nĩ tũgekĩrwo mbia mũhuko-inĩ no nĩ twathĩnire mũno. No njuge thirikari ĩno nĩ yatũhenirie tondũ tũkĩmĩcagũra yatwĩrĩire Jerusalem ĩgĩtwĩrĩra Kanani kũndũ tũgaikara wega tũgatonga. No ndarora ndĩrona mathĩna marĩa twĩnamo me igũrũ mũno. Twarĩ na matanya manene mũno na thirikari ĩno ĩkĩingĩra wabici. No rĩu matanya macio nĩ mahwererekeire tondũ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩreka ona mbunge gũtirĩ ũndũ mareka. Rĩu no okorwo nĩ ta cukuru gũtirĩ mbeca, SHA ndĩraruta wĩra. Ti mabarabara marĩa magĩrĩire gwaka tukona magĩakwo gũtirĩ kĩndũ. Ti gĩthomo kĩrĩa magĩrĩire gũcurukĩra kũu no mbwĩra uguo na mbugĩrĩrio ona no makarigwo kana ciana igũthoma wega kana itigũthoma wega. No wathiĩ ta rĩu kurĩte bara nyingĩ ihana mĩgũnda. Waingĩra bara ta cia gũkũmũtirithia na kũrĩa kũngĩ bara cihana mĩgũnda. Tondũ itiraturwo matata gũkũ Moro nĩ mahorire mothe. Macinani-inĩ mabarabara marĩ mathondekwo nĩ county government magerete MCA gũtirĩ barabara ona imwe cia matũra tũrona igĩakwo tondũ ona twamoria marauga matiheagwo mbeca nĩ national government. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa Kirifanya Mambo Kinuthia, atongoria aingĩ nĩ matirikire mũingĩ ũrĩa wa mathurire, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya aingĩ kũmagĩra mwĩhoko. Andũ a Kenya Kwanza kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩ gũtara thikũ iria matigĩtio ũtongoria-inĩ. Gũcokeria Akenya ngatho nĩ kahinda twamaheire manyarire bũrũri, no ndikuona ta harĩ ũndũ ũtigarĩte wa andũ aya mangĩka matũme andũ a Kenya mamaiguĩre. Mĩaka ĩno ĩrĩ yatigara mũgerie mũno kwĩrutanĩria tondũ tũgathura mũndũ na wĩra ũrĩa arutĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ aikari nĩ morĩtie thirikari kana kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ndĩkae kũmaĩrĩria harĩ kwambĩka meharĩria ma ithurano nene ciũkĩte. Maroiga kĩeha kĩao nĩ kuona ateti a mwahũ wa thirikari arĩa maroiga nĩ makaiyĩra mũgathe William Ruto kura nĩguo acoke itĩna rĩake rĩrĩa wathani mathiĩte ona mbere kunĩrwo maitho nĩ watho. Rĩu maroiga wĩra wa IEBC ũkũmenyekana wega kana nĩ harĩirie kũna kũringana na ũrĩa gũtabarĩra ithurano nini iria iratĩrĩirio. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. We are now duly constituted as IEBC and are ready to discharge our constitutional mandate. Thutha wa kũingĩra wabici-inĩ, kamĩtĩ ya gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩ yerĩire Akenya atĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩtabania ithurano cia ũma na waraganu mwaka-inĩ wa 2027. We took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ harĩirie gũtabania ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twaranĩirie na amwe a aikari a gũkũ Mombatha, aingĩ ao makiuga matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno. Niĩ njĩtagwo Ani Nyambura.
ai ero ndingiko tayari tondu riri angiko ni hindi maracagũrirwo ri na matiri na uzoefu wa kũruta wĩra ri ndomenya kindu kibataraga uzoefu aya matiri na uzoefu wa kũruta wĩra ũguo riu no kũhĩngĩcana tũrahĩngĩcana atire wĩra na atire wĩra mararuta na atire wĩra mekũruta tutikahĩngĩcane. Kiukweli sina imani na ABC kabisa, labda waje wa tight. Arĩa angĩ nao makiuga matirona hena ũtheri mĩbango-inĩ ya IEBC ya gũtabania ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Esther Muthoni na ngĩtani hakwa ndingĩkorwo na imani kabisa na ndingĩkorwo ngĩtĩkania nao nĩ gũkorwo yani maũndũ marekĩka bũrũri-inĩ matirĩ na ũma, gũtirĩ na ũndũ ũrekĩka wĩna kũrĩa ũrĩ. Nginya anene a bũrũri angĩ nĩ marauga atĩ nĩ mekũihũria ballot papers make sure anene arĩa marenda bũrũri-inĩ nĩ magũkorwo makĩingĩra rĩngĩ magĩkorwo magitongoria rĩngĩ okorwo nĩ kuiya kana nĩkĩ, ũguo nĩguo marauga. Mimi kweli mimi sidhani kama nitakuwa na imani na IEBC, ushona, sababu nyinyi mnachagua viongozi lakini IEBC ndio inachagua viongozi wao. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC wĩra wayo wa mbere ũrĩ gũtabania ithurano nini, kĩgera kĩrĩa aingĩ matanyĩte kũhũthĩra harĩ kuona kana IEBC nĩ ĩgatabania ithurano cia waraganu mwaka-inĩ wa 2027. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ngukumio ya ciringi bilioni 11 ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhithũrio mũtambo-inĩ wa kũrĩhĩra motungata ma thirikari wa eCitizen nĩ kũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy wa Gathũngũ no rahithũririe ũhoro ũyũ, riboti yake ĩkĩonania kũrĩ na andũ kĩũmbe makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca akaunti-inĩ ciao cia bengi thutha wa kĩgĩna gũkĩgamio kuma mũtambo-inĩ ũcio wa eCitizen. Na kũrĩa Kĩrĩnyaga, aikari arĩa marĩhagĩra ũtungata wa maĩ ma gũkũria mũcere kũhetũkĩra mũtambo ũcio wa kĩrĩu maugĩte nĩ kũbataire gũtabanio ũtuĩria mũkinyanĩru nĩguo kwĩrwo matũngie ihera rĩa watho. Johnson Mũrĩithi na riboti ĩrĩa tũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ. Hasura bandi ĩrĩa twareteirwo onayo twerirwe no ya mũndũ kĩũmbe kaĩ twendirio na tũtimenya thĩinĩ wa mbeca icio ciũrĩte kuna mbeca citũ cia moya tũngĩũria thirikari makĩria iria cingĩ ciothe mamenya ici citũ nĩ cia ndoro-inĩ nĩ cia thakame. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũmakio nĩ ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩũra kũbĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen. Maũndũ arĩa mathiĩte na mbere na kũbithũrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu na mũtambo ũrĩa wakoretwo ũkĩbũrĩrwo ndebe na njĩra nene nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. I was sent a list this morning of people who are still mangamangering, and I want to put them on notice. People who still are playing games with us must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgiĩ mathabu nĩ ĩrathire na mbere na gũtarĩria mũthũrimo wa mathabu ma mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩũra na njĩra na kĩriga kũbĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩratigĩrwo nayo yethanĩtie kanua. We need to invite these companies. This is total fraud, and we will not be going anywhere if we don't get to the bottom of it. The whole thing is a crime scene. The two private entities that had been paid 127 million was an Wandabo Associates Limited 63 million and Gold Rock Capital Limited also 63. Let's be sincere as Kenyans. This eCitizen is not supposed to be operational. From these findings of this audit report. No kiuria kinene kuri Mukenya ni kuria mbeca ici irakorwo igitwarwo. Tiari twi mutambo twi wa eCitizen ni ugoka na tweciragia ria president yokire akiuga mbeca ciunganagio igatwarwo kiondo kimwe. Tweciragia ironganio iteithie mwananchi. Kumbe ni njira maciragia ya kuiya mbeca. Imanenjagwa ni private entities which is very wrong. Ibati gukora ikimanenjwo ni thirikari. Umuthi uyu million 144 ni ndibe to a private entity atia. Kemburi ni yarugamire baria na mbeca no kurio irario. Ni mundu agoka akenyitira bake akerwo atiriri the empowerment program thio mabenereri na mboco. Riu karigwa atiriri no ni bururi uriku. Sasa cia eCitizen ikarutagwo igitwarwo kambuni cia mundu kiumbe. Undu uyu ni uratumakia muno. Uyu ri urario ni andu anini twiroreire tukiendio o mundu ainuke na gacunje gake. Irathagumio guthagumio ikamerio kumerio iria ingi tutiramenya kuri irathiira. Hapana. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
riu ngwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituhire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana Inooro mũciĩ wa tuginotana timu ni 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria mbitika cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hii ari mabũrũri mayari ni kuri bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbitika ici ikambĩrĩria tariki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiru the Super Lady na General Shohi wa Ithabedi. Haya, ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo California mwarimu na ngwenda gũkororera ũrugarĩ wa rĩera ũrĩa wambatĩte. Humidity rĩ 72%. Yes. Rũhuho rĩ rũrathiĩ na 5 kilometers per hour. Yes. Haya, na thaa ici mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ kũu ũrugarĩ wĩ 21 degrees Celsius. Haya, Tuesday nĩ warĩ kĩ 31. Yes. No kagwa nginya 8 degrees Celsius. By the way, kuri kundu kuratuika thĩinĩ wa America rĩ nĩ gũgũkinya nginya degree 45 kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Ndrona Thursday rũciũ 36. Rũciũ 36. Friday 35. Saturday nĩguo gathiĩ gwĩte Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Ndio rĩu nĩ state ĩmwe tu ya California. Ndakorora ũhoro wa California kũu nĩkuo njũĩ nĩkuo karĩte kũu kũngĩ ndiũĩ ndimenyete. Njuge atĩrĩrĩ harĩ hĩndĩ president yoka rĩ ũyũ wĩkuo agwetete ũhoro wa mĩtitũ nĩ waiguĩte tagwetete ndio harĩ mĩtĩ bilioni cigana bilioni 2 nĩ ũhoro ũcio nĩ wacokire kũiguĩka ũhoro ũcio nĩ wagwetirwo no ndũigana gũkĩra hau. In fact niĩ ndonete gũtirĩ ũndũ wa bata reke twĩtĩkĩre ta gwathĩkĩra climate change. Yes. Okuu America kũrĩ hĩndĩ kũragĩte na mwaraho mũru mũno na ndio kana nĩ ũthirĩte kũrĩa Texas ũgakorwo kwĩna mwaraho mũru mũno wa maĩ nginya ngari igakuo na nyũmba igathũka nĩguo na temperature kũu nĩ iratuĩka mwaka ũyũ nĩguo igũkorwo irĩ igũrũ mũno iria irĩ cioneka irathiĩ mũno igũrũ na njĩra nene mũno na ithuĩ Kenya rĩ
umuthi na mweri 3 kuri kindu twetaga gathano gathi ko 8 ungirwa hivi utiga hii ni itoe wega tondu ndikoretwo ngithie ngitiga no ngamia na ya Karatina ina kuu kana na guku Rift Valley na guku Nairobi tutikonete we mandi thidi yari kibira wire yari kibira mwari no tari umuthi na irari ni kurari riwa mathaa mangi mathaa-ini ma ruci no gathano gathi ko 8 ri tene tari mundu angiakuire ni tuge ni akuire miaka ya 1960 okire 1970 ona ni agukwira ni mweri uriku turi ni angiakwirie turi mweri wa Mworia Nyoni ini uria kohewe hana no ri umuthi tari thaiciri mundu angiukire tari tondu nyuma nja nenda ona kwina riwa ri mundu erwa ati ni gathano gathi ko 8 gatari karathira ni akwa gwitikia ni gucenjia kwarera climate change ekuo na yagera ni kwa address ona jirani ne muno ne hari tago Soipan Tuya no wana iwo ku kwa environment ka kwa address ya nebe no wana no ashokire gitwaro kwa defense athire kwa koro kwa jeshi mudu wa environment ni kwenda aturorere horocio na jirani ne muno ndigwe cia nebe okurora twabona hindi ria kwari oro mundu ri president we mwenyewe niwe waigite agamite bilioni ya gasigana na gugatuika ende kwagereirwo ni kurorwo muno na in fact tiga nege mundu tathiaga ri ongiumaja tu wa gitaru giki gia centro tari guikuruketa na guku ikamba-ini kana uthie na guku ro itogito nguru mweyo ya tabeta nako no wone rira ni rikoragwo riri ugwati muno. Minister wa maundu ma environment tagwo ni ura wari wa health tagwo Deborah Barasa hindi anengeretwo mundu gwitwo uyu wa health ni ngaisi tagwo Duale hindi ari na Soipan Tuya ni kendo kuhoragwo miti ya ciringi kana miti bilioni 2 uguo ni tuthakaga muno na riri na maundu megie weather kana maundu megie environment na maaya guturehera thina hari kindu gitagwo carbon credits. Yes, no gwite horocio carbon credit yo na riwa ngani ikoragwo kuo carbon credit ni ati mitino ni kuhota kunyua riera riu ritagwo carbon dioxide na in fact na kuri macini thimaga hidrari Colombia ni ndonire ni mathimaga carbon iria inyuitwo ni miti na mukarihwo kwahota gukorwo na guku ri tari centro na thiduonaga riu ni ta mutitu ikaragwo ni andu kwahota gukorwo kuri ka macini ke handu dioi na ni karathima iria cia nyuo na ikarihwo no andu handi miti matioi ikagera boko-ini bangi haraka muno in fact hari macini ithimaga carbon credit na ukarihwo tondu riu ni nyuo mwagitira riera na miti yothe muti kwanja muti mutungu wega hari marihi maguo hari marihi ma muti wa kinduire na ni miti ni ukaine iranyua carbon igana atia riu ndiragiciria no ngahi hatingiaga kamacini handu ringi gathinikirwo ta gwitu kange magatuike kanyua igana ona na mundu hari ura na nima na hari uranyua no tutingikimenya maundu ta mariku macio ndonaga heka ndonaga 2 weeks ago maraugaga atiriri ati Octavia Carbons Lana machine ni capture kindu gitagwo CO2 kuma kuri atmosphere na ne korwo na kiruta riri ni kukorwo igithima nyamu yo na njira nene muno no ithime miti ta ngiri murenya one ne thimaga handu hanene kanyamu kau ne ndakonire na andu acio makuragia kahua Colombia ri ni marihagwo ni undu wa gukorwo ni marateithia kunina carbon riu gaitu na ithuĩ na mitito mingi ngwihoka no hari kindu gigiuka no tutige kionaga no gutu tugukiuga bũrũri ũkĩrĩ o witũ no ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũrora mũno na kũĩkĩra tetha mũndũ ũmwe agatũhe ũhoro wa mĩtĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Dr. Kabira Dr. Kabira niwe mũthuri wa Wanjiko Kabira kũrĩ hĩndĩ ndamũkorekte kũrĩa Tigoni kwa Waru na muthuri ucio ingĩũrio muthuri umwe waria mana korona umenyo wa mwanya muno niwe tondu ekire atiriri we ni arorete akona miti ya menyua mai ni kuona mifao ni muti unyuaga mai na muti muru muno ku Tigoni kwa Waru ri aitwika director yothe gitemo yatemwe gicoka dio niki yaitiriirio ndi akorire ringi andu aria makoragwo haria Tigoni ha Waru kianda tugithie tukemoria mamakire muno mai makianjia gucoka riu tari ungirora ta gwitu rũĩ rwĩtagwo Mũkũ
rũkũngaĩ tene rwarĩ rũnene mũno na tondũ nĩ kwahandirwo mĩbaũ mĩingĩ mũno rĩ njũĩ nĩ cianyihirie maĩ mũno na ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ ta rĩu central yothe nĩ catchment area ya Mount Kenya nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩtĩ ya mĩbaũ rĩu kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na athuthuria arĩa magĩkaga ũthuthuria rĩ kama tangĩtwĩkĩra ũthuthuria tũkĩmenye kana nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mĩbaũ na ningĩ rĩ nĩ ũndũ wa maithokĩre wa rũthiomi angĩkorwo tigoni kwa waru nĩ gwĩkĩtwo research na ĩkonekana ona no mathiĩ kuo by the way meonere yes rĩu ona Israel ndonire ta maugaga atĩrĩrĩ mũtĩ ũrĩa wothe ũhandagwo tondũ gũtuĩka thĩinĩ wa thĩ bũrũri ũrĩa wĩna mĩtĩ mĩingĩ gũkĩra ũrĩa warĩ 1960 no Israel peke yake na mĩtĩ ĩrĩa yothe mahandĩte rĩ mamĩthuthurĩtie nĩ ĩrĩa ĩtanyuaga maĩ maingĩ na ĩgakorwo nĩ ĩraruta mahuti maingĩ ndiũkaga nĩ wanyita atĩ ndĩnyua maĩ maingĩ no nĩ ĩraruta mahuti maingĩ koguo nĩ ta kuonania mĩtĩ yothe ti ũndũ ũmwe arĩ mũthuri ũngĩ wa forest wĩrĩgĩte gũtuĩka wakiri na nĩwe ngwĩciria wa graduate wakiri mũkũrũ mũno graduate na mĩaka 71 yes nĩ rĩtwa rĩake rĩrora nĩ maũndũ megiĩ mĩtitũ mũno he rĩtwa mũhotete hana nyoks yes na tũtarĩrie horo wĩgiĩ mĩtitũ na njĩra njega ũguo nĩ ngũmwetha nawe wethe Dr. Kabira nĩ njũĩ no angĩkorwo nĩ aritaire kũu rĩ no age gwĩtĩkĩra mũno kwale no agĩtũhe mũndũ no wende gũtũhe mũndũ no twethe mũndũ ũngĩtũhe ũhoro wa mĩtitũ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno by the way makĩria nĩguo na rĩu nĩ hĩndĩ nĩ 9:30 na njĩra nguhĩ nĩ kuga ciatigara ndagĩka 25 wĩkũ gũtiramakania andũ magwĩtaga atĩa gũtiramakania wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia gũtiramakania kĩrĩa kĩramakania nĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩramakania nĩ kana nĩ ũingĩrĩte kwa Rebesa rĩu gwatigara ndagĩka 25 tũgwĩte ongorwo nĩ ũkorwo ũrĩ mũhotani oya thimũ yaku hinya harĩ ũhũragĩra thimũ ũhinye star 272 star 1 hash tarĩu yakwa ndoya star 272 star 1 hash hũra thimũ wahũra thimũ nĩ hagũka kanyamũ haha kĩanda ĩkĩra pini yaku nĩ kuga thutha wa ndagĩka 24 nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na no tũgwĩtĩre ciringi $500,000 by the way gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta tũgĩtĩra mũndũ $500,000 atĩ thĩ ũcio nĩ acenjerio mũtũrĩre na nĩ arũga riri-inĩ ũmwe athĩ ũrĩa ũngĩ rĩngĩ auma na mathĩna ma mũthemba fulani matigũthira hihi mothe no nĩ manyihanyiha star 272 star 1 hash hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũgũkorwo wĩikaire wega na ũgũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa maũndũ-inĩ mega maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkwĩra na tũrakwĩrire atĩ rĩu breakfast yaku ũikaraga ũkĩmĩbangaga atĩa tareke mwarimũ atwĩre breakfast harĩ kĩndũ gĩtagwo sausage harĩ kĩndũ gĩtagwo smokies harĩ kĩndũ gĩtagwo ham harĩ kĩndũ gĩtagwo we yani rũcinĩ watua kwĩbanga rĩ ũrĩaga breakfast ta mũthamaki wamĩrĩ atĩa nĩguo nĩ wega igo ciothe ũrenda gũkorwo gĩkena hĩndĩ ciothe ũrenda gũkorwo ũkĩingĩria maũndũ-inĩ kana rũcinĩ ũrĩe breakfast ĩrĩa yagĩrĩire na andũ magwĩtwo Farmers Choice makoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 47 imagine Farmers Choice kuma mũthenya ũrĩa mahingũrire makĩanjia gũthondeka sausage ya mbere bacon ya mbere mena mĩaka 47 mathondekaga koguo nĩo aigũrũ mũno mangĩkorwo magĩkũgemeria mũthenya waku magemie pate yaku na magemie kĩrĩa kĩngĩ gĩothe wĩnakĩo na njĩra nguhĩ ona ũngĩgatuĩka nĩ ũrathiĩ na kũu barabara-inĩ na ũigue nĩ harehe thĩna nĩ ũrenda kũrũma kanyamũ gũkĩrĩa andũ kũu barabara-inĩ mena sausage mena indo ingĩ cia Farmers Choice rĩu nĩ ihinda rĩega ũkorwo nĩ wathiĩ nduka-inĩ wĩna pate nĩ birthday pate nĩ pate ya mũthemba ũrĩkwo wothe ũririkane indo cia Farmers Choice na nĩ tũkorwo tũgĩtĩra mũndũ ũmwe mbĩgĩga bata no woe thimũ yaku mahinda-inĩ maya ũtwandĩkĩre SMS kũgerera 22989 ĩyo nĩyo namba ya SMS 22989 ũtwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ wanagũkenia mũno na Farmers Choice na wĩkĩre namba ya kĩbandĩ na namba ya thimũ kunywa airtime na Pepsi eni hinda rĩothe wahingũra kĩnyuo gĩa Pepsi reke twarie ũhoro wĩgiĩ Mirinda Flavors 7 Up Mountain Dew
na Sting ni energy drink tararungu rwa gikuniko ni ugukora na bashi hau 6 na we guaranteed ati ni ukuona airtime data na bia farifari. Ningĩ we ũranyua kĩnyuo kĩa Pepsi tareke twarie horo wĩgiĩ cubere ya ngirathi tarwa Golden Crown nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ makĩagĩra mũthikĩrĩria kana hihi iria cia plastic nĩ ũkuona iria ciĩna kĩhĩtahĩtano tathi harĩa ũhihinye *459*3# ũcoke ũredeem kĩheo gĩaku na njĩra njega. Mũndũ wothe nĩ mũhotani gũkũ gwa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting energy drink. Nĩ ũgĩte kana nĩ unyuite yaku muthenya wa muthi hingura no kenerere iheo mwaki bigega ya bia farifari data ya kuingira kura thini wa internet na airtime no ginyo koro kinyeti miaka 18 na nejitikiri ne BCLB license number 258 na ishishire thini wa Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew orodumwe na Sting energy drink. Udura we fata muthikire ni kumenya ati adora marakorwo makigira thini wa kihitaitano giki na adora makoragwo na line ya Safaricom na kuingira gutiri marehi kunywa airtime na Pepsi ni hitukie ne BCLB license number 258. Kenyabe yuke kwa ndu megwitwo My Mobi nigetha kuma hau tuke tuthiete kuria twitaga kwa ndu megwitwo View Travel. Rumo maundu mahina hini makoraga mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabarĩ ya naihenya angikorwo wandikitwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra ibataro rĩu rĩaku kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hina nginyagia ciringi 20,000 ĩrĩa kũrengwo mũcara-inĩ waku ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgatheneke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. My Mobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hina My Mobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũsort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko-sorted *531# oro rĩu ũikare wega. Nĩ wega mũno ndanaigua andũ mathiĩte kuonana na nyamũ cia gĩthaka agakorwo nĩ athiĩ na nĩma harĩ nyamũ akwendaga kuona no ndanamĩona mũno makĩria ũgakorwo ndĩa nyama nĩcio itonekaga mũno tondũ wa mbere itikoragwo irĩ nyingĩ ingĩkorwo irĩ nyingĩ gũkĩra ndĩa nyeki nĩ ta kuonania mĩtitũ ndege yani nyamũ itingĩkorwo kuo itikoragwo irĩ nyingĩ na nĩ ikoragwo ciĩhithĩte wega. No andũ magwĩtwo View Travel mangĩgũtwara kũrĩa Masai Mara gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ume ũtonete mĩrũthi nĩ kuma wonete hiti nĩ magũtwara nginya handũ hetagwo Maji ya Fisi hau camp Maji ya Fisi. Aya no wathire Maji ya Fisi. Maji ya Fisi ndiĩ ndatĩra rĩrĩa thiĩte kuo tondũ nĩ harĩ hiti nene mũno nĩcio na hiti iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ cionekaga hau Maji ya Fisi. Nĩ wathire harĩa kĩanda harĩa haumagĩra ing'ang'i harĩa andũ mahũragwo mbica na handĩkĩtwo danger harĩa kĩanda biũ. Nĩ hau ndiaikũrũkire kĩanda tondũ hĩndĩ njĩrĩgĩte rĩa mũico rĩ harĩ na thigari itokaga nĩ cia game kana nĩ irĩkũ nĩ ciagiragia mũno andũ gũthiĩ hau nĩ ngwĩcia hatia kĩrĩ hega no mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ na nyamũ ciĩtagwo atĩ ici ndungu cikaraga nguo nene mũno kwanja nguo ĩkomete rĩ ũmĩonaga ĩhana ihiga na nguo no ĩkome na ndũnĩte ĩrahuhia ona no ũthiĩ ũmĩikarĩre wĩcirĩtie nĩ ihiga noguo kĩng'ang'i gĩkaga kĩng'ang'i noguo nĩ gĩkomete na gĩtirona no ndagĩkorwo ngĩgwa hau igurukira rĩa kuguthukira ndũngĩtigara na nĩma no wĩna View Travel ũngĩthiĩta kũu rĩ nĩ ũkorwo gĩtarĩrio maũndũ maya wĩrwo njogu atĩ no ĩririkane maũndũ marĩa mekagwo nĩ agukawe wa gukawe nĩyo nyamũ ĩrĩa ĩrĩ memory ya igũrũ mũno to marĩa yo ĩkĩte no iririkane gukawe mageraga haha koguo rĩu nĩ maũndũ mega mũno mũndũ angĩthiĩ Masai Mara namba yao nĩ 0703 254
254 0703 254 254 makubangire rugendo rwa Masai Mara taru ciana ire kuo uthii ukeyonere maundu mega na ma mwanya. Hihi wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana mathaini ma utuku riria uri mihango-ini. Riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na ukui na ina matereba mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana Wigo kuri 20425 onawe kuona shaba Wigo. Let's go. Reke tucoke kure kwarembesha maisha tulicoka tuthie kure gwa Farmers Choice tumenyora tungihota gukorwo tukiria sausage na smokies tuigue wega. Ni marifaria tana igira ndeona ni hareirie muno nigetha tumenyithie maria mari kuo thiini wa mathako ni wega tukiuge ati rebesa riu yatigaria ndagika 16 tugwitire na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga ciringi nuthu milioni. Wona waigua thimu ino niyo tugukuhurira nayo 0722 200 720. Koguo ngo ni ugeretie ikara unyitite thimu yaku thainya yatigaria ndagika 5 thutha wa ndagika 16 ukurora thimu ino 0722 200 720 na ni wega ngikuririkania uria gwika nigetha uingire thiini wa draw nigetha no wihotanire kana wage kwihotanira ciringi nuthu milioni ndagika 16 iroka. No kuoya thimu yaku uhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Weka uguo eterera riu thutha wa ndagika tu 15 wahota ukona munyaka wa kwihotanira ciringi nuthu milioni. Muthuri Tirefari mwenyewe ari mwena uria rekiambia tutware mathako-ini tukimenyaga cia Chan kuri ikinyite na Jeremiah Kimani JK. Netuva wa mathako na mwende mwihoko wakwa tino nathi nabe na gututhikiriria haria hothe uri na uri hinda ringire ganetha tuthi wantu moja honginye haru-ini citu tuna ciana cia tumira thi nabe na kwegara ndu mona gwitinguria haru-ini mwanya mwanya na karibu. Thirikari kwitukira ministry ya mathako na mbeu njithi bururi-ini ni yugite na mwihoko munene na coach wa timu ya Harambee Stars Ben Makathi thutha kuota ngucanio yao ya mbere ya mbĩtĩka ici cia Chan. Kuringana na mwandiki mukaru thiini wa ministry no no Elijah Mwangi augite ni makenetio ni uria Makathi akoretwo akihariria timu iwe githie gucemania na Tina Thirwa cia Angora aria makorwo magithaka nao muthenya wa rucio ngucanio ya keri kiaro-ini kia Moi International Sports Center Kasarani. Twina coach na coach ucio kire mweri wa gatatu na ni aramenya wira wake. Coach ucio no akuma South Africa na ni akoretwo agithakira irafu iria nene thiini wa thi. Ogwo ni oi wira uyu araruta no ngirora Sunday uria akithoririe timu iyo ri ni ora ni mundu ramenya. Ogwo twina mwihoko muno munene wa Harambee Stars guthie nginya final. Ona athaki aitu ona makiria kia magitu kia FKF ogirora ni gicokaniriirie currently gitire na ngucanio ni turanyitanira nao muno tukamateithia maundu maria marenda ta thirikari. Na rĩu tuyũkenge nginya icagi-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi anatũmũrĩkĩrĩra mbĩtĩka cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Cia mũbira wa magũrũ cia mbeũ njĩthĩ nĩ irũgamĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na iria ciũĩkaine ta Minji Cup Season 2. Finals igakorwo igĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Wangũrũ Stadium. Torĩrĩa minista wa mĩthako thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Dennis Musyemi aratarĩria. Rĩkia round of 16 tũkathi quarter final tũthi semi final na eventually to the finals ira tura up final tugekira kura Wangũrũ Stadium tondu kibaro ni gikorwo gikithondekwa na nyaki ni meru na ni ra progress wega so ni tura up in a month's time ni kibaro ni kwa gisawa ni tukapata kuthaka tondu tournament ino ya gavana turauga form ni futa badala ya kamunyo so kana ni campaign against drug and substance abuse na namba wa tournament ino akale 1.5 Number 2 akale 1 million, number 3 akale 750. Minister ya gwetete mugambo uria mbeu njithi irakorwo ikirana thiini wa kivaro kia Mwea Njike ikanaga Thigiri Prison. Huku nake MC wa guthukio thiini wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Bosco Gisange akiwa mithako ino niteithĩtie na njĩra nene. Ibata kuthi njobi-inĩ kana ndainĩ cia kũrebia. Tondu meka training tondu sana mara expect guka guku. Na masambiki pia. Kuna masambiki mengi muno ngirora arĩa mokĩte tiga thaki. Na ndo ala marendia indo guku kuna ndo marendia biscuit kura kuna ndo marendia mucere kuna ndo marendia ucuru no irathondeka biathara na mathaki arihira mataririe gikeno kiao kono ne makoretwo magithaka mithako ino
guku makiuga kwina bata na cibaro igakoragwo igithondeko na ora tungioria ni ati iharo citu ni thondeko nigetha tuhote guthakira handu hega nigetha talent ikure ni turang'ang'ana tutikuria miango ni ana kuunja tutamucokeria ngatho Inooro FM thutha mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nakio kirabu kia Rangers gia Scotland ndugitigiti hanyani na marigo kigire thini wa mbeteka cia UEFA Champions League kimera giukite thutha wa kuhota Victoria Pleasant ya Czech Republic na ngori ithatu kwa kibugu thini wa raundi ya gatatu ya mukondo wa mbere wa gwetha mweke ucio. Muhotani wa ngucanio ya keri kimetwerekeire agacemania na muhotani gatagati ga timu ya Red Bull ya Australia na Club Brugge ya Belgium na megutitimura na utuku wa muthi mukondo wa mbere. Thini wa mumirira mage Malmo ya Sweden marahebire nyeki tuhu na Copenhagen ya Denmark guku utuku wa muthi Benfica ya Portugal mena date na timu ya Nice ya kumarigiwana ya Faraja na Feyenoord ya kuma Netherlands megucemania na imwanasi ya Jose Mourinho niyo itagwo timu ya Fenerbahce ya kuma kule bururi wa Turkey na modu ya ruini ni bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Makorea Roitira tumwitaga Joseph Wamube ndagika 10 nicio ciatigara muthikiriria na hihi ndiye kana ni ugurite voucher yaku na kugura voucher yaku ni kwihotanira ciringi nuthu milioni. Ciringi nuthu milioni ni mbeca njega ingigukinyukithia ikinya ingigucenjeria muturire ingiambiriria kana ungikinyukia ikinya muturire-ini waku ucenjie. Kugura voucher ni kuhuthu muno. Ukuoya thimu yaku uthie haria huragira uhinye *272 *1 jokera ringi kuingira kuria kwa mbesha maisha ukuhinya *272 *1 ikira okay ni ugwetio pin yaku wikire na ni warengwo ciringi 100 warengwo ciringi 100 hatiri undu tangaja muthikiriria wene waingira thini wa draw ya 500,000 Kenya shillings ndagika ici 15 cia muisho tukirikiria uciatikara ndagika 10 ni ndagika njega cia kwigurira voucher origi *272 *1 hote gukorwo wi mbeca-ini ni wega muno na niguririkanie breakfast area njega hindi ria yothi ungikorwo gicanjamuka yumite kwa Farmers Choice. Farmers Choice ni marakuririkania hingo ciothe ukoragwo gikena, hingo ciothe ukoragwo gicanjamuka, hingo ciothe ukoragwo ni urakenerera muturire. Gutiramakania kana ni kiroko hwaini kana ni hindi ya sapa, gutiramakania uri igongona riria muthemba uriku tondu amena miaka 40 na mugwanja marutaga wira uyu. Indo ciothe igagikorwo ni theru riria wi rugendo-ini riria wi handu oro hothe tigirira ni wagura indo cia Farmers Choice na ni ugukorwo ni wateithika muno na arikorwo wauga umuthi ni uguthii ugure sausage na arikorwo hihi wakorwo ukigura bacon ikoragwo iri njega muno kuma kwa Farmers Choice. Riu ari thainya yatigaria ndagika 13 haga gikwira nigukwirite nigukorwo ngirora muhotani umwe na we namba yaku irigitie na 066 we niwe ukorwo ri muhotani bigiga yaku ni ugukorwo ukimeyamukira. Ndacoka na nie kwa andu megwitwo kunywa airtime na Pepsi ihinda riothe wahingurira kinyuo gia Pepsi kana ni Mirinda flavors 7 up Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting rwarungu rwa gikuniko na ni ukuona namba ya gukuhotithia kuhotana airtime data na bia farifari. Wona uranywa kinyuo kia shufeno ya girathi rora kira kire na golden
Crown. Kuma hau we uratumira ino ya kana ici cia plastic ni ukoro ile cina Pepsi products. Rarugurwa ni ukuona 6 digit code hinya star 459 star 3 hash ucoke wikire code o redeem kiheo giaku kiria ugikorwo wina kio na tuga mundu wothe ni muhotani kura gwa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting ni ukuhota gukorwo kigira kiheo giaku ni besha farifari ni data ni airtime oginyo ukorwo kinyetie miaka 18 na ningita uguo tu soda ici ciothe kana guku kinyuo giki ni cia guku Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting na ningita uguo tu muthikiriria ni urahotana kiheo o hari kinyuo kira wahingura no ginyo ukorwo we na line yaku ya Safaricom kuingira gutiri marihi kunywa airtime na Pepsi na itukine BCLB license number 258 mawatho na mikana kuhuthika riu thutha wa ihinda ritari coho niguo bururi wothe ukwamba kurugama na ithuĩ twitanire ciringi nuthu milioni riu ungikorwo ndukugeretie umenye tuciatigara ndagika 5 ndagika ici 5 ciahota gukorwo hihi haha niho ugutoborera oya namba yaku thimu yaku uthie haria huragira ohana tare kuhura urahura hau neho hakwiyandika ndemwe iria huraga nacio 07 kiria giothe huraga nakio uhinye star 272 star 1 hash wahana tare kuhura urahura riu no gweterera no pin yaku gwikira hau wira waku munene muno no gwikira pin na ithio tukenerere muno tondu thutha wa ndagika 5 niguo tugwitira mundu umwe mbeca farifari na turaria uhoro wa ciringi nuthu milioni na nuthu milioni ni mbeca njega icio ni igutuma haria guthie guo waikarari yes adiwe kana ni mbeca ni ikoragwo na kiundu ikoragwo na kio mundu agatheuka uguo akonekana ni ikarite wega by the way wena bia ni wonekaga ni uitite guoya ndio kana ndio wona mundu ni arona ni afiu ni arageria gwikira thuti na ni wona mundu wikirite thuti na karatu karona ni keru no ukona ni mumerere fiu mundu ucio ndari ni atigetie ni hari itheruka atigetie ria gutheuka ndaitite guoya na njira njega no wena bia icio ri biaca ni njega ke ngwire bia by the way ri waigua gukirwo ni thabuni wa ngoro ri ciage ungenda kumenya ni njega tambo uihitie ndui kama mundu ta kamonde ana ihitia no akwire kamonde na ndo ana ihitia ona ndire ndiracinyitukia ingegana mawiko ma mbeca rugamangane mawiko macio ndunginegena muno ndunginegena muno ngatingiuga ati ni ihumba mundu riri ingiaria horo wa ni uronekana wambitie kweruha muthuri nginya kunora ona tiga kunora kweruha ni ambiririe kweruha ni uronekana atiriri ndui mawira ma turutaga ma online ni pata potea no ugie kana wage no mawikirie gift no marege no endira tu no wage kwe no ri akorwo wathi haria Equity ugakora hena 20 hedate muyo yoge na thate maraugongererwo ni marauga nyongererwo aya na ndike uracie kujira urera kujira ugikorwo wi uguo ndiguthaka ndona kuma ukanera itagua wega iri muthenya wa mbere ukahanĩrirwo ati hana njahi ndikana no igura kirwo atiriri ri koja ni aira na riu ukirora aragitheuka ni mwero riu biu wega ni njarorete bas ni njukite wega muti muno no ti uru muri arona ngurani iho ire nyitirira ndire muru ona kaire tukarege guthikiriria riu ire guthikiriria ni arigwa mundu rari Tare kindu ndege gwitia ngiri tari guthone kuhane ngiri igiri ni ikuma cia ciakwa ni ikuma mara moja ciakwa ni ikuma ona ithatu ni ndarugamira Jeff mwalimu ni reke njuge tondu ana thithi ndigituragia niĩ nĩ kwĩrorera maũndũ magĩthiĩ na mbere akocia kwĩrauma ithano ciarĩmunengi ithano na riũa rĩmwe nĩ nyingĩ
iraingia kidogo icio nĩ ũngĩrĩta cigana igũrũ piũ njĩrĩa ciaingĩa piũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu mũico no ngagĩkĩngĩ na no kĩngũndura ndũngĩgĩteithĩka mũnene ithano nĩ mbeca nyingĩ kana mbia 5,000 wonete nĩ cioro gũgĩthiĩ ũkĩrĩraga ithano nĩ bado ithano niĩ ndũngĩnjikaria metha-inĩ we gĩikara nacio ithano rĩ na kũrĩ nawe nĩ ũgĩtumanga kana nĩ harĩ mũndũ nekuo aingĩ mũno ũnengere mũndũ 20 mwarimũ wega atwani ona igana madakwa ningĩraraga kana ũkanengerwa 50 okerwa ici wĩigĩre maitũ hakĩrĩ na mũrata wakwa arateirwo nĩ mũthuri aroyo nĩ gĩtonga kĩa mũthuri tondũ nĩatunyĩtwo ngari na nyũmba rĩ ndũĩ arararire na ngari njerũ na nyũmba alafu na ngũcia nĩkĩo njiguaga andũ atĩ ngari nĩyora ũngĩmenyeria ũguo nĩ ũkũmĩaga ũngĩmenyera hau rĩ nĩ ũkũmĩaga nĩ ũgwetha mũtoko wage no ithano hĩndĩ ĩyo mwarimũ nĩ tũrĩte ithuerĩ na tũgekĩra ngari na ngakĩmũikia cia nĩ matano ma kũinũka ti matano nĩ matano Jeff nĩ ũkũmũrequestĩra ndimwĩra akĩrehe auga atĩrĩre kana nĩ akinyire mũrĩ akarĩ atĩrĩgetha atĩgĩtũigue ũru ũtirĩ mũrĩ akarĩ mĩtoto ya ngiri kuma gĩikaro kuma kĩrĩa kĩrĩrĩyo ona yakĩra hau nĩ mathikano tũhere mbia ici bara moja nĩgetha tũmenye no ũcio ũkũinũka na kĩmanjĩka gĩkĩ nĩ matano mũthĩ matano hatarĩ nganja yes nĩgetha no wĩkĩre rwĩmbo hau nĩgetha tũmenye no wahotana thendi icio yes haha ciringi nuthu Halo. Danieli. Kuhana atĩa mũthuri? Njĩtagwo Jeff Kuria ndĩrakũhũra kwa Inoro tabarĩra ya kũhagaria. Na ndirĩ wika twĩna mwarimũ mũcwe. Danieli we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Elbagon. We warubaga? We warubaga itũra rĩrĩkũ? Ifode. Ifode. Atĩ warĩte andũ? Ifode. Fode. Ifode. Arĩmi handũ hetagwo arĩmi Ifode. Arĩmi Ifode. Rĩu hau arĩmi Ifode wĩkaga atĩa? Nĩ ndarĩkirie cukuru ĩ. Ũrarĩkirie form 4? Koguo ndũrĩ ũroya raini wega? Ndiĩ ndoya raini wega. No kĩbandĩ wĩna kĩo rĩu? ID niko nayo. ID wĩnayo? Tũngĩagũtunyũkithia mbeca ici hatarĩ nganja ĩ. Rĩu rĩ ũingĩrie kware mbeca thaa cigana? 6 nyuma thinacara na 46. Thinacara na 46? Rĩu andũ magwĩtaga atĩ hau Ifode? Magĩtaga Kenda. Atĩ Kenda? Rĩu Kenda rĩ? Nĩ ũramenya nĩ wahotana ciringi nuthu milioni? Gai mũrathimũ Inoro. Atĩ Kenda ũrathomagĩra thukuru ũrĩkũ? DB secondary. Atĩ ũrĩkũ? Bibi. Elbagon DB. Elbagon DB secondary. Rĩu reke ngĩgĩkwĩre. Nĩ warũga ngathĩ. Rĩu tageithia mwarimũ ũmwe wa kũu DB secondary no mwĩre we rĩu no nuthu milioni. Ngeithia principal witũ. Etagwo Mrs. Monica. Mrs. Monica? Rĩu we Mrs. Monica aragwĩtaga atĩa? No Kenda. Ũraku ũretagwo Kenda?
kenda hakiri hega atiriri kenda na tuna mambo haha kugeithie tareke tumugeithie aya hello maito we mwega muno njitagwo Jeff Kuria wa Inoro kuma kwa Hagaria twina mwarimu mucio ona ni agithiririe ni ratuigua hau na ndorite ngeretie nani ni ugeragia we witagwo Nyambura wa Kenda na Nyambura na Washira. Nyambura Washira na Kenda. Kana miro wa Kenda. Nyina wa Kenda. Ucio niwe wa Kenda. Niwe wa Kenda. Wa Kenda. Nikio witagwo nyina wa Kenda. Riu agugika atiriri. Tondu ni ahotana tutanatiga kirumi ni aguikia 10,000. Aguikia Kenda tondu ni wa Kenda. Tumucokerie nigetha tumwire atige aikia mamu wao 9,000. Nigana ale nigana. 500,000. Nuthu milioni. Nuthu milioni. Ni. Aya. Tareke tamucokerie. Aya. Muke. Riu ri. Mathire ndukimuikia kindu. No nginya ndimuikia kanyamu. Ukumuikia ta cigana oguo? Mukuru. Ona gwiciria ni ngumane. Mebange. Nigetha mahote gwibanga nie ndihota gwibanga muno. Very good. Asa. Gatire abaukie mamu wanyu Kenda. Ucoke uhingure account uikie nyamu bengi. Ndikagio bengi. Kondu nacio wa mabanga ni gutura wiriraga. Abaukie mukuru Kenda. Aya. Ucoke icio ingi uikie bengi ire ciaku akiriwe wahotana. Niguo. Waigua jaba Kenda arenda kwinina. Kenda tinda wega. Tinarenda ruo. Mbeca icio iguteithia muno wina miaka igana? 18. Wa mbere wa 18. By the way, ona die ndaigua mundu ukiritie withe wa miaka 22 hota. Congratulations my brother. Die ndaigua mundu withe wa miaka 22 hotanete. Yes. Uria ndidanetira munini muno ni wa miaka 22. Riu koguo ngiko ena 18 nena kibande. Ni ngai aromuteithia na nikio raigua ni arathitoka anengere ate ni ahotana ne aga aihurirwo riu. Icio ni mbeca njega no riu ucio riu haria tugaga ati ndui harira tugaga atiriri waciarwo ka tauni ri wambia 20. Riu cio ambia 10. Riu ni Kenda ari haria ciebonde. Riu umenya ambiriria ebao imwe na kifugo. Uguo muturire wake ambiriria na ngia namba iyo imwe nduku. Acha tigagira kamonde muno wena. Acha kai gukihikaria ningi ukihikaria inde mehia. Kai gukihikania riu ne kamonde. No ne makaire na miakeo. Rina miaka yo. Kone kama odage ziria kihiko. No kiingara na mundu. Nimurato macho no kere. Andaiga mwana kiarauga negere aciari. Mebange. No ndetega. Asa no de manegere. By the way at the age onake ni aramenya atiriri. Asa ndongirengera mbeza ciothe icio. Amukuru na by the way mukiari oguo ri he mundu thiete igoti-ini na thaa citu ni ciathira athitangite aciari ake kumuciara batamuriti jaji ucio agathoma nginya hurũko cia rũcinĩ maratũkĩrĩkĩra Inoro FM mathaa ũramenyithio haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine.
Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩrĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kongasis kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri arahonia nguraro ya rithathi thibitarĩ-inĩ ya Naikuru. George Nyakundi ahũrirwo rithathi ya kũgũrũ nĩ borithi hĩndĩ ya mũcemanio wa kambeini wa atongoria kĩama kĩa DCP taũni-inĩ ya Girigiri, na bamĩrĩ ya Nyakundi nĩ ũrĩtie kĩhoto gĩake gĩthingatwo rĩrĩ atongoria a kĩama kĩu makũmithĩtie ciĩko cia borithi kũhũra rithathi andũ matarĩ ũcuke. Kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Robert Wamaina nĩ amũcereire arĩ thibitarĩ-inĩ na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na George Nyakundi akĩgeria ũranĩru wa kũrĩirwo maitho nĩ ciana ciake ithatũ na mũtumia wake. Arĩ na ruo rũnene thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi tarĩki 2 mweri ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa DCP taũni-inĩ ya Girigiri. Nilikuwa hapo Girigiri, nilikuwa nimekuja shughuli yangu kwa biashara ndogo niko nayo. Nilikuja nikapata watu wamechakwa barabara, wakaniambia ni Meto, seneta ya Naro. Wakati walikuwa watu wamejaa wanasikira alikuwa naongea, nikaongojelea mpaka amalize kuongea ndio nifanya nini, watu wafungue barabara ndio nifanya nini, ipite. Hata kidogo wakati tulikuwa tunaongojelea maskari wakatufamia, walikimbia, walikuwa na kila mtu anajiokota. Sasa mimi nilijipata niko chini, sasa nimeumia mguu. Ruo rwa Nyakundi arĩ kĩonereria kĩa mageca marĩa mathiĩte na mbere na gũtigwo nĩ maabitha borithi ngoro-inĩ na mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya arĩa magurario nĩ rithathi. Ruo rũnene rũkĩgũmĩra mũtumia wake nĩwe Florence Nyakundi. Amundoĩ kuma haha kũrĩa ciana ciake igũcoka ithome na cikare nginyagia rĩrĩa ithe wao akahota kumagara kũmamathĩra. Kufikia sahi anafaa afanyiwe operation. Sasa sahi nimepaki hivyo. Tafadhali na wasi. Mzee yangu saizi ako chini, hajiwezi. Nimekuwa kiwete kabisa. Sasa mimi ndio nitakuwa mama na ndio nitakuwa papa. Ninaomba. Gĩko gĩkĩ gĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae thutha wa kũgenera Nyakundi thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru. Mũndũ wothe waikia nyamũ icio kũhana ta inja andũ nĩ tũrabuatirie tũmenye nĩ amarekire kĩũko kĩu nĩ inja rĩrĩkũ aragetira nĩkĩ kĩrathire na mbere. Koguo nĩkĩo twĩ gũkũ. Mũthuri ũyũ rĩ nĩwe breadwinner, mũtumia ararĩrĩra haha nja nĩ ũndũ tu wa borithi iria cirĩhagwo mĩcara na igoti rĩa mũingĩ kũgeria tu gũthararia kĩũngano kĩrarĩho kĩa andũ. Njĩra county commissioner chairman wa security wa committee ya security thĩinĩ wa Naikuru ona ũkĩheagwo pressure atĩ wiki mĩcinga gũkũ tiga gũtũmĩra Naikuru gũkorwo nĩkuo kĩhumo kĩa andũ kũhũranaga gũkũ na kĩndũ gĩtagwo political intolerance. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũrũgamo wa mũgathe William Ruto kuga nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mũkinyanĩru kũna nĩ wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ya Kenya ikĩro ngũrani kũrĩa matũũra-inĩ. Ruto nĩ akoretwo agĩtetera ũtungata wake wa mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, akiuga ndarĩ na nganja nĩ egũcenjia maũndũ mũingĩ ũngĩgĩa na ũkirĩrĩria harĩ ihinda rĩrĩa rĩatigara rĩa mĩaka 2 na ikaria Gatũndũ maroiga rungu rwa wathani wake njũragano cia andũ matarĩ ũcuke na ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie na ningĩ gũthingitha kwa wonjoria wa bũrũri. Werwa Mwangi nĩ aratumenyithia makĩria. Nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana, mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri thikũ ĩmwe thiru akiuga atĩ ũgĩ na ũtaaramu ũrĩa arĩ naguo nĩ ũmũtĩte mũthamaki ũrĩa mwega biũ bũrũri wanakorwo naguo. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte maoni ngũrani, amwe ya aikari arĩa twaranĩirie nao mwena wa Gatũndũ makĩregana na ndeto ĩno. In fact, nĩwe ũkoretwo na wathani ũrĩa mũru mũno ũnginya Gen Z makarũrũngana mategwĩtigĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana bũrũri-inĩ witũ. Nĩ wathani-inĩ wa President Ruto ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ na ikonomi ĩgathũka na kambuni nyingĩ ikahingwo na gũthamio Kenya. Ningĩ rĩ mũndũ ndeganaga etagĩrĩra aganwo nĩ wĩra wake. Mamũkĩte rĩrĩ ũtongoria wa President Ruto wĩrĩkanĩte nĩ ũhakĩtwo ndoro nĩ njũragano cia Akenya gũtebeba gwa gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Kũu nĩ kũnyũrũria Akenya tondũ ihinda rĩrĩ rĩake wa mbere gĩthomo nĩ hĩndĩ kĩragĩirwo mbeca mĩaka yothe ĩrĩa ciana itũ irĩthomete. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũgĩte goro mũno ihinda-inĩ rĩrĩa President Ruto. Tuoka kũrĩ atumia, kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Linda Mama
nĩ yeheririo. Tuoka kũrĩ SHA ndĩmenyagwo ĩrĩhaga kĩ, ndĩmenyagwo ĩrĩhagĩra aũ. Kũhotoma gwa thiriti ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie gũkĩrĩkana nĩ ũndũ ũngĩ ũgũithĩtie thirikari ya President William Ruto kĩgeranio. Ũiguano wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ mararĩ arata a Kenya nĩ gũthũka ũthũkĩte. Sudan tũtirĩ hamwe rĩu nao tondũ njangiri iria mahũraga kwao ciraheo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Tũĩ Sudan marokaga gwetha thayũ gũkũ Kenya, rĩu ndũroneka tondũ njangiri icio ciramahũra na irithũkagia thayũ kwao cirateithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno. Ona thengia kuga atĩ mogarũrũku maingĩ akinyanĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na maingĩ nĩ marĩa marĩ njĩra, mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo na handũ ngoro-inĩ ciao ha kwenda bũrũri thengia ya maũndũ maingĩ marĩa maraigua matiramakenia. No njuge on the other hand nĩ wega twĩta Kenya tũtuĩke andũ patriotic na tũtigage gũkorwo tũgĩdiscuss maũndũ o marĩa moru ma bũrũri. Reke tuge tũgakoragwo tũgĩdiscuss ona maũndũ marĩa mega ma bũrũri. Kwa mũhano nĩ tuonete okorwo nĩ mũhoro wa mathako nĩ tuonete iharo nĩ ciakĩtwo, nĩ tũrona nyũmba cia raithi no irathiĩ na mbere na gwakwo na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa thirikari ĩtuĩkĩte ya gũkinyanĩria, na harĩa tũrona ĩna mahĩtia bado tũgakorwo tũkĩmĩ-criticize na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.